Kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mabatĩte makoro-inĩ athingu magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku moimbũrage mathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ-ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira, arĩa makomĩrĩria kumbũra maathani, na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru, mahoi mabatĩte makoro-irie thingu, magocaga ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.
marĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ cia matũũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ mũthaithĩra ndũa cia mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ
twarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petũro mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paũlũ mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Nĩndanenehia rĩtwa rĩaku nĩndatĩa rĩtwa rĩaku nĩndanenehia rĩtwa rĩaku nĩndatũgĩria rĩtwa rĩaku nĩndatĩa rĩtwa rĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wakwa si ni wewe umetuambia ya kwamba in this anointing service Jehovah God shandara baba zaka baganda ni wewe ulituambia ya kwamba we are having an anointing service. We desire to have you. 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 My Redeemer, we desire. We desire to have you. We desire to have you. Shandari bazaka baganda. Rikamaya taribabazaya. Ramaya taribazaya. My God and my Father, we desire to have you. We desire to have you. We desire to have you in this anointing service. Tunatamani kuwa na wewe. Baba yetu, tumekata ibada tu ya kawaida, lakini tunataka ibada iliyo na uwepo wako. Tunataka ibada iliyo na nguvu zako. Tunataka ibada Bwana wa mabana iliyo na uwepo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Oh my God and my Father, we desire to be anointed by the Holy Spirit. We desire to be anointed by the Holy Spirit. We desire to be anointed by the Holy Spirit. By the Holy Spirit. Oh rakabashandari bazaya. Anoint us, Jehovah God. Anoint us, Almighty Man of Valor. Rakabashandari bazaya. Rikamaganda rimazikamaganda. Jina la Yesu Kristo. Maana wewe ni mwema na mwaminifu.
maana wewe una nguvu na una uweza. Anoint us, Jehovah God. Raba shanda ribazaya rikamaganda rimazaya ribaganda rimashanda rababuzia rikabaganda rimazia. We pray for a divine favor, Jehovah God, in this service, Jehovah God. We pray for your divine favor. We pray for your divine favor. We pray for your divine favor in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we pray for your divine favor. Rabashanda rababuzia rebaganda rimazaya rikamaganda rimamazikamaganda. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wewe ni Mungu unastahili. Wewe ni Mungu unastahili. We desire to have service with you, Jehovah God. We desire to have a service with you, mighty man. Oh, Shanda Ribazaka Baganda. The anointing service we desire. Ni ile wakati ulimtembelea Gideoni akiwa amejificha. Oh, Shanda Ribazaka Rakamaganda Rimazia Ribaganda. That is what our hearts desire. That is what our hearts desire. Hayo ndiyo matamanio ya mioyo yetu. Wakati ulimtembelea Gideoni akiwa amejificha, Baba yetu arekeiro-inĩ kĩa ngano wa mũthingo we ũkĩmũtũmanĩra Mwathani. Ndamenyaga nĩ amũrĩtwo na wambũri wa gũkorwo arĩ njamba. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ndũgĩtwamũre na wambũri wa mwanya, ndũgĩtwamũre in this anointing service na wambũri wa magegania, ndũgĩtwamũre kĩgongona kĩrĩ hinya no wambũri wa magegania Mwathani. Oh, Rakabaganda Ribazaya. That is my desire. That is my desire. That is my desire. Oh, my God. Oh, my Father. Oh, Shana Ribazaya. Rikamaganda rimamazia. Ndũgĩtwamũre tu Ngai wakwa na wambũri wa magegania. Ndũgĩtwamũre tu kĩgongona kĩrĩ hinya wambũri wa mwanya na wa magegania. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega. Nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩna hinya. Nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩ tondũ we wĩ Ngai ũhotanagĩra arĩa metanĩtio nawe. Ndũgĩtwamũre na wambũri wa magegania mũthĩnjĩri ũrĩ hinya. Ngai wa ngai ciothe, nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia, nĩndagũtĩa, nĩndakũneneia, nĩndagũtĩa, nĩndakũgoca Mwathani. Kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twamũre ndungata ciaku in this anointing service. O ta ũrĩa wacerera mũndũ wetirwo Gideoni, ithe ndũramwamũrire na wambũri ũtarĩ wa kawaida mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kĩrĩa kĩrarĩ thĩinĩ wake kĩraumanĩra. Ndũkĩamũre aini mũthenya wa ũmũthĩ in this anointing service. Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũkĩarahũra arĩa metanĩtio nawe. Ndagũthaitha ndũkae kũndiga, ndagũthaitha ndũkae kũhetũka, ndagũthaitha ndũkae kũhetũka, ndagũthaitha ndũkae kũhetũka. Maana wewe ni mwema na mwaminifu. Maana wewe una nguvu. Maana wewe una uwezo. Maana wewe unatenda mambo makubwa na mambo ya ajabu. Uhimidiwe Baba yetu. Uhimidiwe Mungu wetu. Uhimidiwe Bwana wa mabwana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ndũrĩ ta njamba, nĩ kũrĩ na ndũrĩ handũ camba, nĩ kũrĩ na ndũrĩ
hadondo mweru ni kuri na nduri hadondo wa mwanya thiini wa miturire yao ni tondu we wi Ngai mwega ni tondu we wi Ngai mutugi ni tondu we wi Ngai wa mwanya ni tondu we wi Ngai wihuritwo ni tha shandarababozia. My God, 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 my God. Ugishara thiini wa Judges chapter number 6 and verse number 12. Muthenya wa umuthi kigongona kiri hinya. May you anoint us, Jehovah God. Oh, anointing itself us to be revealed. Iteithagia mundu kuguukirwa, iteithagia mundu kuhumburuyo kiria kiramuhumbirite gigathenga, kiria kiramukunikite gikehera. Rucini rwa umuthi ugithengia kiria gitukunikite, rucini rwa umuthi ukieheria kiria gituingiritie ruo-ini, rucini rwa umuthi ugithengia kiria gitwetwaririirie maithori-ini. Ngai wakwa kigongona kia mucio wa matu-ini, nindaguthaitha ndukae kuhetuka ngoro yakwa, nindaguthaitha ndukae kuhetuka ngoro yakwa, ugiuka gwika undu mweru, ugiuka gwika undu wa mwanya, ugiuka gwika undu wa magegania. Ndaguthaitha ndukae kuhetuka ngoro yakwa, ndaguthaitha ndukae kuhetuka ngoro yakwa, ndaguthaitha ndukae kuhetuka ngoro yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareti, ni tondu we wi Ngai muthemba uria mwega. Ikigongona kia mucio wa matu-ini, mahinda maria wacereire mundu wetirwo Gideoni, rakamagana ribazaya rikabashana ribabozia siuridio ithe ndwathire ukimuintroduce kuri andu ao na kuri andu aria angi nigetha mamumenye na matumotauko muthenya wa umuthi. Ngai wa ngai ciothe, ithe gutire na andu mwathani we ura introduce rucini rwa umuthi, ithe gutire na andu mwathani we ura reveal kiria gi thiini wao. In this anointing service usikubali tukarejea nyumbani vile tulivyokuja, usikubali tukarejea uria tuingirire na murango uyu. Ndukae gwitikira tuhunduke guo, ndukae gwitikira tuhunduke guo, ndukae gwitikira tuhunduke mucie uria tukire kigongona-ini giki. Ndukae gwitikira tuhunduke na marua, ndukae gwitikira tuhunduke na maithori. Kigongona kiri hinya, kigongona kia mucio wa matu-ini. Ngai wakwa na mwathi wakwa, rakabaganda ribazaya rabashanda ribabuzia rikamaganda rimazaya ribaganda. Rikuri ukirio hotetwo no ari hunduka na wira mweru, kuhunduka na muira mweru. Ngai wa Judges 6 and verse number 12, niwe turenda muthenya wa umuthi. Urai Ngai ucio tumanagira andu ake despite kuri andu acio mari, we ni umagiraga kuu. Ngai wakwa mwathi wakwa, when the anointing service taking place, ithe wendo acerire thiini wa nyumba ya Jesse, nigetha wioneire mundu Ngai, nigetha umuitiririe maguta atuike muthamaki wa guthamagira andu aku. Ngai wa kigongona rucini rwa muthenya wa umuthi, as the anointing service taking place, rakabaganda ribazaya, may you locate us where we are, may you locate us where we are. Let your favor locate us where we are. Let your blessings such as where we are, in the mighty name of Jesus. Reke maguta
waku Ngai oi matukinyirire haria turi reke wega waku Ngai ndaguthaitha utukinyirire ndaguthaitha reke wega waku utukinyirire haria turi reke wega waku utukinyirire reke wega waku utukinyirire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega. Rakabashanda ribazaya rakamaganda rimazaya ribaganda ribashanda rimamazaya. My God and my Father, reke wega waku ũtũkinyĩrĩre, reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre, reke tha ciaku itukinyĩrĩre, reke wagĩrĩru waku ũtũkinyĩrĩre thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩrirĩirie gũkinyĩrĩrwo, twĩrirĩirie gũkinyĩrĩrwo nĩ ũtana wa kiugo gĩaku, twĩrirĩirie gũkinyĩrĩrwo nĩ tha cia kiugo gĩaku Mwathani, twĩrirĩirie gũkinyĩrĩrwo nĩ ũhotani waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega. Shandara babozia ribaganda rimazaya rikabaganda rimazaka maganda ribazaya riba shanda rimamazaya ribaganda rimazia. Ngai wako ndũgĩtũhotanĩre tu rũciinĩ rũrũ, ndũgĩtũgitĩre tu rũciinĩ rwa ũmũthĩ. We niwe ngoro citũ irenda, we niwe ngoro citũ icũthĩrĩirie mũthĩnjĩri ũrĩ hinya, we niwe ngoro citũ irenda kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũkĩharũrũke ũthamake, ndũkĩharũrũke ũthamake, ndũkĩharũrũke ũthamake, ndũkĩharũrũke ũthamake nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, ndũkĩharũrũke ũthamake nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai, ndũkĩharũrũke ũthamake nĩ tondũ wa wĩhokeku waku rũciinĩ rwa ũmũthĩ. Ndũgĩthamake Ngai wa ngai ciothe, ndũgĩthamakĩre mũtumia ũyũ, thamakĩra mũthuri ũyũ, thamakĩra mwanake ũyũ, mũirĩtu ũyũ, ndagũthaitha ũmũthamakĩre, ndagũthaitha ũmũcerere, ndagũthaitha ũmũcerere. Ngai wa ngai ciothe, githĩ we ndũrĩ Ngai ũtũmanagĩra andũ aku, ndũgĩtũmanĩre ndungata ici, ndũgĩtũtũmanĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ. Siwache iwe leo ni ile siku ambayo umeiandaa kwa ajili ya maisha yetu, ambayo neno lako linasema this is the day that the Lord has made, we will rejoice and be glad in it. Wacha tufurahie siku ya leo. Niamua ingetwanoka nyũmba-inĩ yaku tukainuka Ngai wa ngai ciothe, oi Ngai ũyũ rĩtwa nĩ tha, aingĩtwanoka twĩrirĩirie gũcemania nawe tukainuka tutacemanĩtie, no mũthenya wa ũmũthĩ wacha iwe ni hiyo siku ambayo Mungu wetu na Baba yetu umeiandaa kwa ajili ya maisha yetu, umeiandaa kwa ajili ya kile ambacho kimeandalika na kimetengenezwa juu ya maisha yetu. Mtakatifu, uhimidiwe mchana wa leo, uabudiwe mchana wa leo, upewe sifa mchana wa leo. Ngai wa kĩgongona, ũgĩcerera andũ aku rĩ, ũkĩririkana andũ aku rĩ, ũkĩhotanĩra andũ aku rĩ, nĩndagũthaitha kĩroko gĩkĩ Mwathani,
ndugitucerere tuna njira nene, ndugitucerere tuna njira ya mwanya, ndugitucerere tuna njira ya magegania. Rucini rwa muthenya wa umuthi ni kuri na Magideoni mehithite, no githe we ndwatumire muraika waku, ithe ndwatumire muraika waku, ithe ti kiugo giaku kirandirikania. The angel of the Lord appeared to Gideon and called him a mighty warrior, commissioning him to serve Israel. Oh, when the anointing service going on, oh, goroshito nebashire karairia na korewe, goroshito nebashire karairia na korewe, goroshito nebashodereiria. We desire to be commissioned by you. We desire to be commissioned by you. We desire to be commissioned by you. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunatamani, oh, tunatamani asubuhi ya leo to be commissioned by you. Oh, shandariba zakabaganda, rakabaganda rimazia ribaganda, rakabashanda ramamozia. Ngai wa ngai ciothe, Ngai wĩihũrĩtwo nĩ tha, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania. Ithe tiwe ũrokogeta Gideoni, ndũgĩte mũtumia ũyũ na rĩtwa, ndũgĩte mũini ũyũ na rĩtwa, ndũgĩte mũthuri ũyũ na rĩtwa, ndũgĩte mwanake ũyũ na rĩtwa. Ngai wakwa ndũgĩtwĩte na rĩtwa rĩrĩa rĩũĩkaine, na rĩtwa rĩrĩa Ngai wa ngai ciothe tũĩkaine narĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega, nĩ tondũ we wĩ Ngai wĩna hinya, we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, we wĩ Ngai ũhotanagĩra andũ aku, we wĩ Ngai ũrĩithagia andũ aku. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ithe ndũreta Gideoni wĩna muoroto mwe wa kũmũtua kĩndũ kũrĩa. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, you have not gathered here in vain. Haujatukusanyisha bure, lakini una sababu fulani. Wĩna gĩtũmi Mwathani, wĩna gĩtũmi Mwathani gĩa gũtũgomithania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. It is not in vain gũcemania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. It is not in vain gũcemania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Help us to know the purpose. Help us to know the purpose. Tusaidie kujua sababu ya wewe kutukusanyisha. Tusaidie kujua sababu ya wewe kutukusanyisha mahali hapa. Ulimwita Gideoni ukiwa na sababu. Rakabaganda rimazaya, rabashanda ribazikabaganda, rikamaganda rimazia. See, you commissioned Gideon ili aende akawatumikia wana wa Israeli. Rakabaganda rimazaya. You called him the mighty hero. The Lord is with you. Ngai wa ngai ciothe mũthenya wa ũmũthĩ. It's you that our hearts desire. It's you that our hearts desire. Ni wewe mioyo yetu inatamani. Ni wewe mioyo yetu inatamani. Ni wewe mioyo yetu inatamani. Ni wewe mioyo yetu inatamani mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. The anointing service we desire ni ile ambayo ulimtembelea Joshua in Joshua chapter number 1 and verse number 9. Ukamwambia Joshua after the demise of Moses, Jehovah God, ukamwambia have I not commanded you
to be strong and courageous. Do not be afraid. Do not be discouraged. For the Lord your God, He is with you wherever you go. I declare this morning, Joshua walio kwenye ibada ya mchana wa leo, you are going to remind us, Jehovah Father, you are going to Jehovah God, to remind us that way back you have commanded us for us to take the mantle. We must be courageous. That is the anointing we desire. The anointing of courageous. The anointing of being courageous. The anointing of being strong. That is the anointing we desire. This morning, Jehovah God, aria turagutungatagira na nganja, maguta maria twirireirie ni magukorwo no camba, maguta maria twirireirie reke matwikire hinya mweru, anointing service iria twirireirie reke tutware to another level of serving our God in the mighty name of Jesus. Shandari Bazaya, Rikabaganda Ribazaya, the anointing service we desire, and Nererato Tora, Toriani Moadania, in another level, in another Riyama, Yama Bodo Baba Yetu, in another Riyama, Yawimbaji, in another Riyama, Yawobezi Baba Yetu. Karika jina la Yesu Kristo. Shanda rababozia ribaganda, rikabaganda rimazaya, rabashanda rimazaka baganda, rikabayanta rimazaya. Gai wako, reke tutigakoinire otamutugo. Take us in another level. Take us in another level. Take us in another level of worship. Take us in another level of preaching, Jehovah God. Take us in another level. Oh, shadarabazakabaganda. Wacha tusisalie mahali pale, lakini tukainuka kiwango fulani. Wacha waimbaji wasisalie katika uimbaji wa ukawaida. Otore Habakuku arakwiririe, niguiguite ngumo yaku, nijiguite uria wenekera mababa maitu, time maria tuturite tuiguite, maguorie mabararie matuko-ini ma Habakuku. Rucini rwa muthenya wa umuthi, ithue na ithue Habakuku wa umuthi, turakuhoya Ngai wako, abararia mawiko maku, reke tumeyonere, reke tumeiguire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Shandarababuzia rikabaganda rimazaya, rakamaganda rimazika maganda ribazia. Ngai wa Ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa, Ngai wa Ngai ciothe nĩ twagũtĩĩa. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ithe wacerera Musa ndũramwĩrire in Exodus chapter number 3 and verse number 12, I will surely be with you. God said, and this will be the sign unto you that I have sent you. You will, when you have brought the people out of Egypt, all you will worship God in this mountain. I declare this morning, Jehovah God, reke anointing service ya muthenya wa umuthi iwe ni a sign, kama vile ulivyomwambia Musa ya kwamba this will be a sign to you. Hii itakuwa ni ishara kwako. Wacha anointing service ya mchana wa leo iwe ni ishara juu ya maisha yetu, iwe ni thibitisho kwa mama, iwe ni thibitisho
thibitisho kwa kijana, iwe ni thibitisho kwa mzee ũrĩotũrĩte wĩrirĩirie gũkuona. Reke korwo nĩ mũhũri ũramũhũrĩra atĩ wĩ hamwe nake ibada-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ, igongona rĩkũrutwo. Reke korwo nĩ rũri ũrahũra, o ta ũrĩa werire Musa, nĩngakũhũrĩra mũhũri wa gũkuonia atĩ ndĩ hamwe nawe, na nĩ ũkagĩra ciana icio cirute ũkombo-inĩ no marehe thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa marĩ uhũro, na mathatherie kĩrĩma-inĩ gĩkĩ arĩa marekĩrĩtwo cioho cia kwaga gũgũthathaiya. Anointing service ya mũthenya wa ũmũthĩ, reke tuange cioho ciothe, reke tuange cioho ciothe, reke tuange cioho ciothe, reke tuange cioho ciothe. Anointing service ya mũthenya wa ũmũthĩ, reke tuange magera mothe, reke tuange mĩnyororo ya mũthemba wothe ĩrĩa andũ aku mokĩte mohetwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ndatangatha, hatutarejea tukiwa katika ufungo, hatutarejea tukiwa katika minyororo ambayo tulikuja tukiwa ndani yake, lakini siku ya leo tunafunguliwa. Siku ya leo tunafunguliwa. Siku ya leo tunafunguliwa katika jina la Yesu. Shadaraba zakabaganda rikamayata rimamazaya rabo shandarababozia shandarababozia ribaganda. Nĩkũina tũkũina rwĩmbo rwerũ atĩ Mwathani nĩtũmenyete hinya waku, atĩ Mwathani nĩtuonete mawĩko maku, Ngai wa ngai ciothe, tondũ nĩ kũrĩ na rwĩmbo rwerũ ũrekĩra thĩinĩ wa andũ aku, tondũ nĩ kũrĩ na rwĩmbo rwerũ ũrahanda thĩinĩ wa andũ aku, tondũ nĩ kũrĩ na wĩira mwerũ ũrekĩra thĩinĩ wa andũ aku. In the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Githĩ tiwe ũrarĩirie ũraria thĩinĩ wa Zakaria, ũratũmanĩra Zerubabeli thĩinĩ wa Zakaria mũthĩnjĩri ũrĩtha, chapter number 4 in Zakaria chapter number 4 and verse number 6. Githĩ tiwe ũratũmanĩire Zerubabeli amenye. So you say, he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by mighty, nor by power, but by my spirit, says the Lord of hosts. Twahoya roho cio ũhotanagĩra andũ a Ngai, reke ũharũrũke. Roho Mutheru, Roho Mutheru reke ũharũrũke, Roho Mutheru reke ũharũrũke, Roho Mutheru reke warie, Roho Mutheru reke ũtungate, Roho Mutheru reke warie. Shandarababozaya, ndetia mwaki wa Roho Mutheru, ndetia mwaki wa Roho Mutheru. Oyo Mwathani araiga, not by power and not by mighty, but by the Holy Spirit. Oh, we are more than conquerors. By the Holy Spirit, we shall overcome. By the Holy Spirit, tunakuwa viumbe vipya. By the Holy Spirit, tunabadilishiwa majina. By the Holy Spirit, tunapewa wimbo mpya. By the Holy Spirit, tunainuliwa to another level. Tunawekwa in another level. By the Holy Spirit, alipotembea wanafunzi walinena kwa lugha mpya. Anapokutembelea kuna ujazo upya, kuna kujazwa mara tena, kuna kuinuliwa mara tena. Oh, shana ribazaya, rakabaganda rimazia, shanda rababuza kabaganda, rikamaganda rimazaya, shanda rababaza kabaganda. My God,
My God, when the Holy Spirit comes, wakati Roho wa Bwana anashuka na mafuta mapya yanashuka. Biblia inasema in Matthew 28:20, and teaching them to obey all that I have commanded you. Oh, the anointing service is gonna help us. It is gonna teach us to obey the new commandments that are there. And surely I am with you always, even to the end of the age. Mimi Bwana niko pamoja na wewe. Iwapo utatii, si upokee mafuta ya kutia, si upokee mafuta ya kutia, si upokee mafuta ya kutia, ili Bwana awe pamoja na wewe hadi mwisho wa dahari, katika jina la Yesu. Shanda rabazaka baganda rika maganda rimazaya shanda rimazika baganda shanda rababozi ribaganda rika baganda rimazia baganda riba shinderiata rimazia raka baganda ribabazaya shanda ribazaka baganda. Timothy anatuambia maneno mazuri in 2 Timothy chapter number 1 and verse number 7, that the God we serve has not given us the spirit of fear. Fear must go. Lazima uoga uondoke ndani yetu. Tunapokea mafuta ya kuondoa uoga ndani yetu, ya kuondoa uoga ndani yetu. Roho wa uoga nĩguo twaugereria, nĩguo twaugereria, nĩguo twaugereria. Ithuĩ tũtikwamũkĩra roho wa guoya. Nĩtwarega, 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 nĩtwarega. Roho wa guoya nĩtwarega, tũtikwamũkĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. But we have the power, the spirit of power, the spirit of love, and the spirit of self-control. Ocio nĩguo tũramũkĩra. Shanda rabazaka baganda. Tumekataa roho wa uoga. Tumekataa kugandamizwa na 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 uoga. Katika jina la Yesu. Tumekataa kugandamizwa na uoga. Tumekataa kugandamizwa na uoga. Tumekataa kugandamizwa na uoga. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Tumekataa kugandamizwa na uoga. Roho wa uoga hatatufinyilia tena. Nĩguo twatangatha wehere. Nĩguo twatangatha wehere. Wakristiano nĩtũregei roho wa kũhinyĩrĩrio na guoya. Nĩtũregei roho wa kũhinyĩrĩrio na guoya. Nĩtwarega, nĩtwarega. Ũcio tiguo roho ũrĩa tũraheo. Ũguo tiguo roho ũrĩa tũramũkĩra. Nĩguo Timotheo wa kerĩ aratwĩra. Ũcio tiguo roho ũrĩa wa mũthingu arenda twamũkĩre. Nĩtwarega, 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 nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa guoya nĩtwaũrega. Roho wa guoya nĩtwaugĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ũrotoma, ũroharagana, ũroharagana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa guoya kĩgongona-inĩ nĩtwaũrega. Tũtikũinĩra Ngai twĩhithĩte. Mwathani acerera Gideoni, aramwĩrire we Gideoni, we wĩ njamba. Macio nĩmo maguta marĩa tũramũkĩra. Mate we na niĩ twĩ njamba,
Tuijaba, tuijaba, tuijaba. Amokera maguta macio muthi uyu. Wamokera maguta macio muthi uyu. Ate wewe jaba, ate wewe jaba. Oh, Shandarabaza kabaganda. Rika maganda ribazaya. Rima shanda ribabazaya. Oh, Shandarabaza kabaganda. My God, my God, my God. My God, my God, my God. My God and my Father. Oh, Shandarabaza kabaganda rimazaya. Nĩ tondũ we wĩ Ngai mũthemba mwega, we wĩ Ngai wĩna hinya. Amũkĩra hinya ũrĩa Timotheo aratwĩra. Atumenyirie tutiamũkĩrire hinya wa guoya, ĩndĩ twamũkĩrire hinya mahinda marĩa Mwathani acerire. Hinya ũrĩa twamũkĩrire, the spirit of power, the spirit of power. Hinya ũcio nĩguo Mwathani acera, andũ ake mamũkagĩra. The spirit of power, the spirit of power, the spirit of power, the spirit of power. Ũcio nĩguo andũ a Ngai mamũkagĩra. May you have it. May you have it. The spirit of love. Oh, Shandarabaza kabaganda. Pokea roho wa upendo. Pokea roho wa upendo. Mwathani acera, andũ a Ngai mamũkagĩra. The spirit of self-control. Pokea hiyo roho. Pokea hiyo roho. Katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Shandarabaza kabaganda. Rika maganda ribazaya. Raba shandaramamazaya. My God, my God. Pokea nguvu mpya. Pokea nguvu mpya. Ngai ũrĩa ũcereire Gideoni, reke agũcerere. Ngai ũrĩa wacereire Gideoni akĩmwĩta na mũgambo mũnene, reke agũcerere. Reke agũcerere. Reke agũcerere. Reke agũcerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twambararia rĩtwa rĩaku we ũiyũrĩtwo nĩ tha, twacokeria rĩtwa rĩaku ngatho. Thengio nĩ kĩbindi kĩu watwarana na ithuĩ, thengio nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Kuma o rũcinĩ rĩrĩa gũkĩire tene mũthamaki, ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na nĩ watwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ twakwambararia mũno Ngai ta ndungata ciaku mũthĩnjĩri, nĩ twakwĩnyihĩria mũno ta ndungata ciaku mũthamaki. Twagũtĩĩa mũno kĩgongona kĩama, twoiga we nĩwe mũtheru na nĩwe wĩ hinya Ngai. Twagũtĩĩa makĩria ma mũno, ona twakwambararia makĩria ma mũno, tũkiugaga ũhotani wothe wĩ moko-inĩ maku, tũkiugaga riri wothe wĩ moko-inĩ maku, tũkiugaga ũhoti wothe wĩ moko-inĩ maku, tũkiuga we Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Wega waku nĩguo gũtũiga na mũthamaki thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Baba, gĩkĩ gĩtanĩtio nawe mũthĩnjĩri mwega, gĩkĩ ũharĩrĩirie Ngai kuma rĩrĩa thĩ yombirwo mũthamaki mwega. Na ũkamenya mũthenya wa ũmũthĩ ndungata ciaku nĩ igatanguria nyũmba yaku Mwathani. Na ũkamenya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mũgomano thĩinĩ wa nyũmba yaku.
Ngai wa ngai ciothe nigetha baba witũ rute wĩra ũrĩa kuona wagĩrĩire kũrĩ ndungata ciaku kĩgongona kĩama mũthenya wa ũmũthĩ tweneana na kũrĩ we tũgĩtangatha wega mũingĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku tũgĩtangatha ũhotani thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ tũgĩtangatha riri thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ tũgĩtangatha kĩrathimo thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ tũgĩtangatha gũtũũria thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ tũgĩtangatha kũhona thĩinĩ wa igongona rĩa ũmũthĩ twaiga Ngai we mũthamaki na we hinya twakwĩnyihĩria mũno na twagũtĩĩa mũno twakwambararia nĩ tondũ wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twacokia ngatho nĩ mathaithano thaithĩtwo kuma oho wa kĩgongona kĩama nĩ ndungata ciaku twacokia ngatho nĩ mathaithano thaithĩtwo rũcinĩ kuma rĩrĩa gũkĩire nĩ ndungata ciaku twakwambararia mũno na twagũtĩĩa mũno twaiga wĩ mũtheru na wĩ mũthamaki twaiga wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti kĩgongona kĩama igongona ta rĩrĩ baba rĩanagĩtĩrwo hinya Ngai wa ngai ciothe nĩ agona aragũri mũthamaki na arĩa metuaga arĩ na arĩa ithe witũ na tio na rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tuoka gũtangathĩra agona aragũri atĩ matirĩ na hinya mũthenya wa ũmũthĩ we roho wa agona roho wa aragũri nĩwe tuoka gũtangathĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgĩkwĩra twĩnyihĩtie mbere-inĩ ya Ngai ũrekie andũ a Ngai arĩa ũnyitĩte rekia ndungata cia Ngai iria ũnyitĩte rekia andũ a Ngai arĩa ũnyitĩte na roho waku wogona ũragũri roho wa mĩrimũ roho wa cioho twagũtangathĩra ũmũthĩ ũmarekie mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha moke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai matungate Ngai ũrĩa wĩ muoyo twakĩrĩra maroho mothe mogona ũragũri tũkiuga matirĩ na hinya andũ arĩa ũnyitĩte me Kenyatta nĩgetha matigatungate Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩyo we twagwatha ũmarekie mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ roho mũtheru maroho mogona ũragũri marĩa manyitĩte ndungata cia Ngai maremwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩmo twanyita ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ roho mũtheru twagũtangathĩra ndũrĩ na hinya twatangatha ndũrĩ na ũhoti twatangatha ndũrĩ na ũũgĩ twatangatha ndũrĩ na ũmenyo indo ciothe nĩ cia Ngai we nĩ kũiya wũiyaga ndũrĩ kĩndũ gĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twatangatha kĩgongona kĩa Ngai nĩ gĩkũgĩa na ũhotani mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe mũriũ na roho mũtheru twagũthaitha we Ngai ithe mũriũ roho mũtheru wĩtĩkĩra gũtũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo damu ya Yesu Kristo damu ya Yesu Kristo damu ya Yesu Kristo damu ya Yesu Kristo tũhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo hitha ndungata ciaku thakame-inĩ ya Jesu Kristo mahithe Ngai hamwe na bamĩrĩ ciao hitha kanitha waku thakame-inĩ ya Jesu Kristo hitha othe athuri thakame-inĩ ya Jesu Kristo hitha atumia thakame-inĩ ya Jesu Kristo hitha anake na airĩtu thakame-inĩ ya Jesu Kristo mahithe Ngai wa ngai ciothe hitha maũndũ maitũ hitha motungata maitũ nĩ twagũthaitha ĩtĩkĩra kũhitha baba ndungata yaku Bishop John Gethire na kĩrĩa mũhete baba ĩtĩkĩra kũhitha anake na airĩtu baba thĩinĩ wa thakame ya Jesu Kristo na wana twarĩkia kũhithwo nĩwe nĩ tũkũgĩa na ũhotani twatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na muoyo twatangatha nĩ kũrĩ na kũriũka twatangatha nĩ kũrĩ na ũhotani twatangatha nĩ kũrĩ na gũthiĩ na mbere twatangatha nĩ kũrĩ na gũtuĩkania twatangatha maguta ma Ngai nĩ mekũruta wĩra mũthenya wa ũmũthĩ shaitani ndũrĩ na mweke shaitani ndũrĩ na hinya shaitani ndũrĩ na ũhoti gĩtũũro gĩaku na marima-inĩ ma nduma irima rĩtarĩ gĩturi weterere thakame ya Jesu Kristo weterere mũrũ wa mũndũ oke agũtuĩre cira na akũnine thĩinĩ wa Jesu Kristo nĩ ũtũthakeire ihinda inene no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrakwarĩria na tũgagũtangathĩra atĩ ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa kanitha wa Ngai ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ndungata cia Ngai tũragũtangathĩra mũthenya wa ũmũthĩ wĩtĩkĩre kũrekia arĩa marĩ a Ngai tũtikũhinyĩrĩrio rĩngĩ thĩinĩ
igongona ria umothe twagutakathira ndore na hinya twatangatha ndore na hoti twatangatha we muhote twagukiria ki ni tuhinyereirie hinda inene tutikehunjia injiri ni tondu waria tunyitagira maundu maitu na rucine ruru rwa umothe ni twakwariria na twakwira twi nyumba-ini ya Ngai itura ria Njatha-ini kanitha-ini wa Theophilus Church kou nikuo tugutungatira Ngai rucine ruru rwa umothe. Hallelujah, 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 hallelujah. Lekia thuri ne twagukoma theine wa ritwa ria Ngai ithe. Lekia tumia ne twagukoma theine wa ritwa ria Ngai ithe. Lekia wira wa Ngai ne twagukoma theine wa ritwa ria Ngai ithe. Murio Roho Mutheru lekia aini ne twagukania theine wa ritwa ria Ngai ithe. Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru lekia ndungata ya Ngai Bishop John Gethire ne twagukoma ne twagukania ne twagukirira na undu wa kiugo kia Ngai kiria kihotanaga rucine ruru rwa umothe. Twaigane tuguthie na mbere twatangatha thayo thiini wa miturire itu twatangatha hotani thiini wa miturire itu twatangatha hinya thiini wa miturire itu twatangatha riri thiini wa miturire itu twatangatha Ngai ithe Murio na Roho Mutheru thiini wa miturire itu na twehitha ho ringi thakame-ini ya Jesu Kristo. Twaigane tuguthie na mbere ni tondu wa wega wa Ngai na ni tondu wa hinya wa Ngai na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei tuthome ndagika nini tu ndungata cia Ngai na nigetha tumenye na tuigue kiria Ngai witu aratuhaririria muthenya wa umothe. Maandiko thiini wa Isaia 61 na nigetha tuthie na mbere ndungata cia Ngai mathie na mbere tugitemaga itemi haria Ngai egutuhotithia ni tondu kiugo nigitwiraga wega uria ukumbura na kanua gaku uguo niguo guguthie na uguo niguo guguikara. Hallelujah. Isaia ni 61 ni tuikare ithi ndagika imwe nigetha tucoke tuthie na mbere na muraini wa mbere. Atiriri, Roho wa Mwathani Jehova ari iguru riakwa ni undu Jehova ni anjitiriirie maguta hunjagirie aria atheni uhoro uria mwega. Ni andaumite ngohohanie aria athutheku ngoro na ngahunjanagirie ati andu aria mohetwo ni mohorwo onao aria mohetwo korokoro-ini ndemere ati ni mahinguriirwo. Hallelujah. Uyu ni Jesu Kristo turarora hindi iria marikitie guthie kigomano kiria giathiagwo o mwaka thiini wa nyumba ya Ngai. Jesu Kristo ni ehithanirie na akiura agianjia gucario aciari ake makianjia kuinuka makianjia kumucaria makirigwo ni nako athie. No Jesu Kristo atigirwo o nyumba-ini ya Ngai na hindi iria Jesu Kristo atigirwo nyumba-ini ya Ngai ena miaka 12 athire akioya ibuku ria gikunjo undu wagegirie athinjiri Ngai. Akioya ibuku riri na akioya maandiko maya thiini wa Isaia 61 na agithoma maundu maya na agicoka akimera uhoro ucio ni wahingio. Na riria aciari ake mamucaragia amerire ati kai mutoi njagiriirwo gukorwo thiini wa nyumba ya baba. Na kuoguo ni tondu tuciaritwo ni Jesu Kristo na undu wa hinya wa Ngai na undu wa hoti wa Ngai na undu wa wega wake tugithoma maandiko maya tumathomaga tondu Jesu Kristo ni aitiriirio maguta mutwe ona ithuĩ agatũma tuciarĩke na maguta mau makwĩra andũ arĩa mohetwo nĩ mohorwo arĩa marĩ korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩirwo. Tukona wega atĩ maguta nĩ marĩ hinya wamo
maguta nĩ marĩ ũhoti wamo, maguta nĩ matuangaga macoki mothe ma ndaimono, maguta nĩ matũmaga arĩa arũaru mahone, maguta nĩ matũmaga andũ arĩa matarĩ mwĩrĩgĩrĩro magĩe na mwĩrĩgĩrĩro. Na kuoguo Jesu Kristo agĩthoma maandĩko maya atĩ nĩ aitĩrĩirio maguta mũtwe nĩgetha ahunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega. Na ithuĩ nĩ tondũ wa gũciarwo nĩ Jesu Kristo na ũndũ wa wega wake nĩkĩo twaragia twĩna hinya tũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega nĩgetha andũ mohorerwo korokoro-inĩ arĩa mohetwo, ona andũ arĩa marĩ na kĩeha maninĩrwo kĩeha. Nĩkĩo mũrũ wa Ngai na mwana wa Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai tũkĩgathĩrĩria ũtugi wa Ngai, tũkĩgathĩrĩria wega wa Ngai. Ũka mũrũ, ũka mwarĩ, kuhĩrĩria mwarĩ, kuhĩrĩria mũrũ, ũke kĩgongona-inĩ kĩa Ngai wĩgwatĩre ũhotani wa maguta nĩ tondũ kwĩna ũhotani mũnene. Wĩrirĩrie torĩa ngoro citũ twĩrirĩirie ta atungati a wĩra wa Ngai kuohorwo kũrĩa twanagirĩrĩrio gũtuĩkania nĩ maũndũ na iũndũ marĩa matũrigicaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No tuge tuohagwo nĩ andũ, no rĩngĩ nĩ ithuĩ twĩohaga. Kuoguo cioho-inĩ icio ciothe nĩcio mũthenya wa ũmũthĩ ũreterwo gĩthomo kĩa ũmũthĩ ũkuhĩrĩrie twĩ itũũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ Theophilus Church. Wewe kũraihu, Ngai akũrathime tũkĩnyitanĩra. Wewe gũkuhĩ, karibu sana twĩ itũũra rĩa Ngomongo. Ũgĩũka kumĩra ũgũka umĩte na mĩena ya rũgongo, ũgũka hĩtũke Marũrũi ũkinye Ngomongo stage, wonana na ndungata cia Ngai cia bodaboda makũrehe kĩgongona-inĩ oha Theophilus Church. Ũmere nĩ kuoroka Njatha-inĩ umĩte na mĩena ya Kĩanda, na hoho ũgũka hĩtũke Kahawa West, ũke hĩtũke 44, ũke Ngomongo, ũke nginya Theophilus ũguo. Oho umĩte na mĩena ya Nairobi ũkũhaimba ngari cia Gĩthũrai 45, wakinya hau ũrie ngari cia Ngomongo, ũke ũrehwo nginya Theophilus Church o haha gĩti-inĩ. Na wewe kũkuhĩ na nĩ ũraigua mũgambo ũyũ, wĩrirĩrie mũthenya wa ũmũthĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai wĩ mũnyite ũgeni, ũkawohorwo, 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 ũkawohorwo tondũ Ngai e wĩra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũraini wa kerĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ona hunjanagĩrie ũhoro wa mwaka ũrĩa Jehova akonania ũtugi wake, ona wa mũthenya ũrĩa wĩ hakuhĩ, ũrĩa Ngai witũ akagera na ngero cia kwĩrĩhĩria. Ningĩ horagĩrie arĩa othe mena kĩeha. Haleluya. Wewe na kĩeha, kuhĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kwĩna roho rahorerania, kwĩna maguta marahorerania nĩgetha kĩeha gĩgũthire ngoro. Ithenya rĩa kĩeha, gũithia kĩeha tĩri-inĩ, o ta ũrĩa mũini wa rwĩmbo arainire atĩ ngũgũithia kĩeha tĩri-inĩ o ta nguo ndembũku. We Ngai ũhumbe gĩkeno gĩaku nĩgetha hotage gũgũkumia. Na kuoguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na kũhorerio, kĩeha gĩgũthire, ũkĩrekie ta nguo ndembũku, ũhumbwo gĩkeno kĩa maguta rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ũhote gũthiĩ na mbere, ũhote kwarĩrĩria ciana ciaku, ũhote kwarĩrĩria mũthuri waku, ũhote kwarĩrĩria mũtumia waku, ũhote kwarĩrĩria kanitha wa Ngai, ũhote kwarĩrĩria arĩa matarĩ na arĩrĩria thĩinĩ wa njĩra ĩno ya Ngai, nĩ tondũ wa kũhumbwo ũcamba ũrĩa umanaga na maguta marĩa Ngai aitanagĩrĩria, nĩ tondũ wa kwenda gwake. Na mũthenya wa ũmũthĩ waitĩrĩrio maguta maya ma Ngai, ndũcoka gũkorwo ũrĩa ũrarĩ. Rũcinĩ rũrũ rwega rekei twĩrirĩrie maguta ma Ngai, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ gĩthomo kana nĩ service ya maguta, kana nĩ ũtungata wa maguta marĩa moimaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthĩnjĩri na gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ,
na acio mena kĩeha ndĩmatuĩre gĩathĩ gĩa kũngana kũu Zayuni, nĩguo amekĩre iremba mũtwe ithenya rĩa mũhu, ona amanine kĩeha na ũndũ wa kũmaitĩrĩria maguta. Haleluya! Ũkũninĩrwo kĩeha na ũndũ wa gũitĩrĩrio maguta ma gĩkeno, ona amehererie ngoro nditũ nĩ ũndũ wa kũmahumba ngoro njega ya rũgoco, nĩgetha metagwo mĩtĩ ya ũthingu ĩrĩa ĩhandĩtwo nĩ Jehova, nĩgetha agocagwo. Haleluya! Ũkwehererio kĩeha, ũitĩrĩrio maguta ma gĩkeno, na nĩgetha ũcenjerio rĩtwa wĩtwo mũtĩ wa ũthingu. Haleluya! Na ũhumbwo nguo njega ĩrĩa ũrĩgocaga Ngai nayo rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, mũthenya tũtũraga tũtanyĩte na tũtũraga twĩriragĩria, mũthenya wĩ ngumo, mũthenya mũnene, mũthenya wĩ ituanda, tondũ no kũrĩ amwe megũtuĩkwo nĩ nda, mũthenya wĩ riri, mũthenya wĩna gĩkeno, mũthenya wa mwaka wa Ngai ũrĩa akũhumba andũ ake, ũrĩa ekwarĩrĩria andũ ake, nĩ tondũ wa ũtugi wake ona gwata hinya wake, amũkĩra kwĩrirĩria kwega hĩndĩ ĩrĩa igongona rĩrĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ kuma rĩrĩa rũcinĩ kwambĩrĩirie igongona nĩ rĩambĩrĩirie, ona tũgĩcoka gũkinya hĩndĩ igongona rĩthiĩ na mbere rĩkĩrutwo nĩ ndungata ya Ngai Bishop John Gĩthirĩ. Nĩ gũkena tũrĩkena nĩ tondũ ngoro citũ nĩ ithagathagirwo, tondũ tũrerirwo atĩrĩrĩ nĩ kwĩyamũra na gwĩtheria, na wona weyamũra na wetheria tũrerirwo tũhate nyũmba citũ, tũrerirwo tũhate ngoro citũ, na mũndũ athera ethamba na akumuthwo acokaga akehaka maguta, na ithuĩ nĩ kũhakwo tũkũhakwo maguta kũgerera guoko kwĩ hinya kwa Ngai. Twahakwo maguta maya gũtirĩ ndaimono ĩrĩtiragia wĩra wa Ngai kana ũũgĩ wa Ngai, gũtirĩ ndaimono irĩtiragia kĩrĩa gĩkũrekererio thĩinĩ wa kanitha, kĩrĩa gĩkũrekererio thĩinĩ wa makanitha maitũ, handũ hothe marĩa marũma, kĩrĩa gĩkũrekererio thĩinĩ wa ndungata cia Ngai, handũ hothe iria harĩa cirĩ, o ũrĩa marĩ kũraihu na harĩa marĩ gũkuhĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩgwĩtiria. Kwoguo wĩtherie na wĩamũrĩre Ngai. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhaka maguta igũrũ rĩa gĩko, ndũhakwo maguta igũrũ rĩa gĩko, nĩ gwĩtheria na kwĩamũrĩra Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Verse 4, nao nĩ magaka kũndũ kũrĩa gũtũire gũkirĩte ihoru kuma o tene, na macokererie kũndũ kũrĩa gũtũire kwanangĩkĩte kuma agu na agu, na macokererie matũũra marĩa matũire makirĩte ihoru handũ ha njiarwo nyingĩ. Haleluya! Igũrũ rĩa maguta nĩ ũraigua wĩra ũrĩa wĩhokeirwo mũnene wa gũcokereria. Haleluya! Ũmũthĩ Ngai nĩ aroria nĩ ũrĩkũ wĩna ũcamba acokererie rũirigo, arũgame auge mwanya. Kwĩna gũcokereria rũirigo, kwĩna gũcokereria kũrĩa kwahurunjirwo kwĩ njiarwa kuma agu na agu, maũndũ marĩa matũire manangĩkĩte igũrũ rĩa maguta. Kwĩna wĩra ũrĩa ũrehokerwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ hakwa na nĩ haku. Wĩrirĩrie wĩra ũcio kũruta igũrũ rĩa kũhakwo maguta. Ũrabatara tu o kũhata ngoro yaku, o kũhata nyũmba yaku, o gũtheria meciria maku, gũtheria hekarũ ya Ngai, gũtheria mwĩrĩ waku. Menya mwĩrĩ waku nĩguo hekarũ theru ya kũruta mahaki marĩa mangĩtĩkĩrwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Verse 5, nacio ndũrĩrĩ nĩ ikarahũka irĩithie ndũũru cianyu cia mbũri, nao andũ a kũngĩ matuĩke amũcimbĩri ona amũceheri mĩthabibũ yanyu. Haleluya! Nĩ ũkũheo nginya arĩa marĩ gũtungatagĩra
makoreithagirie ndoru iria Ngai akuhe kana egukuhe magucehagire mithabibu iria Ngai egukuhe ndurire nyingi ciumite kundu kunene ni ciguka nigetha igutungatire no na irekie gugucimbira na gugucimbira migunda ona guceha mithabibu iria Ngai egukuhe muraini wa gatandatu no riri inyue mugetagwo athinjiri Ngai a Jehova nao andu mamwetage atungatiri Ngai witu inyuere ni kuria mukariaga utonga wa nduriri na muikarage mugaceire ni undu wa kurigia na maundu macio mena riri kwoguo ni kuri na irihire ria turarihwo nario tutigo struggle motonga macio ma nduriri ni moturegwatira na nikio turarangiriria mahinya na mothamaki ma maroho mago na maragori ma maroho ma diviners tondu matiendaga twenyitire utonga uyu mawoikaragira na ti wao utonga uyu ni witu niguo turawigwatira muthenya wa umuthi iguru ria maguta maria meguiteka nitukugia na hinya wa gukinyira utonga uria wireneirwo ni Ngai Ithe Mũriũ Roho Mũtheru ane ithue tithue metiro ane ametiro roho wago na ragori thikereriai muthenya wa umuthi ni mutuhinyereirie ihinda inene kuma riria aciari aitu mambereirie na riria twaciarirwo kuma agu na muthenya wa umuthi Ngai ni atuoneire kihonia Ngai ni atuoneire kihoto twegwatire utonga uria rigocithagia Ngai utonga ucio ni witu maundu maria mena riri ni maitu na nikio ni tukumegwatira muthenya wa umuthi tigotunyana tugutunyana tukumatunyana tondu mwegwateire na ti wanyu utonga ucio ni wa andu a Ngai aria maheo ritwa rieru ria athinjiri Ngai ona tungatiri a Ngai tutiretungataga na kwehinyereria tutiretungataga na mathina utonga ucio ni twautunyokithia moko-ini manyu ihumo citu inyue mwenyiteire utonga uria wi witu twamutangathira umuthi murekie thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ugima wa mwiri ni twautunyana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru haleluya na twatua guthie tutigotiga kindu tuguthie hamwe na indo citu tuguthie hamwe na andu aitu tuguthie hamwe na indo ciothe tuthie tugatungate Ngai witu na tutire kindu tugutiga tutikomotigira onake tutigotiga onake shaitani thikereria rucine rwa umuthi tutiragotigira onake maundu maria mothe mena riri nimo twatangatha muthenya wa umuthi magie moko-ini maitu magie igoro-ini ritu na acio makurutagira wira mari agenti ciaku nigetha mahotamie wira wa Ngai injiri yage guthie mbere nio maricimbaga migunda iria turatunyana muthenya wa umuthi nio marereithagia ndoru cia mbũri iria tugutunyana kuma moko-ini maku na ndũrĩ na hinya ndũrĩ na hoti ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo nĩ kũiya wĩiyaga wĩra waku nĩ gũthĩnja kũiya kũnũha na kũraga no mũthenya wa ũmũthĩ twatangatha muoyo twatangatha gũtooria twatangatha hinya twatangatha hoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na inyue tondu wa uria mwanaconorithio mukareherio maita meri ninge ithenya ria thoni cianyu ni mugakenera igai rianyu tondu ucio riria magakorwo mari o kou bururi wao ri makaheo igai riao maita meri na magia na gikeno gitagathira tene na tene haleluya tiga kumaka
nego conorithio wana conorithio oyo nĩ mũhonoki ũrĩkũ oyo nĩ mũhoi Ngai ũrĩkũ oyo ona nginya ndarĩ karatũ ga gũcenjia oyo thiaga na magũrũ ta nyamũ tiga kũmaka nĩ gũconorithio wanaconorithio tiga kũmaka nĩ kũrio wanorio Ngai ũrĩa akĩhoyaga nĩ ũrĩkũ gũtiramakania mwanathiũrũrũka mwenjaga maita maigana matũũra maitũ gũtiramakania mwanathiũrũrũka kanitha wa Ngai maita maigana mwethuti gũtiramakania maũndũ marĩa mwaneka gũtiramakania moko mwananyitana nĩgetha mũhotomie wĩra wa Ngai tate Ngai ararĩha maita merĩ haleluya gĩkena maita merĩ maũndũ maita merĩ thoni gũtirĩ rĩngĩ tũtirĩconokaga tũkiuga Jesũ nĩ mwathani tũtirĩthiaga tũhithĩte Bibilia nĩgetha tũtikonekane nĩ tondũ warĩa kĩhonoko gĩcambĩte ndũkamake nĩ gũconorithio kũrĩ ũconorithĩtio ndũkamake nĩ thoni iria ũhumbĩtwo tondũ maũndũ marĩa mena riri ũrarĩhwo maita merĩ arutwo makĩũria mwathani tondũ nĩ twatiga maũndũ maitũ twatiga athuri aitũ na atumia aitũ twatiga nyũmba citũ na mĩgũnda itũ tũkonake nake amerire atĩrĩrĩ mũkarĩhwo maita igana na mũkĩrĩrĩrio na mũheo muoyo wa tene na tene haleluya tiga kũmaka nĩ kũrĩa ũgereire na thĩna tiga kũmaka nĩ ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ waguo tiga kũmaka nĩ ruo rũrĩa ũraigua wĩ gĩtanda-inĩ ũtangĩhota kwĩyũkĩrĩria tate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wahonio nĩ Ngai gũtiramakania thoni iria ũhumbĩtwo kana nĩ mĩrimũ ya thoni kana nĩ mĩrimũ ya atĩa gũtiramakania Ngai nĩwe wĩ wĩra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ erirĩria maguta ma Ngai mũthenya wa ũmũthĩ erirĩria maguta ma Ngai makũgarũrĩra mũtũrĩre erirĩria maguta ma Ngai waragie totakaria rũciũ erirĩria maguta ma Ngai ũhunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega arĩa marĩ korokoro-inĩ maime arĩa mohetwo mohorwo ũhunjĩrie andũ arĩa marĩ na kĩeha maninĩrwo kĩeha rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ haleluya verse 8 nĩ ũndũ niĩ Jehova nyendaga ũhoro wa gũtuanĩra cira na kĩhoto ngathũũra ũtunyani na ungumania na niĩ nĩ ngamarĩha irĩhi rĩao nama Ngai nĩ arehĩta ngamarĩha irĩhi rĩao nama maithori marĩa wanarĩra wĩ rũgendo-inĩ Jehova Ngai akaiga we ti mwaungumania agakũrĩha nama na ti rĩngĩ nĩ ũmũthĩ egũkũrĩha nama haleluya indo ciaku wanatunywo wĩroreire kũgerera maguta ma Ngai arakũrĩha nama nĩ Ngai waiga ũguo ti mũndũ haleluya gũtiramakania wogogania wanogoganio tate ũrĩa wĩtĩkĩtie ndogoganagia nĩwe ũraiga gũkũrĩha nama haleluya wĩrirĩrie mũrata wa Ngai kwaga gũikara ũguo ũrarĩ hĩndĩ ĩngĩ erirĩrie gũcenjerio mũtũrĩre igũrũ rĩa maguta maya tondũ mena hinya wamo mũthenya wa ũmũthĩ maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na ndĩkanĩra nao kĩrĩkanĩro gĩa tene na tene nayo mbeũ yao nĩĩkagĩa igweta ndũrĩrĩ-inĩ ona njiaro ciao ciĩkĩrĩrwo nĩ andũ mũndũ o wothe ũrĩa ũkamona-rĩ nĩagetĩkĩra atĩ nĩo a rũciaro rũrĩa rũrathimĩtwo nĩ Jehova haleluya tiga kũmaka atĩ tondũ we wĩ mũhonoki na wĩ mwĩtĩkia wa Ngai mwana waku atũraga ekĩraga kĩara kupero agekĩraga rũrĩmĩ-inĩ na atĩ wĩ mũhonoki tiga kũmaka mwana waku atĩ atũraga mũtaro andũ nĩ makoiga na nĩ mekuga atĩ rũciaro rwaku nĩ rũrathime tiga kũmaka atĩ mũthuri waku ndakũiguaga ndakwendaga anyuaga agakoma
ugaga tiga komaka werwa Ngai we mwenyewe ni ũrakũheretwo aigawe rũciaro rwaku nĩ rũrathime Ngai nĩwe andũ acio nĩo mariugaga ũyũ nĩ ũrĩa mũrathime haleluya makorania ũyũ nĩwe angatiwe na nĩtake angatiwe haleluya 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 tiga ũguo manyorũragia andũ a Ngai makiugaga atĩrĩrĩ akĩrwarĩte na nĩwohoyanagĩra kũhona ciana ciake ikĩrwaraga na nĩwohoyanagĩra kũhona kũhonia Ngai ndegũtiga kũhonania Ngai no ekũhonania tũrware tũtirware ũhonania nĩ wa Ngai nawe igũrũ rĩa andũ ake ũhonania we igũrũ rĩa maguta make wohorani we igũrũ rĩa maguta make rĩu ũyũ nake rĩ ciana ciake rĩ ũcionaga ihana atĩa ona nĩo marigagia kĩrathi gũtiramakania ta atĩ ti ihinda inene no gwĩkũĩranwo rũciaro rũrũ rĩ nĩ rwa mũndũ ũrĩa mũrathime haleluya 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 twatunyana ciana citũ kuma ũhinya-inĩ wa ũrĩa mũũru twatunyana ciana cianake kuma ũhinya-inĩ wa ũrĩa mũũru twatunyana arĩtwa aitũ kuma ũhinya-inĩ wa ũrĩa mũũru na twatangatha kũhona nĩ kũhona na twatangatha ũtonga nĩ gũtonga na twatangatha makanitha nĩ mekũhunjia injiri na nĩ twatunyana gakothi karĩa gekĩrĩtwo makanitha matikonekane Theophilus Jiro Theophilus Nakuru Theophilus Dadora Theophilus guothe kabeko kau gekĩrĩtwo nĩgetha gatikonekane mũtiũkĩra na igũrũ andũ a Ngai kau kabeko gegũkĩehera rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũragĩtunyana riri wa Ngai wonekane andũ maingĩraga nyũmba-inĩ ya Ngai meyendeire na ti acirika nĩ mahiga momũ marĩa megũka kũũmĩrĩria magerio marĩa mageragio kanitha no ti agũka kũiyũria kanitha nĩgetha macoke matũre kanitha kabeko kau gekĩrĩtwo mĩbaũ-inĩ cia makanitha nĩko twatunyana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twaiga Ngai ithe mũriũ Roho Mũtheru na mũraika wa Ngai ena rũhinya rũgame mũrango-inĩ akĩonereria andũ a Ngai ingĩrai-inĩ na gũkũ mũkuohorerwo haleluya ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ Ngai e wĩra-inĩ na maguta nĩ mekũruta wĩra wana wetĩkia nĩ ũhotanĩirwo wana wetĩkia Ngai e wĩra-inĩ wana wetĩkia kwĩna hinya wana wetĩkia kwĩna ũhoti rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ arĩa maraingĩra thieta thĩinĩ wa mathibitarĩ Ngai mahotanĩre nĩ tondũ wĩ Ngai twatunyana mĩoyo yao na nduma ya gĩkuũ hotana nĩ tondũ wĩ mũtheru hotana nĩ tondũ wĩ hinya maingĩra thieta maime na mahotanĩrwo nĩ hinya wa Ngai ithe mũriũ na Roho Mũtheru haleluya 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 tuheo rwĩmbo Kariuki pastor wa Theophilus Raunda ayoke atwarithie gũtunyana na mbere tũthiĩ ũguo Ngai atwĩke maũndũ mega na maũtugi haleluya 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 Nejoe niye ndiliganeira no ningwe rutanĩria ngone
gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩnjũĩ niĩ ndĩrĩganĩire no nĩngwĩrutanĩria ngone andũ angĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩkaba ũtie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha ona gĩconoko nĩngũkuona nĩkaba te mũtĩ igũrũ waũtio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona be mũtĩ igũrũ waũtio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera andũ angĩ maraigua niĩ ngĩgwĩta makoiga nĩndĩranegena makoiga no kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndanoga atĩ nĩngũkira we Ngai waiguire mati maya ona niĩ nĩnjũĩ nĩũkũigua ũhingũre maya maitho makwa nĩgetha niĩ nduĩke wa kuona nĩngũkuona nĩkaba be mũtĩ igũrũ waũtio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona nĩkaba be mũtĩ igũrũ waũtio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩngũkuona nĩkaba be mũtĩ igũrũ waũtio nĩ kũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjerera nĩnjũĩ niĩ ndirĩganĩire no nĩngwĩrutanĩria ngone andũ angĩ maroka na makuona magathiĩ marĩ na gĩkeno nĩkaba ũtie gĩcũrĩ gĩaku gũkĩra ũhĩtũke ũguo mĩaka mĩingĩ ĩrĩ kũhĩtũka ya kĩeha
gĩkũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjeruge nĩngũkuona gĩkaba abe mũtĩ igũrũ maũtĩa gĩkũnyiĩrwo gwakwa nĩnjũĩ nĩũkũnjeruga Wona wahutio nĩ kũnyiha gwitũ nĩ ũgũtũcerera na wĩke maũndũ manene. Nĩ twagũtĩa mũno tondũ wĩ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wega waku. Wĩtĩkio witũ ũngĩnyihanyiha ĩtĩkĩra gũtuongerera tondũ tũrĩ andũ na tũrĩ andũ a ngoro hũthũ. Ĩtĩkĩra gũtũteithia na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, na nĩgetha wĩtĩkio witũ wa mbarara ũhote gũtũcerera na njĩra nene. Twehitha rungu rwaku, twagũtĩa na twakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya na twetĩkia. Wathani arogocwo. Thiĩ naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 55. Isaia 55 tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio wa mahoya. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Kariuki, na ngenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia. Ũngĩrora thĩinĩ wa Isaia 55 tũgũthiĩ na mbere na mahoya maya, na nĩ tũretĩkia Mwathani nĩ egũtwĩka maũndũ mega na ma ũtugi. Isaia 55 mũhari wa gatandatũ, kĩoka Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ: Mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, ona mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa kũmatha Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka. Ciugo icio ikĩaria ũguo nĩ kũronania wega he hĩndĩ angĩethwo na akorwo atekuoneka. Na koguo kanya karĩa Mwathani aheanaga ga kũmatha na gwĩta Ngai nĩ mahinda ta maya. Mwathani amathwo hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na twamwetha nĩ tũkũmuona. Kiugo kĩa Ngai nĩ confirmation ya Mathayo 7, kiugo kĩrĩa kiugaga ringaringai Mathai Ngai na nĩ mũkũmuona. Koguo he hĩndĩ Ngai abataraga gwethwo, na njĩra ĩrĩa Ngai ethagwo nao nĩ ethagwo na njĩra ya mahoya, nĩ ethagwo na njĩra ya kiugo gĩake, na nĩkĩo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũmũthĩ twĩna igongona rĩrĩa tũratongorio nĩ baba witũ, na nĩ ndĩretĩkia nĩ twĩharĩrĩirie ngoro-inĩ citũ na ũndũ wa gwetha Ngai, tondũ nĩ gũka tũkĩte tũrute mĩoyo itũ na tũrute ngoro citũ, na nĩgetha tũhote kũrũgama, tũhote kũmatha Ngai. Nĩ maũndũ manene ũtigire, na nĩ shughuli nyingĩ na mĩbango mĩingĩ ũtigire, na nĩgetha ũke ũmathe Ngai hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, na tũmũkaĩre rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Hakuhĩ na ithuĩ Mwathani, ne haha nĩgetha aigue kĩrĩro na ũrĩa tũngĩmũthaitha. Ũguo nĩguo egwĩka. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno matũrigicĩte, no nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa rĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ rĩa maguta na ũndũ witũ wa kũmũkaĩra, kwĩna cioho nyingĩ mũno Mwathani ekuohora. Mwathani arogocwo. Kwĩna mĩrimũ mĩingĩ mũno Mwathani ekũnina mũthenya wa ũmũthĩ. Kwĩna maroho matũraga marũaga na kanitha wa Ngai, Mwathani ekũnina mũthenya wa ũmũthĩ.
no nĩ harabatarania mũndũ ũrĩa ũkũrũgama amathe Mwathani netĩkĩre kũmũkaĩra. Mũndũ gwĩtwo Batimayo rĩrĩa ararĩ gĩtumumu, kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Jesũ hatũkaga akĩmwĩta. Ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, kiugo kĩa Ngai nĩ tũĩ wega thĩinĩ wa Psalms 24 atĩ Ngai nĩ mwene indo ciothe na indo iria ciothe ciĩkuo nĩ cia Ngai. Na Ngai nĩwe wombĩte mũndũ gwĩtwo Batimayo. Jesũ Kristo, Ngai nĩwe wombĩte Batimayo. Koguo Jesũ Kristo akĩhatũka nĩ arona Batimayo nĩ gĩtumumu. No rĩrĩa anegenire kana rĩrĩa etanaga, Jesũ Kristo amũririe ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Nĩ gũkaya akaire, agĩkaĩra Mwathani nake akĩhingũrwo maitho. Kanitha wa Ngai kwĩna maũndũ maingĩ mũno matũkĩrĩtie hinya, no kaigua tokinyĩte handũ ũkaigua tongĩteanĩria, ũkaigua tokinyĩte handũ ũkaigua tongĩremwo nĩ gũthiĩ na mbere. Jesũ Kristo ti atĩ ndarona, no nĩ arabatara kũmathwo na acoke arĩrĩrwo tondũ e hakuhĩ na ithuĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩkaĩra Mwathani atũtige ũguo. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩũka gũcaria Mwathani atũtige ũguo. Kwĩna ũndũ mwerũ Mwathani areka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na haha nĩgetha eke, tondũ Mwathani aragia na koiga ndarĩera mbarĩ ya Isiraeli ĩgomane tũhũ. Koguo macoki marĩa mothe megũtuagwo. Mũndũ gwĩtwo Batimayo arĩ na icoki rĩa kwaga kuona. Niĩ ndiramenya nĩ icoki rĩrĩkũ wĩ narĩo. No korwo hihi ũrarora family yaku ũkona nĩ ikinyĩte mũthia. No korwo ũrarora wĩra wa moko maku ũkona wĩra wa moko maku nĩ kũhingũra hinga maitho. No korwo ũrarora andũ arĩa makũrigicĩirie mũno ũkona othe nĩ makweherera. Ũcio nĩ wonje wĩ naguo. Na rĩrĩa maguta moka nĩ kunanga moinangaga macoki ma mĩthemba yothe. Ngai arogocwo. Ndũgetĩkĩre gũikara hau ũriganĩrwo nĩ ũhoro wa maguta ma Ngai ũrĩa mekaga. Na nĩkĩo Isaia aroiga, he hĩndĩ Jehova amathagwo ũkona ta ikara mũno no ũkona ta kũraihĩrĩria. Tondũ he hĩndĩ ũngĩmwĩta na age gũka hĩndĩ ĩrĩa ũkwendaga, na no age kuoneka hĩndĩ ĩrĩa ũkwendaga. Na koguo mwaria wa kiugo kĩaria, mathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka na mũmũkaĩre hĩndĩ ĩrĩa arĩ hakuhĩ. Twĩna hinda rĩega rĩa kwĩra Ngai, Mwathani nĩ tũkire gũkũ na tũkire gũkũmatha nĩ tondũ wa ũndũ fulani na fulani. Na tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩatwarĩria gĩatwĩra atĩ roho wa Jehova arĩ igũrũ rĩa ndungata ĩrĩa twĩhokeirwo. Nĩ atũmĩtwo nĩ tondũ wa mĩoyo na ngoro cia andũ, nĩgetha oke amohore macoki kũgerera maguta ma Ngai. Nĩ tũrabatara kwaria twĩ mbere ya Ngai. Wĩre Ngai ndĩna wonje fulani, wanjĩra ngũkaĩre tondũ nĩ ũroneka ũmũthĩ. Aroneka ũmũthĩ, haha na ithuĩ ekuoneka ũmũthĩ. Nĩgetha oneka ũmũthĩ, Mwathani etĩkĩre gũka gũtũteithia aũre, atwaũre macoki marĩa mothe twĩnamo, nĩgetha tũhote kuma tũrĩ ahotani. Nyũmba iria ithirĩte, wona twetĩkia na twehoka Ngai, kwĩna gũcokererio rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Torĩa Joeli 2 oigire atĩ indo iria ciothe ciarĩtwo nĩ itono na imera iria ciothe ciarĩtwo nĩ itono, niĩ ndĩ Jehova nĩ niĩ ndĩroka gũcokia. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũgerera icoki rĩa maguta, na wona warĩrĩra Mwathani, na wona wamũkaĩra tondũ hakuhĩ nawe, Mwathani haha na nĩgetha ahonie ngoro citũ. Ndungata cia Ngai tũtikũinũka ũrĩa tũkire, tũkũinũka na ũhotani. Maguta moka nĩ gũtheria matheragia, maguta moka nĩ kuohora mohoraga, makohora na makanina macoki mothe morĩa mũru. No nĩ rĩrĩa andũ marĩrũgama mamathe Mwathani na mamũkaĩre rĩrĩa arĩ hakuhĩ. Nĩ arona nĩ ũrabatarania, no nĩ arenda ũmwĩre atĩrĩrĩ, thĩna ũyũ ngoretwo thĩinĩ waguo rĩ,
thengio tondu maguta maku nĩ manjĩra woka na maguta maku Mwathani niĩ nĩ ndohorwo na nĩ ngũhona. Nĩ arabatara kwĩrwo Ngai, nĩ arabatara kũgweterwo, tondu Jesu Kristo nĩ onaga Batimao nĩ gĩtumumu, no nĩ amũririe ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Nĩ angĩamũhonetie ona atekũmũria, no oririe kĩũria akĩmũria ũkwenda ngwĩkĩre atĩa. Mwathani arotũiguĩra tha, na nĩgetha igongona rĩgĩthiĩ na mbere, tũharĩrĩrie ngoro citũ, tũharĩrĩrie meciria maitũ, tũthagathage ngoro citũ na twetereire, tũgĩe na wetereri atĩ nĩ ũndũ ũrĩa ũkũndehete kana nĩ ũndũ ũrĩa ũtũraga ũngiaga icoki rĩakwa rĩrakinya mũthia ũmũthĩ. Ngai arogocwo. Ndĩkie na mũhari wa kerĩ ũkoiga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu nĩ atige kũrũmĩrĩra meciria macio make. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre ĩyo yake. Tũgũtigana na mĩthiĩre ĩyo ya waganu nĩkĩ? Tondũ no tũikare twĩna mĩthiĩre ya waganu na igongona rĩa maguta rĩrutwo na rĩrĩke, no ũtigwo ũrĩ ona icoki rĩaku. Ngai arotũiguĩra tha. Igongona rĩa maguta no rĩũke na rĩrĩke, no nĩ tondũ wa mĩthiĩre ĩrĩa tũthiĩte nayo, Mwathani age gũtũma ũhoro wa kuohorwo gwitũ gũkinyanĩre. Mũndũ ũrĩa mwaganu nĩ atigane na mĩthiĩre yake ya waganu, nake mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu etĩkĩre gũcenjia meciria make nĩgetha magarũrwo magĩe na mwĩcirĩrie wa Kristo, na nĩgetha tũgĩthiĩ kuohorwo ndĩkũhana tarĩ ũhoro wa kũng'ang'ana tũrang'ang'ana, tondũ nĩ twĩtheretie, tondũ nĩ twĩharĩrĩirie, tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte kũhera twĩ mbere ya Ngai. Mwathani arogocwo. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũrehire, we nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũtũraga ũkũgĩteire hinya, we nĩwe ũĩ ũndũ ũrĩa ũtũraga ũkũremereire, we nĩwe ũĩ harĩa nyũmba yaku ĩinainagĩra, we nĩwe ũĩ harĩa wĩra waku rĩu nĩ icoki, wona wamathia Ngai na wamwĩta, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ tũtigũtigwo ũguo. Tũrũgame mbere ya Ngai. Nĩ atĩ tũtigũtigwo ũguo andũ a Ngai. No nginya Mwathani angĩtĩkĩra gũtũcenjia, no nginya Ngai angĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha, no nĩ rĩrĩa rĩothe tũgwĩtĩkĩra gũtigana na mĩthiĩre ĩyo ya waganu na tũrũmbũiyo thingu na ũtheru wa Kristo, na nĩgetha maguta ma Ngai makĩrekererio, nĩguo gũkorwo kũrĩ na ũhũthũ wamo. Ngai arotũiguĩra tha. Metha nĩ kwarwo na nĩ njare, na nĩ ũgwati mũnene tũngĩaga kũmenya thiri, tondũ no tũinũke tũhũtĩte. Tũngĩaga kũmenya thiri na twage gũtaũkwo gĩtũmi kĩa igongona na kĩrĩa gĩtũmĩte tũke, no tũinũke tũhũtĩte na tũinũke twĩna ng'aragu ĩrĩa ĩgũtũrehete. No kũraga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. We nĩwe ũramenya wonje ũrĩa wĩnaguo, we nĩwe ũramenya moritũ marĩa wĩnamo, macio mothe nĩ macoki mbere ya Ngai. Ona kũremwo nĩ kũhoya, ona kũremwo nĩ gũthoma kiugo kĩa Ngai, rĩu no icoki ũnyitĩtwo narĩo nĩ mũcukani. Nĩ wagĩrĩire kuohorwo na nĩgetha ũhote gũthaitha Ngai, na nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai gĩgũkinyĩrĩre. Mwathani arogocwo. Tũtikuma gũkũ ũrĩa tũingĩrire, Mwathani ndangĩtũrehe gũkũ tume gũkũ moko matheri. Macoki no nginya amanine rĩrĩa rĩothe tũgwĩtĩkĩra kũmatha Mwathani rĩrĩa angĩoneka, na ti rĩrĩa angĩoneka, aroneka ũmũthĩ. Nĩ hakuhĩ na ithuĩ, arabatara o kwĩrwo ũrĩa tũrenda, na wona twamwĩra Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, nĩ egũtwĩka wega. Hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ njũkire
Baba nĩ njũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani nĩ njũkire thĩinĩ wa nyũmba yaku. Na njũkire nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩmwe Mwathani. Na nĩgetha ũndeithie na ũnjenjeri. Wanjĩra ngũmathe tondũ wĩ hamwe naniĩ. Wanjĩra ngwĩte o rĩrĩa ũngĩoneka. Wanjĩra o ngũthaithe o rĩrĩa ũngĩoneka. Wanjĩra ngũkaĩre o rĩrĩa ũngĩoneka. Twĩna ihinda rĩa gũthaitha Ngai. Twĩna ihinda rĩa gũtĩĩa Ngai. Twĩna ihinda rĩa kwambararia Ngai. Ĩra Ngai nĩ agĩrĩire. Ĩra Ngai nĩ mũtheru na nĩ mũthingu. Ĩra Ngai ũrĩtwo nĩ ũthingu na ũtheru. We Mwathani okaga na akarametha rĩrĩa arĩ imeho aharĩrĩirie, akĩmenyaga atĩ iruga rĩa rugwo no rĩrĩ ona andũ a kũrĩa. Na twĩna ũndũ wa gũthaitha Ngai, twĩna ũndũ wa gũkaĩra Ngai, twĩna ũndũ wa kwambararia Ngai, twĩna ũndũ wa kũnenehia Ngai. Nĩ kiugo kĩa Ngai kĩaria na kĩoiga atĩ tũmathe Mwathani rĩrĩa angĩoneka, ona tũmũkaĩre rĩrĩa hakuhĩ na ithuĩ. Arĩ na Ithe witũ Mwathani hakuhĩ na ithuĩ. Arĩ na Ithe witũ Mwathani haha, na nĩ gweterera areterera nĩgetha aigue mĩgambo itũ. Areterera nĩgetha aigue ngoro iria ihinyĩrĩrĩkĩte, ngoro iria ciĩna mathĩna, ngoro iria iremereirwo, arĩa maraiguĩte matigũthiĩ na mbere nĩ tondũ wa macoki. Mwathani nĩ okĩte mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ aharĩirie kuohora andũ. Mwathani nĩ aharĩirie kuohora andũ arĩa mekũmũcaria na manothingu, arĩa megũtheria ngoro ciao, arĩa mekũrũgama meterere Mwathani, arĩa mekwĩhoka Ngai na mamwĩrĩgĩrĩre. Mwathani ti mũndũ wa thĩ atĩ na nĩgetha ahenanie ciugo iria Ngai arĩtie no nginya ingĩhinga na ikinyanĩre thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ ake. Ona twamwĩtĩkia na twamwĩhoka nĩ tũkũrĩa indo iria ciothe njega. Tũtũraga tũhinyĩrĩirio nĩ macoki, tũtũraga tũhinyĩrĩirio nĩ mathĩna, tũtũraga tũhinyĩrĩirio nĩ mbara. Mwathani aroiga atĩrĩrĩ, njĩtai tondũ ndĩ hakuhĩ na inyuĩ, na rĩrĩa rĩothe mũkũnjĩtarĩ no mũkũnyona. Mwathani nĩ arathikĩrĩria. Jehova nĩ matũ make athikĩrĩirie, na nĩgetha aigue kĩrĩro kĩa andũ arĩa athingu, arĩa mekũmwĩta na arĩa mekũmũthaitha, arĩa mekũmwĩta na arĩa mekũmũkaĩra. Ti tũhũ gũturagia ndu mbere ya Ngai, itũhũ gũthaithaga Ngai arĩ na Ithe witũ, itũhũ gũkaĩra na gwĩta rĩtwa rĩa Ngai, tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũthingu. Mwathani rĩrĩa oka nĩ kuohora ohoraga, rĩrĩa Jesu oka nĩ hiko acokagia, rĩrĩa Jesu oka mathĩna nĩ gũthira mathiraga. No nĩ rĩrĩa kũrĩrũgama mũndũ ũrĩa ũrĩkaĩra rĩtwa rĩa Ngai, no nĩ rĩrĩa kũrĩrũgama mũndũ ũrĩa ũrĩrũgama mwanya-inĩ na nĩgetha kaĩre rĩtwa rĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai Ezekieli na akĩaria na akiuga atĩrĩrĩ, atĩ ndĩrarorire thĩinĩ wao mũndũ ũrĩa ingĩhokera nĩgetha acokererie rũthingo, no nĩ kwaga ndĩragire. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani nĩ aracũthĩrĩria na nĩgetha andũ arĩa mangĩrũgama macokererie thingo, macokererie thingo cia nyũmba ya Ngai, macokererie thingo cia wĩra wa Ngai, macokererie thingo ya mĩciĩ yao, macokererie thingo ya ciana ciao. O Masia, ninakushukuru Bwana, ninakutukuza ewe Mesaya, maana Bwana umejawa na rehema, umejawa na ukuu na utukufu. Jina lako Bwana Yesu liabudiwe, liheshimike na litukuke Mesaya. Bwana wa majeshi, wewe ni simba wa Yuda. Bwana umesema ya kwamba hukutafuta wanadamu upatikanapo, maana Bwana kuna wakati ambao Bwana utapatikana, maana kuna wakati ambao Bwana tutagoja Bwana ili tuweze kukuona Bwana, lakini ule muda ukaiwe sana. Lakini Bwana asubuhi ya leo ninakuinua, ninakutukuza, maana Bwana uko mahali hapa. Wihaha nĩgetha ũtũteithie, wihaha nĩgetha ũtũcenjerie mĩtũrĩre. Ngai nĩ tũrĩrĩte kwa ihinda inene, Mwathani nĩ tũgereire moritũ-inĩ maingĩ, ona nĩ gũkoretwo na mbara na mathĩna, ona nĩ gũkoretwo na ũru mũingĩ Mwathani, ona kanitha waku no ũkĩrĩirwo Jehova. Yesu mũnene wa nene nĩ ndagũthaitha, nĩ twagwĩta tondũ wĩ hakuhĩ na ithuĩ, tũkire gũkũmatha Mũthamaki, twatiga mawĩra maitũ, twatiga arata aitũ,
twatiga family cito nigetha tuke guguthaitha, twatiga aria twendete nigetha tuke tugucarie. Rumirira kiugo giaku nigetha ukihingie. Ondu uroigire aria magucaragia ni makuonaga, uroigire aria magwitaga ni makuonaga, uroigire aria makumathaga ni makuonaga. Jesu muruthi wa Juda, we niwe uraigwireire mundu gwitwo Batimayo tha, uigwire tha rucini rwa umuthi, ukinyerie wega waku na undu wa ritwa riaku itheru. Awe Ngai wa ngai ciothe utugire na unene. Muthuthuria wa maro ni undu uriko ungika Mwathani wage kuona. Ngoro citũ nĩ gũciruta twaciruta na kũrĩ we. Ũngĩkinyĩrĩra nĩ twĩcirĩtie meciria ma waganu, ona kana tũkagerera njĩra cia waganu. Kĩrĩa kĩngĩgiria ũtũcerere mũthenya wa ũmũthĩ, Mwathani tũthambie na ũndũ wa ithambia rĩaku. Tũkirĩrĩre mahĩtia Ngai arĩa marĩ muoyo, ũtũthambie Ngai wa kĩgongona, nĩgetha ũrũngarie makinya maitũ na njĩra citũ, nĩgetha tũhote gũkwenda rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩgetha rĩrĩa ũroka kũrathima kanitha waku, ũtũme Ngai wa kĩgongona twĩtĩkĩrĩke mũthamaki, Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ũndũ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩndagũtĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩndagũcokeria ngatho mũrũthi wa Juda, we kĩhoti wa Jakubu we ũtũraga muoyo, hinya wothe wĩ moko-inĩ maku, ũnene wothe Ngai wĩ moko-inĩ maku. Ũkĩgĩa na ũndũ wa gũtwĩcukĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kĩrĩa kĩngĩgiria ũtuohore macoki, Mwathani tũrekere nĩ twagũthaitha, Mwathani tũthambie na ũndũ wa rĩtwa rĩaku itheru. Nĩwonaga ngoro cia andũ aku, ithe nduonaga mĩthugundĩre ya andũ aku Mwathani. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkagwo Ngai wa kĩgongona ũkaga kũmenya mũthamaki mwega? Ndagũthaitha, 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 inyanĩria matua maku Mwai wa gĩthima, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, na nĩgetha ũtũcenjerie mĩtũrĩre, na nĩgetha wega waku ũtũigane nĩ tondũ wĩ Ngai, na rĩo rĩtwa rĩaku mũthamaki wa muoyo rĩtũgĩre na rĩambarare nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũtĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩndakwambararia we ũtũgĩrĩte igũrũ mũno, nĩndakũgoca riũa rĩa wega, nĩndagũkumia we ũtũraga wĩ Ngai. Ũhoti wothe na hinya wĩ moko-inĩ maku, na tondũ nĩtũkire rũcinĩ rwa ũmũthĩ, usikubali Bwana tukarudi vile, usikubali Bwana tukarudi vile. Baba, tutakase asubuhi ya leo Bwana, tutakaze asubuhi ya leo Mesaya. Baba yangu, niko sababu wewe ni Mungu. Baba yangu, najawa na rehema na utukufu, wajua mioyo ya wanadamu Bwana, haunaielewa vyema mfalme wa rehema. Kwa hivyo asubuhi ya leo na siku ya leo Baba, tubadilishe mfalme wa rehema. Tucenjie nĩ tondũ wĩ Ngai, tutherie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndũkareke tũnyite igongona rĩrĩ na njĩra ya kawaida, tũtikũruta magongona ma kawaida, tũtigũthiĩ na ũkawaida mũthamaki. Ĩka ũrĩa ũkwenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, no ũndũ kũrĩ nĩ atĩ ndũkareke tume moko matheri, nĩtume tũcenjetio nĩwe Mwathani, nĩtume tũgarũrĩtwo nĩwe Mwai wa muoyo, nĩtume tũgarũrĩtwo nĩwe Mwai wa muoyo. Jesu, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mũthingu, nĩ wega Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩndagũtĩa nĩ tondũ wĩ mũtheru, nĩndagũcokeria ngatho we ũtũraga muoyo. Mwathani, tũkire na ũndũ wa gũkwenda, gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩ gĩtũrehete thĩinĩ wa nyũmba yaku, tũkire nĩgetha tũgomane nawe. Ngoro citũ nĩwe ciĩrirĩirie, we gĩthima kĩa maĩ me muoyo, we nĩwe tũrarongoria Mwathani. Tũrĩa thwariga Ngai wa kĩgongona, ĩcaragia na thingatanaga na ithima Mwathani, ũguo noguo ngoro citũ ikũnyoteire. Atĩrĩrĩ we ũheanaga maĩ, atĩrĩrĩ we woreregia ngoro na meciria. Mwathani, ngoro citũ na meciria rĩrĩa cianakorwo ciĩna maũndũ maingĩ,
twanakũraihĩrĩria Mwathani tucokia njĩra-inĩ ciaku na ũthingu, na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtigatuĩke rĩa kawaida, na nĩgetha igongona rĩrĩ rĩtigatuĩke rĩa mũtugo. Ngai wa arĩa marĩ muoyo na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩtwagũtĩĩa we ũtũũraga muoyo. Nĩndagũcokeria ngatho Imanueli, wĩ mwega Ngai wa ngai ciothe. Nĩ kwagĩrĩra wagĩrĩire Mwathani, nĩ kũneneha ũnenehete na ũgatũgĩra. Ũtheru wothe na hinya wĩ moko-inĩ maku, gũtirĩ ũndũ ũngĩkwo wage kũmenya. Ndagũthaitha Ngai wa arĩa marĩ muoyo, ũngĩkorwo kwĩna ũhoro wothe wa gũtwĩcukĩra Mwathani, tũthambia na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru. Kumutha ngoro citũ na mũthothi waku, kumutha ngoro citũ na mũthothi waku, na nĩgetha tũthere Mũthamaki. Jehova, we nĩwe wonaga maroho ma andũ, na we nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ. We nĩwe twehoka rũcinĩ rũrũ, we nĩwe twarongoria Ngai wa arĩa marĩ muoyo, we nĩwe twerĩgĩrĩra Ngai wa ngai ciothe. We mũtheru mũno Mũthamaki wa thayũ, we mũthingu mũno kĩgongona kĩa Roho Mũtheru. Igongona rĩrĩ ndũkareke rĩtũtige ũguo. Arĩa tũrarĩraga Mwathani ũreke kĩrĩro gĩkinye mũthia, arĩa tũraremetwo nĩ gũthiĩ na mbere, wanjĩrĩrie kĩanjĩrĩria kĩega Mwathani, na kĩanjĩrĩria kĩerũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha thĩinĩ wa tũnua twitũ wĩkĩre wĩira mwerũ. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Icoki rĩaku rĩa maguta Mũthamaki mwega, rĩoka rĩgarũre meciria ma athuri na atumia, anake airĩtu ona ciana nini, na nĩgetha wĩra waku ũrũgame na wĩhande nĩ tondũ we wĩ Ngai. Iguĩra wĩra waku tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, hinyanĩria matua maku ma kũrathima wĩra waku Ngai. Ndagwĩta nĩ tondũ wa kanitha waku Mũthamaki mwega, arahũra kanitha waku mahinda ma marigĩrĩrio, nĩ mahinda mena mathĩna na mbara nyingĩ, nĩ mahinda mena moritũ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Awa nĩndagũthaitha we ũtũũraga muoyo, ndagũkaĩra kĩgongona gĩa ũtheru wa matu-inĩ, hinyanĩria ũthingu waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũndũ watwĩra tũkũmatha Mwathani. Wĩ hakuhĩ na ithuĩ Jehova, watwĩra wĩ harĩ ithuĩ Mwathani, ũndũ wothe tũroiga nĩ ũraigua, merirĩria ma ngoro citũ nĩ ũhingagia, nĩ ũkinyanagĩria merirĩria na mathugunda. Ndagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ĩka maũndũ ma magegania Ngai, hareria ngoro citũ na meciria, na nĩgetha tũhote kũgĩa na mwĩcirĩrie o ũrĩa ũrarĩ na Kristo, arĩo rĩĩtwa rĩaku Mũthamaki wa tha na wa thayũ. Nĩtũgĩre na rĩa mbarare nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũcokeria ngatho, nĩndakwambararia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani. Nĩndakũnenehia nĩ tondũ wĩ mũthingu. Amũkĩra ngatho we ũtũũraga muoyo, amũkĩra ngatho Imanueli, amũkĩra ngatho riũa rĩa wega, amũkĩra ngatho mwei wa thayũ. We ũtũgĩrĩte na ũnenehete mũno, we wambararĩte kĩgongona kĩama, we mwene tha na mwene ũthingu, we nĩwe twatĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai. Amũkĩra ngatho Mũthamaki wa tha, amũkĩra ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ ũrĩa ũroka gwĩka, thengio nĩ tondũ ũrĩa ũroka kuohora, thengio Ngai nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩrĩa ũroka kũnina, thengio Ngai nĩ tondũ wa macegera marĩa ũroka kunanga, thengio Ngai nĩ tondũ wa mĩbango ĩrĩa ũroka gũthũkangia, kũgerera icoki rĩa rĩrũgamĩte Mwathani, ona kũgerera maguta maku Jehova. Ngai wakwa na ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, nĩndagũthaitha na nĩndagũcokeria ngatho Jesu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtũkwendete Ngai Mwathani, nĩtũkwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩkĩo tũkire na ũndũ wa gĩtũmi gĩa gũkwenda.
Ngai witũ tiga kũhitha ũthiũ waku, twĩrongorerie ũthiũ waku mũthamaki mwega, na nĩgetha we twĩrongorerie ũthiũ waku Mwathani, mĩtũrĩre itũ ĩcenjie na ĩgarũrũke. Nĩtũkwendete Imanueli, nĩtũkwendete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa ũracenjia, nĩ tondũ wa macoki marĩa ũroinanga, nĩ tondũ wa njĩra iria ũrathondeka, nĩ tondũ wa andũ arĩa ũrambararia. Thengio nĩ tondũ wa igongona ici Mwathani, thengio nĩ tondũ wa makanitha marĩa ũrambararia, thengio nĩ tondũ wa macoki marĩa mothe ũroinanga, maroho marĩa matũraga marũgamaga, maroho ma stagnation. Baba, ninaomba asubuhi ya leo ya kwamba Bwana unakuja kufunja falme, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Thengio Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ wa maroho mandire marĩa Ngai ũroka kũnina rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũgerera maguta maku mũthĩnjĩri. Nĩndagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩndagũcokeria ngatho Mwathani Yesu, nĩ tondũ wĩ mũtheru wa theru, nĩ wega nĩ tondũ wĩ mwega, nĩ wega nĩ tondũ we wĩ Ngai Yesu, nĩ tondũ wĩ mũthingu. Nĩ ũroka kweheria cioho ciothe, nĩ ũroka kunanga macoki mothe, nĩ ũroka kunanga ũthamaki wothe wa nduma ũrĩa Ngai ũhũranaga na wĩra waku, ũrĩa Ngai ũhũranaga na kanitha waku, ũrĩa Ngai ũhũranaga na mĩciĩ itũ. Na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarare. Mĩtũrĩre itũ nĩ ĩracenjia mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũtikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ, kanitha itikũrĩra hĩndĩ ĩngĩ Mwathani. Mwathani, igongona nĩ ikũrũgama, wĩra wa moko maku nĩ ũgũkinyanĩra, tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra. Na rĩrĩa wambĩrĩria Mwathani, Ngai wakwa nĩ ũrĩkagĩrĩria. Heti kiugo gĩaku kĩraririe Mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi Mwathani, ũroiga atĩ wĩra ũrĩa wanjĩrĩirie atĩ nĩ ũrĩũka kũrĩkĩrĩria. Atĩrĩrĩ Ngai wa kĩgongona, ona kũngĩkinyĩrĩra Mwathani mũcukani nĩ arũgamĩte Jehova Ngai wakwa nĩgetha inainie wĩra waku. Ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai, mũthingi ũrĩa wekĩrire nĩ mũrũmu, naguo ũcio nĩ ũgũtũũra tene na tene. Atĩrĩrĩ Imanueli, we nĩwe ũraugire na ũroiga atĩrĩrĩ Ngai, atĩrĩrĩ kĩgongona kĩama atĩ nĩ ũgwaka kanitha waku kwa ngoma itakawenyenyia. Nĩndagũthaitha mũno Ngai, nĩndagũtĩa mũno Ngai, nĩndakwenyiĩria mũno Jehova, nĩ tondũ wa kanitha waku Jehova. Rũĩrĩra kanitha waku, rũĩrĩra kanitha waku Ngai. Nĩtwĩrirĩirie gũtungata, nĩtwĩrirĩirie gũthiĩ nawe, nĩtwĩrirĩirie kũigua mũgambo waku, nĩtwĩrirĩirie gwathĩkĩra kiugo gĩaku, nĩtwĩrirĩirie gwĩka ta ũrĩa ũngĩenda. No rĩrĩ Ngai wa matu-inĩ, rĩithia kanitha waku Ngai, ũtuagĩre macoki mothe, ũtuagĩre magongona mothe, tuagĩre mwĩrĩ wa Kristo magongona mothe, magongona marĩa matũraga marũaga, magongona marĩa matũraga mathamakaga, magongona marĩa matũraga maragia, marĩa matũraga maũranaga na wĩra waku Jehova. Ĩtĩkĩra gũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tondũ wĩ hakuhĩ na ithuĩ. Watwĩra twagũkaĩra nĩ ũgũtũigua, watwĩra twagwĩta nĩ ũgũtũigua, tondũ matũ maku nĩ gũtega ũtegeire, ũgategera kĩrĩro kĩa arĩa athingu. We love you Jesus. Tunakupenda Bwana, tunakupenda Roho wa Mungu, maana hii ni kazi yako Jehova. Ninaomba ukainuke Mfalme, ukapigana na nira zote za ule mwovu Shetani. Baba, kanisa lako likasimame kwa sababu ya utakatifu wako. Ni wega nĩ tondũ wewe Ngai, nĩ wega ũkiunaga macoki, nĩ wega ũgĩthũkangia ũthamaki wothe wa nduma, nĩ wega ũkĩaragania magongona mothe, nĩ wega ũgĩũkĩrĩra ũru wothe wa nduma. Na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩambarare, na tondũ nĩ wĩrũagĩrĩra, na tondũ nĩ wĩrũagĩrĩra Ngai, ndagũthaitha ndagũthaitha ndagũthaitha, rũĩrĩra wĩra wa moko maku Ngai, rũĩrĩra wĩra wa moko maku,
rũĩrĩra wĩra waku Ngai, rũĩrĩra wĩra waku Jehova, rũĩrĩra wĩra waku Mũthamaki, rũĩrĩra wĩra waku Ngai. We ndũteithagio wĩra waku, we ndũteithagio kũrũa mbara, tondũ wĩ mũrũi mbara wa magegania. Mbara iria ciothe wanarũa Mwathani, gũtirĩ mbara ona ĩmwe ĩrĩ ya kũrema, gũtirĩ mbara ona ĩmwe ĩrĩ ya kũgĩtĩra hinya. Oh Lord and our Father and our God, our Savior and our Master, our God and our Father. Oh Masia riba reka maganda bate kamasia orimene taramaziki alamaya. Oh Masia ridiva la mazeka umeliva conteria reddition divinity over the river conteria reddition over the life of the nation, my Father. Kasia konicridation na kurivenation, Father. Ukaridete na ukarivazike. Maana wewe ni mwema, kasi ni yako, wera ni waku Ngai, wera ni waku Mũthamaki. Tuaga mashoki mothe, tuaga magongona mothe, tuaga oruothe ũrĩa ũkĩrũgama, na magongona marĩa matũraga marũaga na wĩra waku Emmanueli. Jesu nĩ tondũ wĩ Ngai, ũroigire ũbataraga o kwĩrwo, nawe ũgokĩrĩria gĩtĩ gĩaku, ũkahũranĩra wĩra wa moko maku. Nĩ njũĩ no ũhote Ngai, nĩ tũĩ no ũhote kũrũĩrĩra wĩra waku. Wĩra waku ndũrũagwo na mwĩrĩ na thakame, no nĩ ũrũaga tondũ nĩ waku Ngai. Nĩ gĩkuũ watoririe na kwa ngoma, wahotana Mũthamaki wa tha na wa muoyo. Jesu Kristo ũgĩikara guoko-inĩ kũrĩo gwa Ithe Ngai. Haya masiarama makavaneta masikaba makara masekete masika. Have curation divinity. Haya anamasika. Hena wewe Ngai, wewe Ngai ndũire, wewe Ngai ndũire. Tũkĩte gũkũ na gĩtũmi kĩmwe gĩa gũgũtĩĩa na gũgũcokeria ngatho. Nĩtwakũnengera wĩra waku, na nĩgetha ũũrĩithie, na nĩgetha ũũrĩithie, tondũ Ngai witũ nĩ ũrĩithagia. Twĩna gĩtũmi kĩmwe gũkũ kĩa muoyo na ũthamaki, tũkũmathaga na nĩgetha ũgatũhe muoyo na ũthamaki. Jesu mũrĩithi wa Juda, ndũkanariganĩrwo nĩ ũtungata waku, ndũkanariganĩrwo nĩ kwĩhotha, ndũkanariganĩrwo nĩ magongona marĩa ũrutagĩrwo Ngai arĩa marĩ muoyo. Na nĩgetha thũ itikanatheke Mũthamaki, ndũkanareke tuonanĩrĩrio nĩ thũ, ndũkanareke tuonanĩrĩrio nĩ thũ. Rũa mbara Ngai warĩa marĩ muoyo, mbarathi-inĩ igũrũ thũ nĩ kũrũgama irũgamĩte, cirĩ na matharaita Ngai warĩa marĩ muoyo. Rũa mbara, rũa mbara, rũa mbara, oi Ngai warĩa marĩ muoyo. Mũthemba waku nĩ wa kũrũa mbara,
Muthemba waku ti wa kuhotwo. Muthemba waku ti wa kuhotwo. Muthemba waku ni wa kuhotana. Kwena andu arũĩrĩire mbara, no arũĩrĩire Daudi, no arũĩrĩire mũndũ gwĩtwo Gideoni. Jesu kĩgongona gĩa tha, na arutwo arĩa mararĩ mbere itũ, arĩa makuire Ngai wa kĩgongona, marũgamĩrĩire muoyo na ũthingu na wĩtĩkio mũingĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, nao nĩ matoririe na ũndũ wa wĩira wa tũnua twao. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu no ũrathamaka, Jesu no ũreka magegania, tondũ wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega, nĩ wega, nĩtũiga nĩ wega, nĩtũiga nĩ wega tondũ nĩ ũrarũa. I worship you. Nĩtauga nĩ wega, amũkĩra ngatho nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ndingĩriganĩrwo nĩ ndungata na ngombo yaku Mwathani, ĩrĩa ĩna igongona rĩrĩ, our Archbishop Jesu mũrũthi wa Juda, Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mũteithie no mũrũĩrĩre. Ndĩkũmwĩta ũmwĩtĩte, wĩna gĩtũmi gĩaku kĩene. Mũteithie nĩ ndagũthaitha, mũteithie nĩ ndagũkaĩra, mũteithie nĩ ndagũthaitha Ngai, mũteithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩtũkwendete mũno, thiĩ na mbere na kũmũhũthĩra, thiĩ na mbere na gũtuĩka Ngai hamwe nake, thiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega, thiĩ na mbere na kũmũkinyĩria wega waku. Jesu nĩ tondũ wĩ mũthingu. Wona weka ũguo Jesu, nguma ũgoci na gĩtĩo na riri nĩ ciaku. Ni wega Jesu, tunakupenda, tunakushukuru, tunakuabudu, tunasema ni asante asubuhi ya leo, maana Bwana uko pamoja nasi. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu. Ninaomba tupewe wimbo moja, nimwalike Pastor Mwai akaweze kuendelea kutoka hapa katika jina la Yesu.
Haya, ukiwa umesimama, anza kushukuru Bwana, anza kumwambia asanti. Mwira nĩ thengio Ngai nĩ ũtugi waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwira nĩ thengio Ngai nĩ kũnginyanĩria na mũthenya wa ũmũthĩ wa igongona rĩa maguta. Mwira nĩ thengio Ngai mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa nyuma tiho ngũkorwo mahinda mangĩ. Mwira nĩ thengio Ngai witũ nĩ tondũ harĩa ngũkoretwo nĩ gũthamia ũrathamia. Thengio Ngai witũ nĩ tondũ ũrandwara gĩkĩro kĩngĩ Jehova kĩa ũtugi waku mũingĩ. Thengio Jehova Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũnjohora ũranjohora macoki mothe. Mwĩra nĩ thengio Ngai, ndoiga nĩ thengio Ngai tondũ mũbango ũrĩa ũbangĩire nĩ mũbango mwega Jehova. Rĩĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Mwĩra nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Ngai. Hingũra kanua gaku, haria na Ngai nĩ ihinda rĩaku rĩa kwaria na Ngai. Mwĩra nĩ thengio Baba igũrũ rĩ maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩ hinya na wĩ kĩhoti. Nasema asante, asante, asante ewe muumbaji wangu, asante ewe muumbaji wangu. Mwambie asante muumbaji wangu. Usitazamie hali iliyokusigira ama hali inayokuhuzunisha. Kuwa na imani ya kwamba Mungu wetu anatenda jambo jipya ndani yako siku ya leo. Anaenda kuleta mabadiliko mapya siku ya leo. Kuna kitu anafanya katika moyo wako na katika hali yako ya maisha yako kwa jumla. Kule nondo Ngai witũ akũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Igongona rĩrĩ titũ, igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩa maguta titũ, igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ titũ. Kũrĩre bweke ũratwarwo, ĩtĩkia tondũ gwĩtĩkia nĩkuo gũtũmaga maũndũ mekĩke. Cokeria Ngai ngatho,
cokeria Ngai ngatho in advance, mucokerie ngatho Ngai witu, itikia maundu ta marikitie gwikika, itikia torikitie guthamio, itikia torikitie gwikirwo undu mweru, itikia torikitie kuhonio, itikia torikitie kurowererwo bara ciothe, itikia torikitie gukirio gikiro, ukimwambia ni asante Jehova, umwira ni thengio, ni thengio, ni thengio Ngai witu, ni thengio mwene tha, ni thengio mwene hinya, mwire ni wega Ngai, mwite na maritwa make mothe, mwite Jehova Jireh, Jehova Nisi, the maker became God, Ngai uria uhingagia na ugatutuika wa gutusacify. Ngai witu mwire you are the Lord, Ngai uria utumaga maundu mothe magakorwo na mwene indo ciothe. You are the Lord, you are the Lord, mwire you are Jehovah, you are Jehovah, Ngai uria utumaga maundu magekeka. Mwire Jehova wewe ni Jireh, mwambie wewe ni Nisi, mwambie wewe ni mighty in battle, mighty in battle. Mwire niwe ngo yaku, mwire niwe uteithio waku, na ihinda riaku utumure kanua gaku, ugoce Ngai na maritwa make munenehie, umuthathaie ni tondu ni mwega, ona kuri uguo kuri, ona kuhana uguo kuhana, ona urumitwo kana ugacambio kana ukanyururio, ona utari onaki. Oh my God, my Father, ona biashara icokete thi, ona hali yako katika familia yako kama imetatanisha, haijalishi hiyo kwa Mungu, hiyo kwa Mungu haijalishi, anajali tu kama unamuamini. Can you believe God and trust that he has already done it? No wetikie Ngai ati already ni agwikeire, already ni agukiretie ikiro, na undu wa gwikora thiine wa Theophilus TV, na undu wa gwikora thiine wa Morato Ngai TV, na undu wa gwikora kigongona-ini gia Theophilus Jathaini. Oh my God, Ngai kuri undu mweru areka, kuri undu mweru areka muthenya wa umuthi thiini wa miturire itu, twina gitumio giothe gia kumwira thank you Jesus, thank you Jesus, thank you God Almighty. Ngai munene na muiguatha, we heanaga rwimbo rweru, we heanaga uira mweru, we rutanaga irima ria mutomboya, we Jehova Ngai uigananagia irema, we Jehova uinuhoragia mekuri. Oh my God, ndagucokeria ngatho, ndakunenehia, ndakugatha, ndagwita mundu wiriri, ndagwita murui bara munene, in the name of Jesus. In the name of Jesus, somebody communicate with God. Prayer is communicating with God. You are not communicating with your fellow human being. You are communicating with God. Olaria na Ngai ti mundu. Oh my God and my Father, letwa ria Jehova lirogoshwo, letwa ria Jehova lirogoshwo, letwa ria Jehova lirogoshwo. Thank you Jesus, thank you mighty God and the King of glory. Ngai witu, hinya witu, teithio witu, mugate witu wa muoyo, utheri witu, hinya witu na riuriro ritu, hinya witu na riuriro ritu, Ngai witu, muthamaki witu. Oh my God, I bless your name, I bless your name, I bless your name. Kanua gaku na ngoro yaku reke cihurwo ni ugoci, na nigetha utugi wa Ngai wone ha guikara thiini waku. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, Jesus. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Jesus. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, tulio hau mahoya-ini no nyende ogerikie gutaukwo ni maundu maria twi thiini wa muthenya wa umuthi. Umuthi ni igongona ria maguta, na maguta ni twi wira wamo. Maguta ni symbol ya Roho Mutheru wa Ngai. So maguta, it is the physical or tangible symbol ya Roho Mutheru wa Ngai. Nake Roho Mutheru wa Ngai arikia kuingira thiini wa ngoro citu ni gwakura akuraga miako ya tene na agakamwaka ungi mweru. Gugo muthenya wa umuthi tukite kweroherio hinya nigetha maundu manene mekeke thiini wa miturire itu. Waya gukorwo ni uracoketio thi ni mathina na moritu,
gukirirwo na kuhurwo bara, gucambio na kuigirerwo igenyo. Maundu macio mothe Ngai ni arikitie kwamura muthenya, na niguo wa umuthe kigongona-ini gia Theophilus ati ni turarikia kwakorerwo miako iyo miuru, na riu Ngai witu aratwakira mwako mweru kiroko kia umuthe na muthenya wa umuthi. Korwo wetikia uguo Ngai witu no eke undu mweru, korwo waharirika uguo ngoro-ini yaku Ngai no eke undu mweru. Umwire ndakae gugutiganiria, ndakae gukuhetuka agicerera aria angi, ugie na undu wa kumenya ni kweruhirio ureruhirio hinya. Muturire waku ni guthamio urathamio haria hatikiriirio nigetha ucangaruruke ringi, ugie na uira wa kuga Jesu ni mwathani, ugie na uira wa kuga ni nyonete mwathani. Haleluya. Na tukiwa katika hiyo hali, ni ihinda ringi ningi riega ria kwigwatira maundu maria twerirwo ni Ngai witu. Haleluya. Twarie thiini wa Psalms chapter 2 na muraini wa 8, maandiko makauga, ask of me and I will give you the wealth of the heathen, the wealth of the nations as your inheritance. I will give you the boundaries of the earth as your possession. Hallelujah. Kugo muthenya wa umuthe tweruhirio hinya, ni ihinda ria kwigwatira, ni ihinda ria kurugama na maandiko ma Ngai matwirite atia Ngai witu aratunengereria thĩ yothe ituike itu. Kugo gutire kindu raigua thithi kana guoya ugitia Ngai, gutire kindu raigua thithi kana guoya ukira Ngai kirio kwenda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thiini wa Joel 2 wa 25, maandiko makauga Ngai witu niwe aroka kuriha, niwe aroka gucokereria. He is the God of restoration. Mwathani witu ni aracokereria, ni aratucokereria, ni aratucokereria kuria turite, kuria tuikanitio, kuria thu ciendete tukorwo, nginya kigongona gia Theophilus ni ihinda ringi kiracokererio weru. Thu cianenda tuthire, tutire twathira na tutiguthira. Archbishop witu John Githire ndari athira na ndeguthira. Ndungata cia Ngai matire mathira na matiguthira. Uguo niguo turatangatha kiroko kia umuthi. Gutiramakania mwihariririe watho cia utungata wa Ngai, no ni eterere maandiko ni maritie thiini wa Proverbs 16 muraini wa 7, wihaririria wao wothe no wa tuhu, tondu no mariconorithio. Muraini wa 6 na wa 7. Hallelujah. Bwana asifiwe. Thiini wa Psalms 126 muraini wa 4, maandiko makauga atiriri, Ngai witu ni aracokereria irathimo citu, ni aracokereria irathimo citu toria acokagiriria njui cia Negev. Hallelujah. Kuguo kuria kumagarite muno, Ngai witu ni aroka kurehe unyefu. Ngai witu ni aroka gutuma kumere, ni aroka gutuma kugie na kiregerero. Hallelujah. Kuguo tugika igongona ria anointing ni maundu maingi tureregerera kuma kwi Ngai. Kweruhirio hinya gutwarwo into a new dispensation, kweruhirio hinya kwigwatira kiria twanate na kiria kianatura, kiria kianarigererio ni thu twigwatire, ni turagia na undu wa kwigwatira. Bwana asifiwe. Thiini wa Psalms 125 na muraini wa 3, ati Ngai witu ndakareka thumbi cia aria aganu ciehandirire thiini wa irathimo cia aria athingu. There is no scepter of the unrighteous that shall rest upon the land allotted to the righteous. Hallelujah. Ugie na undu wa kugia na witikio, tureruhirio hinya na undu wa Roho Mutheru kuingira thiini witu muthenya wa umuthi na guka gwika undu mweru ni tondu wa Mwathani. Katika hiyo hali, simama na miguu yako, endelea kushukuru Bwana, nikiita Reverend Joe atuongoze katika hiyo ombi kwa dakika zilizosalia katika jina la Yesu. Atuongoze katika hiyo maombi ya kunyakua, kutiwa nguvu mpya na kunyakua baraka zetu katika jina la Yesu. Karibu Reverend Joe. Asante. Tuendelee tukuomba. Tuendelee kuomba, endelea tu kuomba. Kama utaketi ni sawa, ukiwa umesimama ni sawa. Endelea tu kumshukuru Bwana katika hiyo hali ya kunyakua. Endelea tu kumwambia Bwana asante, mwambie Bwana asante. Mwambie Bwana asante, fungua mdomo wako mpendwa. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Bwana asante, na utangaze ya kwamba nimenyakua katika jina kula Yesu Kristo. Fungua mdomo wako, tangaza ya kwamba nimenyakua.
Chochote kile ambacho kilikuwa kimezuiliwa hakitazuiliwa tena katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ niĩ ndikũgirĩrĩrio, ndikũgirĩrĩkia, ndikũgirĩrĩrio, siwezi zuiliwa. Chochote ambacho kilikuwa kimeandalika siku ya leo kitafika kwangu, kwa watoto wangu, kwa jamii yangu, hata kwa huduma yangu. Leo ninatangaza siwezi zuiliwa katika jina kuu la Yesu Kristo. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Naomba uketi, naomba uketi. Naomba uketi, sija kutoa kwa maombi. Ningependa tu nikuelekeze dakika zingine chache kama vile nimepangwa. Na Bwana abariki hata watumishi wale walitangulia, wale walianza asubuhi, wale wamefika hapo. Mungu akubuke na watende mema na neema iendelee kuwa pamoja nanyi. Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmweroheria hinya na mũtingĩhota akorwo nĩ ndaimono ona ĩmwe mwĩrungu rwa thakame ya Jesũ. Na mahoya mau mothe twahoya ithuothe tũrĩ partakers, ũguo nĩ kuuga ona niĩ nawe tũrĩ agai amo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngwenda tũthome Thaburi 55 mũhari wa 21. Psalms 55 verse 21. Psalms 55 and verse 21. Nigetha tuthie tutirihite tuteithĩtio nĩ Roho wa Ngai. Psalms 55 verse 21. Biblia ikauga Ngai andeithie ndi mũhonoku mũno na gĩkuũ no nĩngwĩtĩkia nĩngũhonokera haha. Biblia ikauga mĩario yake ĩnyorokete gũkĩra thiagĩ, no ngoro yake ĩriragĩria o mbara. Ciugo ciake cianyorokete o ta maguta, no ciatemaga ta hiũ cia njora njũgĩ mũno. Mwathani arogocwo. Ũngĩthoma maandĩko maya inamuka, ũngĩthoma maandĩko maya no ũhote ku-understand kana gũkũrana ũrĩa thũ irutaga wĩra. Kiugo kĩa Ngai kiugaga do not be ignorant of the schemes of the devil. Tutikaire mawara ma mũcukani ũrĩa arutaga wĩra na ũrĩa arũaga na ũrĩa aragia. Jesũ akumio. Mũcukani ndũrĩ hĩndĩ ũgeciria atĩ mwatũngana nake ũgakora ena rũhĩa, ũtũngane nake ena mũting'oe, ũtũngane nake ahana gũtisha. Nĩ wega tũiguithanĩria atĩ Ngai ahũthagĩra andũ na ngoma ahũthagĩra andũ. Korakararia. Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ o ũguo pastor ahũthĩrwo nĩ Ngai haha, angĩenda gũtua matua ma kũgarũrũka na kũngĩrũa gũtuĩka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, no arũgame ũguo kwaragia maũndũ mega, arie maũndũ mũgarũ. Jina Bwana litukuzwe. Ndiathomire hĩndĩ ĩngĩ maandĩko maratũma njigue kwenda gũtuĩka serious, makiuga atĩ ciana cia ũthamaki no ithuĩ tũtataũkagwo ũrĩa tũbatiĩ gũikara. No andũ a thĩ nĩ moĩ mũno. Mũndũ wa thĩ ona no ume hathiĩ Tanzania kana kũrĩa kũngĩ kũrĩ ũrogi mũnene na ũrĩa mũritũ ararĩ agĩthiĩ na atinde agĩthiĩ. Akinya etio indo ciho itonekaga oro ũguo na ambie gũcietha, acoke ningĩ oe thabarĩ ya gũcoka. Na hĩndĩ ĩyo areka ũguo nĩkĩ? Tondũ he mũndũ arongoreirie arenda gũtiga mũndũ ũcio ndanarũgama. Karĩngĩ ndanona ũru. Twatangatha maroho mau mangĩrohotwo nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O nĩ kuga ũguo kwĩna anointing service, tũtiũĩ nĩ a maranyitanĩte moko, tũtiũĩ ũrĩa marahoyaga, tũtiũĩ ũrĩa maraugaga, tũtiũĩ mĩguĩ ĩrĩa matambũrũkĩtie, tũtiũĩ mĩtego ĩrĩa mategete. No nĩ ngũtĩĩa Ngai to kiugo gĩatwĩra atĩrĩrĩ, ciugo ciao inyorokete ta thiagĩ. Jesũ arogocwo. Koguo ndũkanakenio nĩ mũndũ nĩ gũgũtisha na ciugo njororo, no ko thĩinĩ wake nĩ kũrĩ ciugo ingĩ. Maandĩko mauga atĩrĩ no thĩinĩ wake rĩ nĩ ta hiũ cia njora. Jina Bwana litukuzwe. Nĩ ta hiũ cia njora. O nĩ kuga ona mũrata waku
no akorwo mwega mukionana no mwatigana is one of the enemy ire rahoya mugaru no ria Ngai aragwikira. Mwathani arogoco. Ungika atia ungikinya ukore witinaini na itetini ta riu mundu no kuhoya hoyaga. Kio kia Ngai kiugaga uria wonete uru ni mukwaria uria wonete uru ya hoye uria wonete wega ya ine rwimbo ko o hindi o kimera ni kiri uria Ngai akoragwo ateithĩtie andũ ake. Rũgama na magũrũ maku. Ũguo ndona mwathikĩrĩria ndahota kũrĩo thiĩ na mbere, rũgamai. Na tondũ ndigũkĩte kũhunjia tũrenda kũhoya. Mwathani arogoca. Tũrenda gũkararia ciugo ciothe cia andũ arĩa metuaga arata, metuaga thiritũ itũ na ti thiritũ itũ, no ũhinga mũtheri. Twatũngana nao magagũthekia nginya ũkonaga thanda mboiro. Ĩĩ nĩ ũrĩa megũkenete no ngoro-inĩ ciao nĩ mbara, ngoro-inĩ ciao nĩ hiũ cia njora. Ka tũtangĩkararia uge ũcio ĩma nĩ tũhoithĩtio, nĩ tũhoete matĩti marĩa mothe tũhoete, no Ngai witũ ndanogaga nĩ gwitũ. Lazima tukatae, lazima tutegue kila mipango. Hĩndĩ ya kwagĩa na promo, kwagĩa na advertisement, thoikona kwĩna anointing service, nĩ nyitanaga moko. Hallelujah. Na ikathia kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhinga. Twakararia ciugo icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twakararia ciugo icio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Maandĩko maugaga kuma matukũ ma Johana Mũbatithania nginya ndagĩka ĩno nĩ ithaa rĩrĩ, ũthamaki wa Ngai no arĩa magiginyanaga magĩgwatagĩra kĩa hinya. Kĩhiko gĩakwa na gĩaku gĩgũtũũra kĩa hinya, ciana citũ nĩ igũtũũra kĩa hinya, ũtungata wa Ngai tũgũtungata kĩa hinya. Ti ũhoro wa kũrĩrarĩra ta mwana uma levo ya wana ingĩra levo ya iga igũrũ, ona maũndũ moka ũkang'ethanĩra namo. Maandĩko mauga since the days of the John the Baptist until now the kingdom of God suffereth violence and the violence shall take it by force. Force ti ngudi na mateke, force nĩ mahoya, force nĩ gũkararia, force nĩ kugereria ndamathia, force nĩ kugereria rogi na ciugo cia itingĩhinga. Witches and wizards. Mutumia ũmwe arathiũrũrũka gwitũ kanitha ũtukũ, agathiũrũrũka nginya hĩndĩ ĩmwe ndĩrera no nginya tũkararie ngoma iria igũkũ. Hallelujah. Hĩndĩ araikarithĩrio thĩ hau nginya njũke. Twatangatha kwĩ mũndũ ũgũikarithio thĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wetiga gũthaka na hinya wa Ngai, tiga gũthaka na hinya wa Ngai. The power of God is greater than the power that is in the world. Twenda gũtangatha ona makanitha maitũ harĩa hothe marĩ, hinya wa Ngai aharũrũke. Rĩa kũrarekererio roho wa mbara, kũrĩa kũraretwo atĩ mũtikũiguana, ũmũthĩ tũgũkararia. Hingũra kanua gaku mũrata wa Mwathani na ũkararie uge wothe wa ngoma. No nginya ũkararie, kanusha kila mpango, kila matamshi yaliyoachiliwa usiku, yaliyoachiliwa mchana. Leo tuko hapa kukanusha. Nĩtwakararia harĩa mauga tũrĩthiaga mbere makinya mũgwanja twacoka makinya 15 thutha. Nĩtwakararia uge wao. Kanitha wa Ngai ndũngĩakwo mũthingi-inĩ wa rogi nago na ndaimono cia nĩmĩ. Nĩtwakararia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hoya ta mũndũ wĩiguĩte, hoya ta mũndũ ũrekũrana, hoya ta mũndũ ũramenya. Hĩndĩ ĩrĩa mũkanoga, hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga, ũcio nĩ Esaũ erirwo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkanoga nĩ ũkeohora kumana na icoki ngingo-inĩ ya mũrũ wa nyũkwa. Kwĩ hĩndĩ mũndũ anogaga, ko ũtanogete nĩ mĩrimũ, ko ũtanogete nĩ mbara, mathĩna na maithori ma ciana. Ũmũthĩ twakararia uge wa Damathia, uge wa Jezebeli. Nĩtwakararia makiuga tũtigũthiĩ na mbere. Twatangatha nĩtũgũthiĩ tũkuĩtwo nĩ roho wa Ngai, kũrĩa twerirwo tũtigakĩra, kũrĩa twacoreirwo mĩhaka, ũkĩrwo ndũgakĩra na nyũmba yaku, o ta
oria Ngai atũraga muoyo nĩ tũgũkĩra tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai, tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai, tũteithĩtio nĩ roho wa Ngai. Angĩ makiuga reke tuone, twatangatha matũre mone ũrĩa Ngai agĩka, mone ũrĩa Ngai agĩka, mone ũrĩa Ngai agĩka, mone ũrĩa Ngai agĩka. Angĩ mwatiganire nao mwarĩ ngwatanĩro, angĩ mwarĩ ndini, angĩ nĩ mwanyuithanĩtie, angĩ nĩ mwarĩte ciathĩ, angĩ nĩ mwarĩte hayayayaya magongona makĩrutwo ũrimũ-inĩ wa wĩtĩkio. Tũgeria twatangatha ũrĩa Ngai atũraga muoyo, o ta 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 ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Shalabaganda bina rekabashataya labaganda rakata mahandeza labina gadeza rekabashatarabazandaba. Twategũra mĩtego ĩyo, twategũra mĩtego ĩyo yapĩirwo kanitha ũcio, twategũra mĩtego ĩyo yapĩirwo wa Mother Church, twategũra mĩtego ĩyo ĩrĩa yapĩirwo kanitha witũ wa kũrĩa Moremu. Twatangatha Ngai wa twatangatha kũrĩa Chiro, twatangatha Karivarivi, twatangatha Naikuru, twatangatha Nduperi na kũrĩa kũngĩ guothe. Reke roho wa Ngai athiĩ mbere akĩharaganagia ithũngũri hamwe na irĩma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marima marĩa menjetwo nĩ twamathika, nĩ twamathika kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta. Nĩ kũrĩ mũndũ ũracomoka, nĩ kũrĩ mũndũ ũracomoka na acomoke werũ-inĩ ũcio. Ndũgũtũũra werũ-inĩ. Bakateza hinda balaboza lande lekabazakataya lekamahande bazakate lekapakatapatapata ilamante peketele zoprekata hinda bagadia. Twatangatha maraugĩte nĩ tũrakua, we will not die. Niĩ ndirakua na ndirakuithia na ndigũthikana. O ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tũtigũkua, tũtigũkuithia, tũtigũthikana. Twatangatha ũraihu wa matukũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Isaia 65 mũrĩakaga manyũmba na mũkamatũũra, mũrĩhandaga mĩthabibũ na mũkarĩra. Tangatha ũraihu wa matukũ, tangatha ũraihu wa matukũ. Andũ no mahoe makĩnyitana moko makĩhinga kũrĩa na kũnyua, mahoyagĩra Paũlũ akue, ako mahoyagĩra Paũlũ. Ewe na mbarĩ yanyu ndĩũĩkaine, ona ndĩrĩ igweta tũtiĩ kana nĩ kagĩa, no Ngai aiguire tha. Tũtiĩ arĩa marahoya marauga gũthiĩ atĩa. Twatangatha ũraihu wa matukũ, ũraihu wa matukũ, ũraihu wa matukũ, ũraihu wa matukũ. Niĩ ndirakua na ndirakuithia na ndigũthikana. Niĩ ndirakua na ndirakuithia na ndigũthikana. Gũtirĩ mũndũ ũgũkuĩra moko-inĩ makwa, gũtirĩ kĩndũ gĩgũkuĩra moko-inĩ makwa. Ngai ũyũ nĩ Ngai wa muoyo, ũyũ nĩ Ngai ũtũũragia. Ũraihu wa matukũ. Hoya, hoya, hoya. Sakata mahandeza rekabashataya rikamaganda baziata. Ona kĩrimũ kĩrĩa gĩkĩgu rĩrĩ no nginya kĩhoere, tondũ no kĩendete gũtũũra. My friend, ni vizuri kuomba na ukanushe kifo. Kataa, kataa. Nĩ twambũra hema icio, nĩ twambũra hema icio, icio irathagathagĩtwo nĩgetha ciapwo. Moke marehe mĩcumarĩ, moke marehe hayayayayaya. Nĩ twatangatha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tũtirabatara mĩcumarĩ yao, tũtirabatara hema ciao. Tũgũikara nja-inĩ cia Ngai, tũtangathe mawĩko ma Ngai, tũhunjie ũhoro ũrĩa mwega. Ũraroretio gĩkuũ-inĩ. Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ tha, Ngai nĩ arĩ tha. Ngĩmarandĩkĩithwo death sentence, no nĩ twakanja, nĩ twatharia, nĩ twakanja, nĩ twakanja. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nĩ twakararia uge ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mario na rĩa Roho Mũtheru. We ndũgũkua. Salagadia ciana cia ũthamaki no cio itarĩ ũtaũku, no ciana ciothe nĩ ciĩrutaga, marutaga makaruta nginya andũ ao.
Ona mũthĩ no rũgame ithenya-inĩ rĩa mũrũ na mũrũ wa nyũkwa, rĩa mwarĩ na mũrũ wa nyũkwa, no rũgame ithenya-inĩ rĩa ciana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mehingĩte kũrĩa na kũnyua nĩgetha Paũlũ akue, no Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tũgũtũũra muoyo, tũgũtũũra muoyo, tũgũtũũra muoyo. Tũtigũkua, tũgũtũũra muoyo. Twamahoera arĩa mararekagĩrĩria gĩkuũ matigakue, ke matũũre muoyo mone mawĩko ma Ngai, matũũre mone ũrĩa Ngai witũ arĩ mũnene, matũũre mone ũrĩa Ngai witũ angĩka, matũũre mone Ngai witũ. Shalalala boganda bazeria bahandeza rekaba shatala mahanda bu zagadaya rabo shelila mahande ko zalabila gadeza. In Jesus' name. In Jesus' name. Psalms 140 verse 8. Psalms 140 verse 8. Lafuri igana ya mirogo nena. Lafuri Psalms 140 and verse 8. Kuri andu tutagwagira, kuri andu tutari bahati njigua andu ri ikiuga uguo, kuri andu ndu othe gwikika no nginya urwe, no nginya utindike thiini wa thi ya mahoya. Koguo ningwenda tuthome muhari uyu nigetha tuigue uria ukuga. Psalms 140, the Bible says, Lord, do not let the evil people have their way. Do not let their evil schemes succeed, or they will become proud. Mwathani duka higiri Hallelujah. Psalms 140 verse 8. Mwathani ndukahingirie andu aria aganu uria marenda, ndukareke mibango yao miuru igacire. Mwathani arogoco. Ito turugame tuge Ngai ndakareke. Hallelujah. Amen. Mahoya merevo ithatu. Hindi yo kiu ni githomo kia hindi ingi. Kwi hindi ya gwitheria, kwi hindi ya kwiyamura, kwi revo ya bara, na ingi anyu mutigamutaingirite revo-ini ya bara, no kio rathi ukihoyaga no kuhatiririka. Mwathani arogoco. Jina la Bwana litukuzwe. Lazima uingie kwenye riama ya vita wapendwa. Lazima tupigane vita. Ufalme huu ukisoma Psalms 144, hii ni mambo ya vita. Hakuna mambo ya tafadhali na kuhurumiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Nilipojua hivyo niliacha kulia, nikaacha kutishwa na mambo. Sasa huwa mambo inakuja, inanitia nguvu, na simama vyema katika maombi. Mwathani arogoco. Ndona kirima njigua adabu ya kwaburuka nigetha njarie na thiomi, nigetha nyambie kung'ethanira na kio, to ni njui hatiri njira ingi o tiga kiugo kia Ngai na mahoya. Mwathani arogoco. Hallelujah. Gama na maguru maku. Bia githungu yatwira, don't let the people have their way. Do not let their evil schemes succeed, or they will become proud. Ngai ndakamahingirie merirĩria mao moru maria marahoya nigetha matigetie. Mwathani arogoco. Igura kanua gaku wĩre Mwathani ndagũthaitha
to nĩ ũrĩ tha, nĩ njũĩ nĩ ũkaga, nĩ njũĩ wa kĩhoto, nĩ njũĩ wa ma. Ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ, reke wendi waku wĩkĩke o guo wiki, reke wendi waku na mahoya marĩa mothe tũrũgamĩtie matarĩ ũhinga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku, hingũra kanua gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hingũra kanua gaku mũrata wa Mwathani, ĩra Mwathani gwĩ kĩhoto, ĩra Mwathani gwĩ kĩhoto. If it pleases you, Lord, let the will of God come to fulfillment. Let every prayer that we have prayed, a positive prayer, it will come to fulfillment in the name of Jesus Christ. Usitupatiane kwa mikono ya adui, washawi na waganga wa kiroho, washirikina. Tuatangaza hata waabuduo mazingaubwe hawatapatikana kwa nafasi ile. Ewe mfalme, tunaomba usikubalishe ombi lao likatimia. Oh my God, in the name of Jesus Christ. Tuakulilia kwa sababu wewe ndiye Bwana, tuakulilia kwa sababu wewe unajibu maombi. Si uonekane Baba, si uingilie Baba, si uingilie mfalme, si kuhani mkubwa, uingilie kati. Ndugetekere gaturume ka Ngai, mahoya maria mahoetwo niago na thũ cia mũtharaba na thũ cia wĩra waku, anyenyi na amuku a wĩra ũyũ, ndukareke mahoya mao, ndukareke mĩguĩ yao ya mĩrimũ na mĩrimũ ya mũmĩitũko ĩgacĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtirĩ rĩũrĩro rĩngĩ, tũtirĩ hangĩ tũngĩeng'erera o tiga nja-inĩ ciaku, o tiga harĩwe gatũrũme ka Ngai. Nĩwe twathaitha, nĩwe twathaitha, nĩwe twathaitha, nĩwe twathaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wendi waku thiĩ na mbere ũcokerie Mwathani ngatho nĩ ũndũ wa igongona rĩa ũmũthĩ rĩa anointing service. Maandĩko maugaga maguta mathũkangagia macoki mothe makwa ngoma. Tangatha nĩ kũrĩ macoki marathũkangio rĩu kumania na ndagĩka ĩno, kumania na ndagĩka ĩno. Tangatha nĩ kũrĩ macoki mana mũcokia thutha, mana mũhũndũra, mana cokia ciana, mana cokia njiarwa, mana cokia ũtungata na thutha. Hingũra kanua gaku ũtangathe macoki mothe makwa ngoma, macoki mothe makwa ngoma mekunĩkanga rĩu, megũtuĩkanga rĩu. Ihinda nĩ rĩrĩ, mahinda nĩmo maya, mathaa nĩ wa maya, mathaa nĩ wa maya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, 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 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, gatũrũme ka Ngai karĩa keheragia mehia. Twatangatha kũhĩtũkĩra maguta marĩa mathũkangagia macoki mothe makwa ngoma, macoki mothe mararekereirio manatũhatĩrĩria. Twatangatha o ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, matingĩtuona, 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 matingĩtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndungata yake, ona rĩ kũruta igongona. Thiĩ na mbere na kwĩra Ngai angĩromĩamũra, angĩromĩtheria, angĩromĩhũthĩra ta mũro wake wa wĩra, o ta ũrĩa endeire. Twahera mehia na mahĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona mawaganu maitũ no ũndũ wothe ũngĩgiria tũkinye harĩa hatheru, tũkinye na njĩra ciaku Ngai, wagĩru-inĩ na ũgooci-inĩ wa maũndũ marĩa mothe ũharĩrĩirie. Twatangatha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, wetwo nĩ ũrĩ tha, wetwo nĩ ũrĩ tha. Mwathani witũ, mũthamaki wa riri, nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũgũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa maguta. Maguta nĩ marĩ mbara, maguta nĩ marĩ thũ, maguta nĩ mokagĩrĩrwo, no nĩ tweyamũra mũthenya wa ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta, kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta. Andũ aku maingĩre revo-inĩ ĩngĩ, revo-inĩ njerũ. Arĩa marakwamĩte werũ-inĩ mekĩrwo bauhiru cia kĩroho, mahote gũkwamũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nacio ndaimono iria ciĩtagwo nĩma kũhĩa, iria ciĩtagwo nĩma kũhĩa, iria ciĩhandaga na ikauga tũtingiuma,
maguta otoria Ngai atũraga muoyo kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta ingĩromborithio nĩ maguta mbara ciothe iria icenjagia mũrengo na iria icenjagia trend na iria icenjagia pattern twatangatha ũmũthĩ kũhĩtũkĩra maguta kũhĩtũkĩra maguta kũhĩtũkĩra maguta kũhĩtũkĩra maguta mbara irokinya mũthia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ arĩa makorwo me werũ-inĩ kwa matukũ maingĩ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo break the camp and advance in the name of Jesus Christ twatangatha hema ĩyo nĩ ũthiũrũrũkĩte mũno ũmũthĩ kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta we nĩ ũgũcomoka ta Jeho atũrĩte gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki gĩikarĩirwo twatangatha o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ũmũthĩ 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 nĩ icamũkĩro thĩinĩ rĩa rĩĩtwa rĩa Jesũ hĩndĩ ũtungata ũcio ũkwambata kĩwango kĩngĩ ũkũingĩra level ĩngĩ ũraiguĩte gũkua ngoro ũmũthĩ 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 kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta Rikamagande zalila bandage zalamani alabozia. Somebody speaking tongues Malaysia lila mahando zalali eleo. Jehovah lima sialande zaliele zalalia. Rekobo shalila mandogo zalalia lebozia. Rekelia lande lebo zalande ko zelila le. Lila mante ko zelile pelila lozia. Rilandali lebo zele lila lia. Shalalali lebo zelila maganda bazia taya. O neguotigani wa modo wake roho na modo wa dini. Modo wake roho ne koreria mwaigeraga itangĩingĩrwo na mwĩrĩ. Shalalie zalabaganda bo zagalia lamande zalia bagaya. Rekobo shalile zalia bande. Hey my God, shalalalalalala. Rigonela. Shalabaya kulamande be zalia lamania. Elielebo zalalia baganda. Olemo kila mariaro waru mekigogona inege yaku kigoge yaku ne kiamani ukimaga nege thoke igi tiaria magomanaga kirima inege yakwa ni gatumokori mothe twatangatha ni muthenya wa ikuriro kuri andu megukurwo maritwa mao kuri andu megukurwo kumana na rurira kuri andu megukurwo kumana na cio cia muthemba kuri utungata gukurwo ume okombo-ini kuri utungata kuma levo-ini ya kung'eng'ana. Oh shale zaliala le mozaya rikalina maganda ba zalabia gadea liele mozalia la gadia banda le mosale la manda gela bazia taya liele bezia lia banda liele la lia bagandea aya shale avataro kumodaru gatoro mekagai atabadaro kumodaru gatoro mekagai twahitaji neema na uguzo wa upako wako Bwana. Oh shalabaganda bazia taya rekamaganda bazele bazia la bazeria riabande zalabaganda bazia laya elelelele bo zalabaganda. Kama shila la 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 le bozaya ilimanda basi ataya libaya waodhaida na rodhio miloro toe kaina ne dorere waodhaida na rodhio miloro toe kaina ne aroginago waodhaida toloro tio kaina ne aria madoshaga bogo aya maruta
Tagaira itare kinyaneru na itigiaru. Oh shalila manda goseli alabazia. Ilamande kosi alile. Ribalina manda Jehova limasia taya. Limaganda maganda malia bozia. Jehova limas libaganda bena. Rikama shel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 ia. Lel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 e bosa. Shalalalalalalalala. Shalalalalalalalala. Oh shalalalalala. Ayeha mwena idwe. Ayeha mwena idwe. Shalalalalalalalala. Raika Ngai ni maharurukite. Niko heria mareheria mawoje. Mareheria igenyo, mareheria giko kiria kihakitwo andu a Ngai. Ndirari okuo. Shaliala maganda bazaya. Shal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 a. Shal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 a. Shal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 a bosi atamahandeza la ibagande bosa la liabande. Reprekete pazia mahando kozalabia gada. Lihende bo zali la mahande ko salila baganda. Yay. Ha shakataya. Au. Robo sahande bakatrisi atamaganda basiata. Totige huka. Totigo dira. Nekiambĩrĩria kĩero. Kũhĩtũkĩra ihaka rĩa maguta nekiambĩrĩria kĩero. Arĩa magũtigira mũgĩtũngana mũgatũngana wĩ ũtugi-inĩ mwerũ. Andũ Ngai witũ nĩ arĩ tha. Thank you, Lord. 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 Oh, yes. Thank you. Situkae kimya dakika moja katika uwepo wa Bwana. Situkae kimya dakika moja katika uwepo wa Bwana. Tusikie vile Bwana anataka kusema. Thank you, Lord. We give you praise. We worship you. Twagotea. Ile mwana mutheru, na mutheru, utamukira ndungata yako. Uthĩnjĩri no tungata ũrĩa egũtungata mũthenya wa ũmũthĩ. Twamũkĩrĩte, twerekereirie mbere ciaku tondũ nĩ ũrĩ tha. We nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tũtharie no twamũre nĩgetha ihaka rĩa maguta rĩtũtigithũkanie na macoki na cioho iria cianatũhatĩrĩria. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya, twetĩkia na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ũrĩra Jesũ witũ rũhi rwega. Andũ a kĩgoco mũkĩre, mũtũhe kĩgoco. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Hallelujah.
nike makai emogitera ndire ugatigana nike aura merira merito nigetha hote gutonya Jerusalemu nike aura merira merito nike amuna na riũa rĩakane na mbura yure nginya ĩtamĩtaro nĩgĩtigĩre ona ningĩ nĩgĩmaka ende mũgitĩre ndire ũgatigana nĩkwe aũra merira merito nĩgetha hote gũtonya Jerusalemu nĩkwe aũra merira merito
maũndũ arĩa thingu matũũraga tondũ wa gwĩtĩkia ina arĩa arwaru rĩu nĩ moigana arĩa thĩni rĩu nĩ moigana arĩa marendetwo moigana Tũtiũmbũraga kuotwo tũtiũmbũraga gũthira twĩtĩkĩtie gũtũũra ithuĩ arĩa arwaru rĩu nĩ moigana arĩa thĩni rĩu nĩ moigana arĩa marendetwo moigana Israeli makenya takera Karoda juka musa karodeka Maodo mega no kinya meke Awe moroga mi wakore akwerereka Makinya makoma itara moroga mi wakore akwerereka
mioyo ya kiroho nimwendete, ndete Mwathani na ngoro yakwa, wenda Ngai ũyũ wa kiroho nimwendete, Ngai ũyũ wa kiroho nimwendete, nimwendete Mwathani na ngoro yakwa, na mwenda nĩkĩo kũmũrũgĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo kũmũrũgĩra nimwendete Mwathani na ngoro yakwa, na mwenda nĩkĩo kũmũrũgĩra nĩkũmwenda, ndamũheire ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndamũheire ngoro yakwa nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, mwenda nĩkĩo kũmwambararia nĩkũmwenda, nĩkĩo kũmwambararia nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda. Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ngamwenda, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, Ngai ũyũ tacenjagia ndĩmwendete, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa, wenda nĩkĩo kũmũtũrĩra nĩkũmwenda, wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu, wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu. Ulimatia maodo manana matiga more, ulimatia maodo manana matiga more, oima gina jeto. Rogera Jesu angĩkorwo nĩũtigĩte maũndũ mothe mothe.
Oye kutoka dio tire mairo Atana nira nasia Nyamalo itone karia Kuna ekano Oye ekano nena ekano dio Oye azoke Gobe atekire Eokire leriame Inua Yesu inua Inua Yesu inua Inua Yesu inua Inua Yesu inua Bariki Yesu bariki Bariki Yesu bariki Wapisha Bwana vigelegele kwa Bwana Yesu Idona ndio haria megutoria Kale wado bena kuodio Ina maeo retwarike Oye dona ndio haria megutoria Oye magaeo bena kuodio Ikina maeo retwarike Oye kanote nana kanote Oye soke bebe tekira Okire nyamalo Oye kutoka dio tire maidori Oye mnamalo itone karia Una ekano tena na ekano tigiro Oye azoke dobe atekera Oto ame okire Eja monokula yama Godo adware amalia Ebona ekano Ejo diyorete Yesu nekumagio Sobe eja monokula yama Ebona ekano Ejo diyorete Yesu nekumagio Tondu watha ciaku no tugi waku Ngai Kwa sababu ya rehema na huruma zako Bwana, nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩa na twakwĩnyihĩria mũno twakuinua, twakuheshimu na tunakutukuza zaidi. Twoiga wĩ Ngai rũcinĩ rũrũ Twasema wewe ni Bwana asubuhi hii. Twatheria kĩgongona gĩkĩ na twakĩamũra na thakame theru ya gatũrũme Twatakasa, twatia wakfu madhabahu haya kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. na twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya. Tumeomba kuhurumiwa na kurehemewa na wewe Bwana uliye na huruma. Twahoya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Twaomba utuhurumie kwa sababu wewe uliye na uwezo. Tũgomanĩte haha no ũndũ wa hinya waku. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya uwezo na nguvu zako. Na tũkĩte haha no getha tũkũmathie ta ũrĩa kiugo kĩhĩtũkire. Tumekuja hapa ndivyo tukutafute Bwana kama vile neno linasema. Isaia 55 mũraini wa 6. Isaiah 54 and verse 6. Timathai Jehova hĩndĩ ĩrĩa angĩoneka, Tafuteni Bwana wakati anapatikana, ona rĩrĩa arĩ hakuhĩ. na wakati yuko karibu. Nĩtũkĩte nĩgetha tũmathie ũthiũ waku Ngai. Kuja ndio tutafute uso wako Bwana. Nĩwe twĩrirĩirie kuona mũrĩithi ũrĩ tha. Twatamania kukuona wewe Bwana. Nĩwe twĩrirĩirie kuona mwene ũhoti. Wewe ndiye tunatamania kuona uliye na uwezo. Twandĩkĩra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ we nĩwe Jehova. Twatangaza nyakati hizi wewe ndiye Bwana. We nĩwe Jehova. Wewe ndiye Yehova. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkĩte kũmathia. Wewe ndiye Bwana tuliyekuja kutafuta. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkĩte kũmathia. Wewe ndiye tumekuja kutafuta. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Wewe ndiye tunapenda. We nĩwe Ngai ũrĩa tũtuĩte matua maku mathutha. Wewe ndiye ambaye tumekata kauli ya kufuata. We nĩwe Ngai witũ. Wewe ndiye Mungu wetu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga we nĩwe Jehova. Twainua mikono yetu juu twasema wewe ni Yehova. Twanĩrĩra na mũgambo mũnene twoiga we nĩwe Jehova. Twapasa sauti twasema wewe ni Yehova. Twoiga we nĩwe Jehova. Wewe ndiye Yehova. We nĩwe Jehova Ngai witũ. Wewe ndiye Mungu wetu. Tũkĩte tũkũmathie
tumekuja tukutafute, tukite tuone hinya na unene uone waku, nguvu na ukuu wako, tukite tuone utorania waku, uone ushindi na uwezo wako. twambararia moko maitu na iguru twoiga we niwe Jehova, Twanyosha mikono yetu juu twasema we ni Yehova. tukire nigetha tuone hinya na unene waku, Tuliingia ndivyo tuone nguvu na uwezo wako, tukire nigetha tuone utorania waku, tumeingia ndio tuone ushindi wako, tukite nigetha twanirire tuge we niwe Ngai, tumeingia ndio tuone tuseme we ndiye Bwana, we niwe Ngai uria twendete, wewe ndiye tunayependa, we niwe Ngai uria wewe tugutugiria, ndiye Bwana tutakayetukuza, we niwe Ngai uria tukwambararia, wewe ndiye ambaye tainua, we nducenjagio na kana ukagaruruka, usiyebadilika, usiyewaza mĩciĩ-inĩ itũ we niwe kwa Jehova, majumba yetu wewe ni Yehova, mawĩra-inĩ maitũ we niwe Jehova, kazini mwetu wewe ni Yehova, kĩgongona-inĩ gitũ we niwe kwa madhabahu Jehova, wewe ni Yehova, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ we niwe Jehova, wakati tunaondoka na kurejea we wewe ni niwe Ngai Yehova, ũrĩa wewe tũgũtũgĩria, ndiye Mungu we tutakayetukuza, niwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, Mungu tutayemuinua, we niwe Ngai ũrĩa tũkwĩnyihĩria mũno, wewe ndiye tutanyenyekea, na niwe Ngai ũrĩa twendete, na wewe ndiye tunapenda. rĩtwa rĩaku Jina rĩrotũgĩra, lako liinuliwe, rĩtwa rĩaku rĩroneneha jina mũno, lako litukuzwe zaidi. ndahoya ũtũtherie no twamũre twĩ kĩgongona-inĩ Naomba gĩaku, ututakaze tukiwa katika madhabahu na yako, thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, pitia damu iliyomwagika pale msalabani, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia na ndaimono, damu inayogopeshwa na mapepo na mazingaumbwe, ndaimono iria irekereirio mũhuro wa riũa ihinda mairisi rĩrĩ, yaliyoachiliwa hapa duniani nyakati hizi, nĩgetha ing'ũrie na iharie wĩra wa ũthamaki, hiyo iharibu na iondoe na ifaratishe kazi yako, no nĩ kũrĩ na hinya lakini kuna nguvu kũgerera thakame-inĩ ĩrĩa kupitia ĩraitĩkire. damu iliyomwagika ya mwanao. Saitani nĩ ahingũrĩirwo ihinda inyinyi, Shetani amefunguliwa kwa wakati mdogo, ũrĩa kiugo kĩa Ngai witũ kama kĩroiga, vile neno linasema. nĩ andũ anyinyi marataũkwo Wachache wanaelewa atĩ ũthamaki nĩ ũgũcenjia, ufalme utabadilika, mũikarĩre wa thĩ nĩ ũgũcenjia, mienendo itabadilika, athamaki nĩ mekwagaga, wafalme watayumbayumba, matukũ nĩ manyinyi marĩa matigarĩte, nyakati ni chache thĩ zaidi, ĩno nĩ thingithĩtio nĩ dunia hii mũcukani, imetingika kila nĩ mahali, matukũ manyinyi ũtũhete, nyakati dogo tũkorwo umetuazima, twatheria nyũmba ndio citũ, tutakaza majumba tũkorwo yetu, twahata ngoro ndio citũ, tufagie mioyo yetu, nĩ tondũ Saitani nĩ arekereirio kwa thĩ, sababu shetani ameachiliwa andũ duniani. matirataũkwo ndaimono nĩ ihungũrĩirwo, Watu hawaelewi, mapepo yamefunguliwa, ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio inyinyi nĩ ahingũrĩirwo, wakati mdogo ulioelekezwa. nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnguũrĩria ũndũ ũyũ, Asante kwa kunifunulia haya, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmenyithia kĩrĩndĩ asante kunijulisha niwajulishe atĩ umati, twĩ katika hali ya utawala wa shetani, twe mahinda mothamaki uria wa tuko Gomora katika atawala. hali ya utawala wa shetani, Mahinda maria mothamaki aratawala, lakini watu wako utawahudumia no andu aku niokomareithia kulingana na vile neno lako kiugo linasema. giaku uria kiugite. Twasema ni asanti ewe mwenye rehema, twasema ni asanti ewe Mwenyezi Mungu, twalinua jina lako kwa vile ni litakatifu wewe Mungu, twaletheria nĩ tondũ rĩ hinya Ngai, we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria, haijalishi mipango iko na aina gani ya shetani. Ngai, wewe Ngai, wewe Ngai, athamaki othe nĩ maiyĩtwo meciria, anene othe nĩ makuĩirwo meciria, arĩa othe maigweta nĩ makuĩirwo meciria, no niĩ nĩ ũnjĩrĩte njĩre andũ aku matherie nyũmba ciao nĩ tondũ nĩ ũmendete. Athamaki maigue kana mage kũigua, arĩa maigweta maigue kana mage kũigua, no matukũ manyinyi ũtũhete, tũtherie nyũmba citũ wĩke ũrĩa ũcirĩire gwĩka, nĩ tũgũcitheria Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ,
Twainua mikono yetu juu. Twakwera nitugutheria nyumba citu. Twasema tutakasa majumba yetu. Nitugutheria nyumba citu. Tutatakasa majumba yetu. Twanirira twiga nitugutheria nyumba citu. Tunapasa sauti tunasema tutatakasa majumba yetu. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Kwa sababu wewe ndiye Bwana. We nĩwe wathanĩte. Wewe ndiye umeamuru. Ugĩte marakara nĩmagũkinyĩrĩire. Natangaza makasiriko yamekufikia Bwana. Nĩ tondũ wa ũrĩa andũ makoretwo magĩkũmũka. Kwa sababu ya vile watu mfalme wanakuwashawasha. Gũkoretwo na ngucanio itherero na rũgũrũ. Kumekuwa na mvutano pande zote. Gũkoretwo na ngucanio mũhuro na rũgongo. Kumekuwa na mvutano pande ya juu ya chini. O andũ magĩkaranĩria ũhoro ũyũ. Watu waking'eng'ana kwa hili neno. No mũtũmwo waku Paulo, lakini mtume wako Paulo, thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho, pale katika Korintho, nĩ atũkanĩtie gũkaranĩria ũhoro ũyũ. alitukataza kusemezana kwa hili jambo kwa mabishano. Ithuĩ twĩ njĩra-inĩ ciaku Ngai. Sisi tuko kwa wazo na njia zako. Twĩ njĩra-inĩ ciaku mũrĩithi ũrĩ tha. Tuko kwa njia zako mwenye huruma. Twĩ njĩra-inĩ ciaku Ngai mwene ũhoti. Wewe ndiye Mungu mwenye uwezo. Twĩ njĩra-inĩ ciaku we ũtwendete. Tuko kwa njia zako unayetupenda. Ndiwe tũgũtungata. Wewe ndiye tutakaye hudumu. We nĩwe tũgũtungata. Wewe ndiye tutatumikia. Na tũtiĩkaranĩria ũhoro ũyũ. Hatutabishana kwa hii kazi. Nĩ thengio nĩ gũtũtigithũkania. Asante kwa kutuachanisha na arĩa marĩ ngarari na ũhoro ũyũ. Watu ambao wanapenda majibizano kwa hili neno. Nĩ gũtũtigithũkania. Asante kutuachanisha na andũ arĩa Paulo aririe ũhoro wao. Wale ambao Paulo alinena juu yao. Arĩa mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ. Wale ambao walifanya apungukiwe na nguvu kwa hii safari. Arĩa metuaga arĩ a ithe witũ na tio. Wale wanajifanya ni ndugu dada na sio. Acio nĩo mamũgĩtĩire hinya. Hao ndio walifanya moyo wake no ndĩna ihoya ngũhoya mũthenya wa ũmũthĩ. Niko naombi siku hii ya leo. Kwaya gũkorwo Paulo nĩ kwaririe no ndahoire. Pengine Paulo alisikia akanena hakuomba. Nĩ kuuga igire nĩ mamũgĩtĩire hinya rũgendo-inĩ. Nena walimuasha na hakuomba. No ndahoire atigithũkanio nao. Hakuomba achanishwe na wao. Niĩ ndahoya ũndigithũkanie na arĩa mangĩgĩtĩra rũgendo rũrũ hinya. Mimi ninaomba uniachanishe na wale ambao wanaweza fanya nipungukiwe kwa safari hii. Ndikuga ciugo theri ta Paulo. Sitasema matamshi pekee kama no Paulo. No ndagwĩtigĩra mũno Ngai. Lakini nakuheshimu Bwana. Ngĩkũhoya ũndigithũkanie na arĩa marĩ ũhinga. Nikikuomba uniondolee walio na unafiki. Ngĩkũhoya ũndigithũkanie na arĩa maretua ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Uniachanishe na wao wanaojifanya ndugu na dada na sio. Ngĩkũhoya ũndigithũkanie na arĩa mendete maũndũ ma maheni na makamekaga. Nikikuomba uniachanishe na wanaopenda mambo ya uongo na kuyatenda. Ũthurĩre andũ a rũgendo ta ũrĩa wathurĩire Musa. Uniteulie watu wa kufanya kazi kwa hii safari kama vile ulifanya kwa Musa. Musa nĩ kwĩrirĩria rirĩirie. Musa alitamani ũtwarane hamwe nake. Uondoke na uandamane naye. Ndwatwaranire na ũhinga wa Isiraeli. Wewe uliondoka pamoja naye na wana wa Israeli. Ndwatwaranire na arĩa marĩ muku nawe. Hukuandamana na wale wanabeba. Watwaranire na ndungata yaku Musa. Uliandamana na mtumishi wako Musa. Watwaranire na ndungata yaku Musa. Uliandamana na mtumishi wako Musa. Ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nakuheshimu Bwana uliye juu. Ndagũtĩĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Usiyabadili nia. Ndakwambararia mũno. Ninakuinua juu zaidi. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Kwa sababu ya utakatifu na ukuu wako. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwamũra ngwamũra. Siku ya leo nitateua. Kĩrĩa ngwamũra wamũre. Kile nitateua si uteue Bwana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũtheria ngũtheria. Siku ya leo nitatakaza. Kĩrĩa ngũtheria ũtherie. Kile nitatakaza takaza. Arĩa tũrĩ nao kĩgongona-inĩ. Wale tulio nao kwa madhabahu. Na arĩa marĩ ma-TV-inĩ maitũ. Na wale wako kwa runinga. Na arĩa marĩ online. Na wale wako kwa mitandao. Arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu. Wakiwa nchi mbalimbali. Ndanyitithania igongona rĩrĩa ũkũhotithia kũruta hamwe nao. Nashikanisha dhabihu ambalo utaniwezesha kutoa pamoja na wao. Nĩgetha ndamamũra ũmamũre. Hiyo nikiwatenga uwatenge Bwana. Tondũ aya nĩ kũmatua matuĩte mathanwa ma wĩra waku. Maana wewe umewatenga na ukawafanya shoka la kazi lako. Aya nĩ kũmatua matuĩte atirĩrĩri bũrũri. Umewafanya waamuzi wa kusimamia nchi. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwamũra tũramũra mathanwa
mawira waku Ngai kuteua tunateua mashoka ya kazi yako muthenya wa mothe ni kwamura turamuratirira ibũrũri a wĩra waku Ngai watu wa kusimama katika pengo na muthenya wa ũmũthĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ leo uko pamoja nasi nĩ tondũ ona arĩa arwaru nĩ ũkũmahonia kwa sababu hata walio wagonjwa utawaponya nĩ tũiguĩte maũira maingĩ tumesikia shuhuda baribari ũrĩa mawĩko maku matariĩ Ngai matendo na vile umetenda Bwana nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ninanyenyekea Bwana nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ninanyenyekea zaidi ndakwĩnyihĩria mũno ninanyenyekea sana we mũrĩithi mwega mfalme mwema we Ngai ũtacenjagia wewe usiyebadilika we Ngai ũtagarũrũkaga wewe usiyebadili mawazo kĩrĩa kĩohe nĩ nguohora nawe wohore kilichofungwa nitafungua na wewe ufungue kĩrĩa kĩrume nĩ ngũrathima nawe ũrathime kilichoraniwa nitabariki na wewe ubariki tondũ ũguo nĩguo ciugo ciaku itariĩ kwa sababu neno lako ni kama vile ũcio nĩ ũndũire waku ule ni desturi na kauli yako kũrathima kĩrĩa ingĩrathima kubariki kile nitakachobariki kuohora kĩrĩa ingĩohora kufungua kile nitafungua ndanyitithanio tungata wa mũthenya wa ũmũthĩ nashikanisha huduma ya siku ya leo no tungata wa matu-inĩ na huduma za mbinguni ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ gwĩkwo igũrũ nitakachokitenda hapa duniani tondũ nĩ kiugo gĩaku Ngai kwa sababu ni neno lako ũrĩa ndĩreka gũkũ thĩ wĩkwo igũrũ nitakapotenda hapa duniani kitendeke mbinguni tondũ nĩ uge waku Jehova kwa sababu ni neno lako we ndũcenjagio na kana ũkagarũrũka usiyebadilika usiyewaza rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra lako liinuliwe zaidi rĩtwa rĩaku rĩroneneha lako liheshimiwe ambarariai moko manyu na igũrũ ariũ na arĩa ithe witũ niweni mikono yenu ndugu na dada juu kwa Mungu na harĩa ũrũngiĩ ũrute iratũ ciaku na mahali ulipo unaweza fua ama ukatoa viatu vyako hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nguvu za Bwana ziko pamoja nasi wakati huu na nyakati hizi ũngĩhota kũruta iratũ ciaku ruta kiweza kutoa ama kutoa viatu vyako unaweza hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ nguvu za Bwana zipo pamoja nasi ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ uwezo wa Bwana uko pamoja nasi hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ nguvu za Bwana ziko pamoja nasi thengio Ngai nĩ kũrekereria araika marĩ ũhoti asante Bwana kwa kuachilia malaika wenye uwezo thengio nĩ kũrekereria araika marĩ hinya asante kuachilia malaika walio na nguvu na uwezo thengio nĩ tondũ wa thayũ waku asante kwa amani yako thengio nĩ tondũ wa thayũ waku asante kwa sababu ya amani yako ndakwĩnyihĩria mũno Mũrungu ũrĩ tha nanyenyekea mkuu aliye na huruma ndakwĩnyihĩria mũno mwene ũhoti nanyenyekea uliye na uwezo ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi nanyenyekea zaidi uliye na huruma Bwana ndakwĩnyihĩria mũno we ũiyũrĩtwo nĩ thayũ ninanyenyekea sana uliye na uwezo wĩ harĩa ũrĩ ũngĩhota gũturia maru ma mwĩrĩ turia mahali ulipo kama utaweza na wahota gũikara thĩ ũikare thĩ hata kama ni kuketi pia ni sawa hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ nguvu za Bwana zipo pamoja nasi rekei twĩnyihĩrie Ngai ũyũ tunyenyekee kwa huyu Bwana rekei twĩnyihĩrie Ngai ũyũ acheni tunyenyekee kwa huyu Bwana kũrĩ andũ merathimĩrwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ watu wanabarikika nafasi kũrĩ andũ mohorwo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ watu wamefunguliwa hivi sasa tondũ kũrĩa makinyangithĩtie magũrũ nĩ gũtheru na mahali wamekanyangisha miguu yao kũrĩa maturĩtie maru ma ngoro na ma mwĩrĩ nĩ gũtheru wamepiga goti la mwili la kiroho Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ Mungu wetu yu pamoja nasi Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ Mungu wetu yu pamoja nasi ũhoti wa Ngai ũrĩ hamwe na nguvu ithuĩ za Bwana ziko pamoja nasi hinya wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ uwezo wa Bwana uko pamoja nasi ũtorania wa Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ ushindi wa Bwana uko pamoja nasi we mwene riri wewe uliye na we uwezo mwene ũhoti wewe uliye na neema nĩ twakwĩnyihĩria mũno tunyenyekea zaidi nĩ twakwĩnyihĩria mũno tunyenyekea zaidi nĩ twakwambararia mũno kutukuza zaidi nĩ twagũtũgĩria mũno twakuheshimu zaidi Jehova mũnene wa ita Jehova mkuu guoko gwaku kũngĩtambũrũka igũrũ ritũ nguvu mkono yako gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthuna hakuna mtu anaweza nĩ thengio nĩ gũtambũrũkia guoko gwaku igũrũ ritũ kunyosha mkono wako juu yetu gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũgũkũnja hakuna mtu anaweza guoko gwaku nĩ gũtambũrũkĩte igũrũ ritũ wako umenyooka juu gũtirĩ yetu mũndũ ũkũhota gũgũthuna hakuna mtu nĩ anaweza twakwĩnyihĩria mũno wanyenyekea zaidi nĩ twakwĩnyihĩria mũno wanyenyekea sana thĩ ĩno nĩ ĩkũnyũrũrĩtie dunia hii
no nĩ twahera lakini tunatubu. kĩnyũrũri kĩrĩa tũiguĩte, Bwana tumesikia, kĩnyũrũri kĩrĩa tuonete, tumeona, ũkĩnyũrũrĩrio mĩtandao-inĩ, Mfalme nĩ twahera, tunatubu, nĩ twahera, tunatubu, nĩ twahera. tunatubu. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ wahera, Fungua mdomo wako, nĩ mwambie tondũ Bwana mũthiro nĩ tunatubu. mũrekererie, Kwa sababu nafasi kũninanwo ya nĩ mwisho kũrekererie, kuangamizwa no kukumeachiliwa. thaitha Ngai Lakini guoko gwake gũkorwo kũrĩ igũrũ Musihi ritũ, Bwana mkono yake iwe na juu yetu. gũkorwo kũrĩ igũrũ Na ritũ. ikiwa juu yetu, Gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũgũthuna, hakuna mtu anaweza gũtirĩ ifunga. mũndũ ũkũhota gũgũthengia igũrũ Hakuna mtu ritũ. anaweza ondoa ule mkono. Herera Ngai ũyũ nĩ maũndũ marĩa ũiguĩte, Tubu mbele za Bwana kwa herera yale Ngai ũyũ nĩ umesikia. maũndũ marĩa warĩtie, Tubu kwa yale herera umenena. Ngai ũyũ nĩ maũndũ marĩa wonete. Tubu kwa yale umeona. Eheria ũhinga thĩinĩ waku, Ondoa unafiki ndani eheria roho mwako. wa maheni thĩinĩ Ondoa roho ya waku, uongo ndani tondũ mwako. mũthiro nĩ mũrekererie. Kwa sababu kuangamia Wĩnyihĩrie kumeachiliwa. Ngai mũthuri ũyũ, Nyenyekea mzee. wĩnyihĩrie Ngai mũtumia ũyũ, Nyenyekewe mama. mwanake mũirĩtu na mwana Kijana, mũnyinyi, msichana, mtoto mdogo, mwĩnyihĩriei Ngai. nyenyekeeni mbele Harĩa za tũrĩ Bwana. nĩ haamũre, Mahali tulipo ni harĩa tũrĩ nĩ patakatifu. hatheru, Mahali tulipo ni harĩa patakatifu. tũrĩ nĩ haamũre, Mahali tulipo ni na harĩa patakatifu. tũrĩ nĩ hatheru. Mahali tuko ni Hinya wa Ngai patakatifu. ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Nguvu za Bwana O ziwe mũndũ juu yenu. akĩhera maũndũ marĩa aiguĩte, Kila mtu akitubu yale mũndũ akĩhera amesikia. maũndũ marĩa onete, Akitubu kwa yale mũndũ amesikia. akĩhera maũndũ marĩa arĩtie, Akitubu kwa yale mũndũ amenena. akĩhera roho-inĩ wa ũhinga, Akitubu kwa o mũndũ unafiki. ahera roho-inĩ wa maheni. Situtubu kwa sababu Mũthiro ya nĩ uongo. mũrekererie nĩ Jehova Jire, Kuangamia kumeashiriwa. tondũ nĩ arakarĩtio nĩ ithuĩ, Kwa sababu nĩ amekasirishwa ũrĩa na sisi. tũmũkĩte rĩtwa rĩake. Eh. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Mungu atuhurumie. Gonetha ligonetha ligonetha mwene ohoti. Nidahera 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 nidahera. Oh itoa toa tha ciaku Ngai. Twahoya tha ciaku mwene hinya. Twahoya tha ciaku Ngai. Twahoya tha ciaku Jehova Ngai. Oya tha ciaku. Turekere nĩ twarĩtie, turekere nĩ tũthikĩrĩirie. Turekere. Kareke tuone ũhoro wa mũthiro. Kareke tuone ũhoro wa mũthiro. Gatũnine ligonetha mwene ohoti. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita
makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuhoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie namo ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakũhoya ũndongorie namo mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ rĩu mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ tũrũgame ithuothe Tusimame wote. mwathani wakwa na ngwende mũno mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩ ndendaga kwĩmenyera njĩra Ngai na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ
miaka iyo ya uremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyi. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwakĩaniĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno Mwathani, na ũtheri waku mwega ũndongorie. Kwĩna nduma na niĩ ndĩkũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya, ambararia moko maku na igũrũ, rwa mĩkono yako juu. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyi. Rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyitha. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake aniĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na ngwende mũno. Turekere marĩa tũiguĩte Jehova, Tusamehe Bwana kwa yale tumesikia. turekere marĩa tuonete mũrĩithi ũrĩ tha. Tusamehe Bwana kwa yale tumetizama. Turekere marĩa twarĩtie. Tusamehe kwa yale tumenena. Turekere marĩa tũthugundĩte na ngoro citũ. Tusamehe Bwana kwa yale tuliwaza kwa moyo yetu, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩarĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩaku itheru. kwa sababu neno lako lanena katika kitabu chako litakatifu. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ arĩa makomaga magathugunda maũndũ ma waganu marĩ o ũrĩrĩ. Alaaniwe aliyelala na akawaza mabaya akiwa kitandani mwake. Makerwo kaĩ marĩ na haroi. Kwani na maandiko inaendelea kusema wako na vita. Twehererie waganu ũrĩa tũthugundĩte tũ itanda-inĩ citũ. Tuondolee kila dhambi na uovu tuliowaza tukiwa kwa vitanda vyetu. Turekere mawaganu maya mothe Ngai. Tusamehe haya matendo maovu Bwana. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Mwana wa Mungu aliye juu zaidi, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire, uliyeketi katika mkono wa kulia wa Yehova Jire, nĩndagũtĩĩa we ũtũrĩte ũtũthaithanĩrĩire, na kuheshimu wewe uliyetuwaza na kutuombea mahala pale, na ti-itherũ wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku. na ni kweli yu karibu kujia kanisa lako. Ũraririe na mũgambo mũnene njĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtherie nyũmba ciao. Nena kwa sauti kubwa niambie umati huu watakaze majumba yao. Nĩ tondũ kuma rĩu gũthiĩ na mbere kũrĩ maũndũ maritũ mekuoneka thĩ ĩno ya Kwa Ngai. sababu kuanzia sasa kuendelea mambo mazito mangumu yatapatikana. Mabũrũri marĩa matũgĩru nĩ ũkũmainainia. Nchi zilizoinuliwa sana utaweza kuzitingiza. Wambĩrĩirie na bũrũri ũrĩa ũrĩ igweta wa Amerika. Ukianza na ule ana nchi iliyojulikana zaidi ya Amerika. Mabũrũri marĩa manana monekaga marĩ hinya. Nchi zile 8 zilionekana zikiwa na uwezo. Warĩtie na mũgambo mũnene nĩ mamũkĩte rĩtwa rĩaku na nĩ ũkũmaingĩrĩra. Nena vizuri ya kwamba wametenga, wameacha neno lako na utawaingilia. Mwĩtĩo wa thamaki nĩ ũkũũkinyia mũthia. Malingo ya wafalme utafikisha mwisho. Mwĩtĩo wa andũ arĩa marĩ indo nyingĩ nĩ ũkũũkinyia mũthia. Malingo ya watu walio na mali na vitu utaufikisha mwisho. Mwĩtĩo wa andũ
aria mari igweta ni ukukinyia watu muthia waliojulikana zaidi utaufikisha mwisho. no yo ni undu umite gite-ini giaku gia uthamaki. Hili ni jambo lililotoka katika kiti chako cha enzi. Ndarugamirio kigongona-ini giki na ngitariria andu aku. Simama kwa madhabahu haya na nikaelezea watu wako. Ngira andu aya ni marimenyaga thamaki aria marathana uria matari. Ambia watu hawa watajuta wafalme watakao waongoza jinsia walivyo. Kuringana na mikire yao ya maundu. Kulingana na vile wanatenda mambo. Aria metigirite Ngai no mekumenyekana. Wanamuheshimu na wanamuogopea Mungu watajulikana. Na aria metuaga ni Ngai munene na ti Ngai munene no mekumenyekana. Wanajifananishao wa Mungu mkuu watajulikana pia. Tithero ndu ni tuonete na maitho maitu. Ni kweli hili tumelitizama kwa macho. Wajaririe na mugambo munene uhoro wa uitangiki wa thakame. Aninenea kwa sauti kuhusu mwagikaji wa damu. No kijira nyanirire uhoro wa premature death. Na ukaniambia niwaambie watu kuhusu vifo vya mapema. Nituonete ciana citu igithikwo na njira ya kuninwo. Vijana wadogo wakikufa wakizikwa kwa njia ya kuangamizwa. Tithero nduri wa hitha ndundu. Kweli wewe hujawahi ficha lolote lile. Ona riu kuri o ndu kuoneka. Hata sasa kuna yale yatatokelezea. Kuri o no ndu kuoneka. Na yale yatatokelezea. Kuri o no ndu kuhanika. Na jambo pia litaonekana. Na nikio ujirite njiri andu aya matherie nyumba ciao. Bwana ukaninenea niambia watu hawa wajitakase tondu ni urakarite ni uria manyururitie ritwa riaku. Umekasirika kwa vile wamedhihaki neno lako. Ni urakaritio ni irumi iria ciri mitandao-ini. Umekasirishwa na matusi yaliyoko kwa mitandao. Ni urakaritio ni ngarari iria iri mitandao-ini. Umekasirishwa na matusi na hata mabishano yaliyoko kwenye mitandao. Urajirire menyithia andu aya riera riri ni riaku. Nijulisha watu wako hewa ni ya kwako. Oguo gukuruma marahuthira platform yaku. Kwa hivyo kukutusi wanatumia kilicho chako. Gukunyururia marahuthira platform yaku. Kukudhihaki pia wanatumia mali yako. No ni uroka kugarurania maundu. Lakini nakuja kubadilishana mambo. Ni uroka kugarurania maundu. Nakuja kubadilisha mambo. No hari undu umwe nguguthaitha we muriithi mwega. Jambo moja na kusihi mfalme mwema. Kigongona giki reke gituike riuriro. Madhabahu haya yawe ni mahali pa kupotelea. Ari othe mekwinyitithania na kigongona giki. Yote atajishikanisha na madhabahu haya. Uru uyu uroka gugikinya mwisho wa Disemba. Ubaya ukifika katango tufike Disemba. Hithira athuri aya muriithi mwega. Ficha hao wazee. Hithira atumia aya muriithi uri tha. Ficha hao mama mwenye huruma. Hithira anake aya muriithi uri hinya. Ficha wasichana pia. Hithira anake na airetu na ciana nyinyi. Na watoto wadogo. Hithira aria makinyithitie maguru mao kigongona-ini giki. Ficha yote aliyefikisha miguu yake. Hithira aria turi nao Ngai wakwa mwathani wakwa mari mabũrũri ma nanja. Hitha andu aya ni tondu ni uri hinya na uhoti. Ficha uliye na uwezo na nguvu. Hitha kirindi giki Murungu uri tha. Ficha umati huu. Ni wega Ngai kigongona kiama. Asante mfalme wa huruma. Ruo ruru no ta ruria wanjiguithirie ndi itura ria Kawangware. Uchungu huu ni kama ule ulinisikiza nikiwa pale Kawangware. Kijira nyanirire ni kuri no ndu gwika thi. Na niambia watu kuna jambo utatenda. No kijira njiri andu ni megucoka micii. Na ukaniambia watu watarejea. Ukijererio kijira na makanitha ni mekuhingwo. Nijulisha mpaka makanisa yatafungwa. Ndithengio ni tondu ni murimu warekereirie. Asante kwa maana ugonjwa. No gutire mundu no mwe ndathikire wa kigongona giki. Hakuna yeyote alikufa kwa ugonjwa. Ona riu gutire no mwe nguthika wa kigongona giki. Sasa hakuna atakaye kufa. Gutire no mwe nguthika wa kigongona giki. Hakuna atakayezika wa madhabahu. Muthiro uyu ukirekererio ni twehitha. Mwisho na kuangamia tunajificha. Guoko-ini gwaku kurio tutamburukiirie. Mkono wako ulionyoosha. Guoko-ini gwaku kurio tutamburukiirie. Mkono wako ulionyoosha. Na guoko guku thu citu. Na mkono ya adui zetu. Itingihota guguthuna. Haitaweza kuitunja. Itingihota guthuna guoko gwaku. Haitaweza kuondoa mkono wako. Oguo twi haria hagiriire. Tuko mahali ambapo panafaa. Nitwagutugeria muno. Tunakutukuza zaidi. Nitwakwambararia muno. Tunakuinua zaidi. Nitwakwenyiheria muno. Tunanyenyekea zaidi. Wewe iguaga tha. Wewe usikie. Wewe toranagia. Wewe ushinda. Wewe hotanaga. Wewe unayeshinda. Hotanira kigongona giki. Shindania madhabahu haya. Hotanira athuri aya. Shindania wazee hawa. Hotanira atumia aya. Shindania wamama hawa. Hotanira anake na airetu. Shindania vijana na wasichana.
ona ciana cia ngenge hata watoto na vijana. tuhotanire nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Tushindanie uliye na uwezo. tuhotanire nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, Tushindanie kwa sababu uko na uwezo. tuhotanire nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Kwa sababu wewe ni He mwaminifu. andũ aya kwĩigua na gwĩtaũkwo, Tia watu hawa kujielewa na roho wa kujua. kĩagago, Roho ya roho wa gĩthagathago, roho ya kuyumba nĩ yumba. ndaũkania, Ninakataza. roho wa kwaga kwĩmenya, Roho ya kutojielewa. roho wa kwaga Roho gwĩtaũkwo, ya kutojielewa. ndagũcokia kusimu Ninakurejesha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, katika jina la Mungu Baba. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Katika Mũriũ, jina la Mungu Mwana. ona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Roho Mũtheru. Bwana Roho Mtakatifu. Nĩ twagũtĩĩa mũno Ngai. Twakuheshimu sana Bwana. Mwĩtoro shida ni kwako. Wewe umelala. Thank you Lord. Asante Yesu. Ũhoro ũrĩa ndĩraria ti mũcerere, Lile jambo nalonena halijachelewa. rĩũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Umefika wakati unaofaa. Nabii ũrĩa ndĩrarekereria ti mũcerere, Unabii ambao umeachiliwa haujachelewa. ũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Umewasili wakati unaofaa. No ndũgetĩkĩre kwagagio meciria maku nĩ Saitani, Lakini usikubali shetani akayumbayumba mawazo yako. ndũgetĩkĩre kwagagio ngoro yaku nĩ Saitani. Sikubali moyo wako ukayumbayumbwa. Ndũkarekererie roho waku ĩriguo ũke harĩwe, Sikubali roho ya kutojielewa ufike kwako. nĩgetha wage gũtaũkwo nĩ mahinda na Ndio mathaa. ukose kuelewa kujua nyakati. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mungu wetu yu pamoja nasi. Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Mungu wetu yu pamoja nasi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Thank you Lord. Gũthagũtha mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre ũkĩra. Papase aliye jirani yako mwambie. Mũgũthagũthe hau kĩanda-inĩ ũmwĩre ũkĩra. Pale kwa mabega mwambie ni vizuri upambazuke. Tondũ ti ihinda rĩa kũgega. Kwa sababu sio wazi wakati wa kutizama. Ti ihinda rĩa kũgega. Sio wakati wa kung'ethia. Nĩ ihinda rĩa gũikara wĩiguĩte. Ni wakati wa kujihisi kujielewa. Nĩ ihinda rĩa gũikara wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete. Wakati wa kujihisi kujielewa. Tondũ mwene wĩra arorete gũka gũthingithia mothamaki ma Kwa thĩ. sababu mwenye kazi amefika wakati na amewadia kutingiza ufalme wa dunia. Tondũ nĩ arakarĩtio nĩ niĩ nawe. Amekwazwa nami na wewe. Nĩ arakarĩtio nĩ thĩ ĩno. Amekwazwa na dunia hii. Nĩ tondũ nĩ tũmũkĩte rĩĩtwa rĩa Ngai. Kwa sababu tumefika mahali pale pa kukejeri neno lake. Na rĩu nĩ ihinda rĩega Sasa ni wakati ulio mwema rĩa mũndũ ahate meciria make na ngoro yake. ya kila mtu akapate kufagia, kuondoa kila uovu ulio kwa mawazo, pia kwa moyo. Mũndũ atherie nyũmba yake. Kila mtu apate nafasi ya kujitakasa. Mũndũ nĩ atherie mũciĩ wake. Mtu atakase jumba lake. Mũndũ nĩ atherie meciria make. Tuatakaze mawazo yake. Mũndũ nĩ atherie ngoro yake. Tuatakaze moyo wake. Nĩwe ũĩ kĩrĩa Ngai arona kĩna gĩko thĩinĩ waku. Unajua, unajielewa kile Bwana anatizama No nĩ ihinda rĩa gũtheria ngoro ni citũ. wakati wa kusafisha mioyo. Rekia kĩrĩa ũnyitĩte. Achilia kile Tondũ umejishikilia. ũhonokio nĩ warekererio. Kwa sababu uokozi, Hinya ukombozi wa umeachiliwa. kuohoranwo nĩ warekererio. Nguvu za kukombolewa Hinya zimeachiliwa. wa Ngai ũrĩ hamwe na Nguvu ithuĩ. za Bwana zi pamoja nasi. Ithuĩ tũtirĩ na wĩra wa thũ citũ. Sisi hatuna nafasi ya kuangalia maadui. Twĩna wĩra wa kwambararia ũthamaki Tuko wa na Ngai. kazi ya kuinua ufalme wa mbingu. Twĩna wĩra wa kwaria kiugo kĩa Ngai. Wakati wa kunena neno la Bwana. Twĩna ihinda rĩa kũhera na kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ. wa kutubu dhambi zetu zote. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaria ũhoro wa gwĩthamba na gwĩtheria. Ni wakati wa kunena kuhusu kuoshwa, utakatifu na kutakatisika katika uwepo wa Bwana. Nĩgetha tumĩrĩrwo nĩ hinya na wega wa Ngai. Hiyo tuweze kupata nafasi ya Roho Mtakatifu na nguvu za uweza wake kuja Tondũ kwetu. mahinda nĩ makunderu. Kwa sababu nyakati zimepunguka. Ngai araria na mũgambo mũnene ũhoro wa gũtheria nyũmba citũ. Asema Bwana, tutakaze mioyo yetu, Tũtherie majumba nĩmĩ yetu, citũ. tutakaze ndimi zetu, Tũtherie meciria maitũ. tutakaze mawazo yetu, Tũtherie mĩĩrĩ ĩno itũ. tutakaze miili yetu. Tondũ e hakuhĩ kũinainia mothamaki mothe ma Kwa thĩ. sababu yupo karibu kutingiza ufalme wa dunia. No wage gũtaũkwo na no wage kũnyita. Waweza kosa
kuelewa kujua hili, no nĩ tondũ wa thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩa ũrĩ thĩinĩ wakĩo. Lakini ni kwa sababu ya madhabahu ulio ndani mwake. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndagwĩtĩria roho wa ũũgĩ na ũtaũku. Nainua mikono yangu na kuombea roho ya kuelewa na ufunuo pia. Ndagwĩtĩria roho wa ũũgĩ na ũkuũku. Roho ya hekima na ujuzi. Ta ũrĩa waheirwo Danieli. Kama uliopatiwa Danieli. Danieli agĩtia mathaithane kũrĩ Shadraka na Meshaki na Abednego. Danieli akaitisha pale kwa Shadraka, Meshaka, na akĩmera nĩtũthiĩ tũgathaithe Ngai wa igũrũ. Na akawaambia si twendeni tukamsihi Bwana aliye juu. No twathiĩ kũhoya Ngai nĩgetha tũiguĩrĩre tha. Lakini tumeenda kuomba ndivyo Bwana tuhurumie. Nĩ tondũ mũthamaki nĩarĩtie maũndũ mambũkĩrĩra. Kwa sababu mfalme alikuwa amenena mambo ambayo haikuwa sawa. Kũgerera kanua-inĩ ka mũrori wa nyũmba ya mũthamaki wetagwo Arioku. Kupitia ulimi wa mfalme yule. Na Ngai akĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Naye Bwana akamnenea Danieli. Akĩmũguũrĩria ũrĩa kĩroto gĩatariĩ na ũtaũri wakĩo. Ufunuo wa ndoto vile ilivyo na maelekezo yake. No gĩkuũ gĩgĩthata. Lakini kifo haikutimia. Mahoya ma Danieli magĩthatia gĩkuũ. Ombi la Danieli lilifanya ile kifo isitimie. Mahoya ma Danieli magĩthatia mũthiro. Ombi ya Danieli kaondoa wakati wa nafasi ya kuangamishwa. Mahoya ma Danieli makĩhonokia nginya thũ cia ũhoro wa ma. Ombi la Danieli likaokoa mpaka maadui wa neno. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩrĩkũhonokia arĩa mohetwo. Ombi letu litafungua waliofungwa. Gũtheria nyũmba citũ nĩgũkuohora arĩa marĩ korokoro-inĩ. Takasa machumba yetu yatafungua waliojera. Danieli akĩrĩra maithori maingĩ mũno. Danieli akalia majozi iliyo na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Kwa uchungu ulioelekezwa kama kifo. Ngai akĩririkana kĩgongona. Naye Bwana akakumbuka madhabahu. Ngai akĩhonokia ũthĩnjĩri. Akaokoa ukuhani. No nĩ tondũ wa gũthaithana. Kwa sababu ya huruma na rehema. Mahoya marĩ na mwerekera mwega. Maombi ya kusihi na kusihi iliyo na mwelekeo mwema. Akĩra mũndũ ũgwĩtwo Shadraka na Meshaki na Abednego. Amwambia Shadraka, Meshaki na Abednego. Tũkũhoya tu o Ngai wa igũrũ atũiguĩrĩre tha. Taomba Mungu aliye juu atuhurumie. Tondũ kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Kwa sababu kule juu mbinguni kuna Mungu yuakaa pale. Ona ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ. Nasi tunainua mikono yetu juu. Twathaitha Ngai atũiguĩrĩre tha. Twasihi Bwana atuhurumie. Moko maya mambararĩtio na igũrũ na kũrĩ we maiguĩrĩre tha Ngai. Mikono iliyoinuliwa juu kwako irehemu. Twambararia moko maitũ na igũrũ twagũthaitha ũtũiguĩrĩre tha. Mikono yetu tuliyoelekeza kwako turehemu. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Turehemu Bwana uliye na uwezo. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha. Ambia Bwana atuhurumie. Ngai njiguĩrĩra tha ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Fungua mdomo wako mwambie Bwana akuhurumie. Na tondũ waigua tha nĩwĩkaga maũndũ manene. Kwa sababu ukihurumia watu unatenda makubwa. Tondũ waigua tha nĩũhotanagĩra andũ aku. Ukihurumia watu wako unaachilia ushindi. Tũiguĩrĩre tha we Ngai wa igũrũ. Tuhurumie Bwana uliye juu. Maũndũ marĩa ũguũrĩtie nĩ maritũ. Mambo uliofunua ni makubwa. Matingĩtaũkwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Yesieleweka kwa mwili na damu. Nĩũkũingĩrĩra mabũrũri marĩa marĩ hinya. Taingilia nchi zilizo na nguvu. Na nĩũkũng'aũrania mbarathi na aci haici. Hata farasi na walio juu nĩũkũng'aũrania abarũthi othe. Utazusha wafalme. Na nĩũkũng'aũrania matĩri-inĩ marĩa matũgĩru. Utazusha hata kwa mashamba yaliyotolewa makama. Na ithuĩ tũiguĩrĩre tha Ngai. Lakini sisi turehemu. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya. Hurumia mfalme mwenye huruma. Tũiguĩrĩre tha Ngai. Tuhurumie Bwana. Iguĩrĩra tha we mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Hurumie uliye na uwezo. Iguĩrĩra tha we Ngai mwene thayũ. Hurumie uliye na Ngai mwene ũgitĩri njiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha Ngai. Reke rĩtuĩke iburi rĩega rĩa kũhitha arĩa makwendete. Jehova Jire, wĩtagwo Jire, kũndũ gũtarĩ njĩra gũkagĩa njĩra. Nĩndagũtĩĩa we mũrĩithi mwega. Tũiguĩrĩre tha. Mũndũ nĩatumũre kanua gake akaĩre Ngai wake. Amwĩre amũiguĩrĩre tha. Nĩ tondũ wa gũtungumanio kũrĩa mahinya marorete gũtungumanio. Ngai tũiguĩrĩre tha. Bwana turehemu. Bwana tuhurumie.
Nihurumie Bwana, nihurumie Baba, nihurumie Mfalme mwema, nihurumie Kuhani mkubwa, nihurumie Mwenye uwezo, nihurumie. Hurumia boma langu, hurumia kazi yako Bwana. Wewe uliyeniita nihurumie. Huruma zako ndio tunalia Bwana. Huruma zako. Your mercies endured forever. Oh my God. Remember mercy, Lord. Mercy triumphs over judgment. Oh God, mercy. Huruma zako Baba. Huruma zako wewe uliye na uwezo. Huruma zako wewe uliye na nguvu. Huruma zako mfalme mkubwa. Tomba huruma zako. Muweza mwema, tomba huruma zako. Uliye na uwezo, uliyetukuka. Huruma zako ndio tunalia Baba. Hey, huruma zako Baba. Huruma zako. Dhashiaku gai, dhashiaku. Thank you, Lord. Asante Yesu. Tuigwirire tha we mũrĩithi ũrĩ hinya. Tuhurumie kuhani mkubwa. Tuigwirire tha we mwene ũhoti. Tuhurumie uliyejawa na uwezo. We Ngai mwene hinya wothe tuigwirire tha. Mungu aliye na nguvu na uwezo tuhurumie. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Wewe ndiye tunapenda. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tumeomba, tumeshukuru na pia tukasema sote tuseme amen. Amen. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega na muge ameni njega. Iyo ni ameni hũtu. Hiyo ni amina ya mtu ambaye yuko na njaa. Bwana asifiwe sana. Hũra rũhĩ rwega na uge amen. Mwambie Bwana, sema amina, amina. Semeni amen. Sema amina iliyo na afya. Bwana asifiwe sana. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre Jesũ nĩ mwathani. Salimia jirani yako, mwambie Yesu ni Mwokozi. Na wahota gũcokia tũratũ twaku gũcokia. Na ukiweza kurejesha viatu vyako unaweza. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana liinuliwe. Kamwanoga. Kwani umechoka? Haleluya. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoelo nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mbũna maithori maingĩ ma
na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai, nĩmataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mbũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Amen, amen. Atĩ nĩ maithori matũmire Ngai aririkane kĩ? Ni majozi Onawe ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai ririkana kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Inua mikono juu, mwambie Bwana akumbuke madhabahu. Ona kĩageria gwatũrangwo Ngai kĩririkane. Hata ikijaribiwa kutawanywa Bwana tondũ nĩ kĩgongona gĩaku gĩtheru. Kwa sababu ni madhabahu yako yaliyo matakatifu. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkuohora. Hii ndio itafungua kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ ndamathia. Kimekamatwa, kimefungwa na pepo. Na tondũ Ngai nĩ oĩ gũthuthuria. Kwa sababu Bwana anajua kupeleleza. Ngai nĩ athuthuria wĩra ũrĩa ũrutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Apeleleze kazi iliyofanyika mahala hapa. Ngai aririkane kĩgongona gĩkĩ. Akumbuke madhabahu haya. Tondũ gĩkĩ nĩkĩo gĩtina gĩa kĩgongona gĩa Theophilus. Kwa sababu hii ndio mwanzo wa madhabahu ya Theophilus. Thĩinĩ wa Thaburi 139. Ukienda pale wambararĩtio moko maku na igũrũ. Kienda pale katika Zaburi 139. Uga thutha wakwa. Rudi nyuma yangu. Jehova. Gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie. Gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie. Gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie. Gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie. Ũgakĩmenya. Ũgakĩmenya. We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa. We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa. Gũikara thĩ ona gũkĩra. Gũikara thĩ ona gũkĩra. Ũkoragwo ũkũũraine itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Ũkoragwo ũkũũraine itaranio ciakwa ona wĩ kũraya. Nĩ mũkuga na hinya tondũ matarĩ ahũtu. Jehova. Gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie. Gũthuthuria nĩ ũthuthurĩtie. Ũgakĩmenya. We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa. We nĩ ũmenyaga ũhoro wakwa. Gũikara thĩ ona gũkĩra. We Ngai nĩ ũĩ. We mwene hinya nĩ ũĩ. Ũkoragwo ũkũũraine.
Ũkũragwo ũkũra-inĩ. Itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Itaranio ciakwa ũrĩ o kũraya. Nĩ ũkoragwo kũra-inĩ. Nĩ ũkoragwo kũra-inĩ. Itaranio ciakwa ona wĩ kũraihu. Itaranio ciakwa ona wĩ kũraihu. Nĩ ũkoragwo kũra-inĩ. Nĩ ũkoragwo kũra-inĩ. Gwĩcokia gwakwa ona wĩ kũraya. Gwĩcokia gwakwa ona wĩ kũraya. Nĩ ũkoragwo kũra-inĩ Jehova. Nĩ ũkoragwo kũra-inĩ Jehova. Thitho ya ũtungata ũyũ ona wĩ kũraya. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ. Twakwĩra ũririkane kĩgongona gĩkĩ. Twakwĩra ũririkane kĩgongona gĩkĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Na kĩgongona gĩkĩ ndũgũtungatwo na ũhinga. Na kĩgongona gĩkĩ ndũgũtungatwo na ũhinga. Kĩgongona gĩkĩ ndũgũtungatwo na igenyo. Kĩgongona gĩkĩ ndũgũtungatwo na igenyo. Atĩ nĩgetha kĩrũgame. Atĩ nĩgetha kĩrũgame. Ũgũtungatwo na kiugo gĩaku. Ũgũtungatwo na kiugo gĩaku. Warĩrĩrie kiugo gĩaku. Warĩrĩrie kiugo gĩaku. Ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thamaki. Ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku. Warĩrĩrie kĩgongona. Warĩrĩrie kĩgongona. Ũrĩ o kũraya. Ũrĩ o kũraya. O ũikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. O ũikarĩire gĩtĩ gĩa thamaki. Tũtigũtungata ũrĩa bamĩrĩ irenda. Tũtigũtungata ũrĩa bamĩrĩ irenda. Tũtigũtungata ũrĩa athuri marenda. Tũtigũtungata ũrĩa athuri marenda. Tũgũtungata ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Tũtungata ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Na ũrũthĩrĩrie ũndũ ũcio ũrĩ o kũraya. Na ũrũthĩrĩrie ũndũ ũcio ũrĩ o kũraya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũtiratungata nĩ tondũ wa igweta. Tũtiratungata nĩ tondũ wa igweta. Atĩ nĩ tondũ wa marĩĩtwa manene. Nĩ tondũ wa marĩĩtwa manene. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene na ũrĩ o kũraya. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene na ũrĩ o kũraya. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku. Ndũrĩ moko-inĩ ma atumia kana athuri. Ndũrĩ moko-inĩ ma atumia kana athuri. Ndũrĩ moko-inĩ ma anene. Ndũrĩ moko-inĩ ma anene. Ndũrĩ moko-inĩ ma ũthamaki wa thĩ. Ndũrĩ moko-inĩ ma ũthamaki wa thĩ. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku ona wĩ kũraya. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku ona wĩ kũraya. Mũikarĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku ona ũrĩ kũraya. Mũikarĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku ona ũrĩ kũraya. Nĩ ũkuuga na hinya mũikarĩre wakwa. Mũikarĩre wakwa. Na ũtũũro wakwa. Na ũtũũro wakwa. Mũikarĩre wakwa. Mũikarĩre wakwa. Na ũtũũro wakwa. Na ũtũũro wakwa. Wĩ moko-inĩ maku. Wĩ moko-inĩ maku. Ona ũrĩ kũraya. Ona ũrĩ kũraya. Kũrĩa kuonirwo nĩ Danieli. Kũrĩa kuonirwo nĩ Danieli. Akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Kiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ ũhotani. Kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ ũhotani. Ũguo na wĩ matu-inĩ rĩ. Ũguo na wĩ matu-inĩ rĩ. Tondũ nĩ kũraihu na mũhuro wa riũa rĩ. Tondũ nĩ kũraihu na mũhuro wa riũa. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku. Ũtũũro wakwa wĩ moko-inĩ maku. Mũikarĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku. Mũikarĩre wakwa wĩ moko-inĩ maku. Na nĩ ngũtheria nyũmba yakwa. Na nĩ ngũtheria nyũmba yakwa. Ndikũng'athia. Ndikũng'athia. Nĩ ngũigua na nĩ ngwathĩka. Nĩ ngũigua na nĩ ngwathĩka. Theria nyũmba ĩno ya ngoro yakwa. Theria nyũmba ĩno ya ngoro yakwa. Nĩgetha ngatũũrania nawe. Nĩgetha ngatũũrania nawe. Matukũ matarĩ mũthia. Matukũ matarĩ mũthia. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Igia Bwana Yesu makofi. Na ũgeithie mũndũ ũcio mũriganĩtie. Na usalimie jirani yako. Mũgeithie high five mwĩre karibu sana. Salimie tano ya juu, mwambie karibu sana. Mwĩre karibu sana. Mwambie karibu sana. Eka mũtararia na macini icio ndiramenya nĩkĩ ciĩkire. Hizo macini bado kuna. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amina. Geithia mũndũ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mũhoro. Salimie huyo mwingine mwambie. Mũrie wĩ mũhoro. Na icio nĩ ngeithi cia nabii. Wĩ mũhoro mũrata wa Ngai. Wĩ mũhoro mũrata wa Mwathani. Nĩ wendete Ngai. Ndũkĩmwĩre Jehova arokũrathima. Arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Ndũkĩhũre rũhĩ rwega.
Pigia Bwana Yesu makofi ya kilo. Mutikigeithia aria mari TV-inĩ itu ya Mũrata wa Ngai TV. Pia tusalamie wale walioko pale kwa TV Mũrata wa Ngai. Na Theophilus TV. Pamoja na Theophilus TV. Na aria mari mwena-inĩ wa YouTube. Na wale walioko kwa mitandao pia YouTube. Na mitambo itu ya Mũrata wa Ngai. Na nenda zote zetu. Ni gukorwo ikinyita itura ria Nyeri riothe. Pale Nyeri Mũrata wa Ngai itakuwa inashika hiyo maeneo yote. Uguo no turatamba. Kwa hivyo bado tunaondoka. Na turanyita itura ria Nyeri mwena-inĩ wa Pang. Na pale pande za Nyeri tuko kwa Pang. Uguo Nyeri Laikipia yothe. Kiwa pale uguo Mwea Kirinyaga yothe. Laikipia Mwea. Guikuruka uguo Embu Meru Nuthu. Hivyo mpaka kwenu. Matura marie. Na matura maria matugiru. Na yaliyoinuliwa. Kuu guothe twikuo. Pale pote tupo mahala pale. Handu hothe he gukorwo Mũgĩkũyũ. Mahali ambapo Mkikuyu yupo. Tutaingia tu pole pole. Lazima tutapenya. Tutaingia tu pole pole. No tukuharuka kuo kaho. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Uguo ari othe mari mitambo-ini Jehova Ngai ni amwendete. Walioko kwa mitambo Yehova Bwana na twamwambarariria moko maitu twamwira ona ithuĩ ni tumwendete. Na tunainua mikono yetu pia tunasema hata sisi tunawapenda. Na Jehova amuririkane. Na Bwana wakumbuke. Tondu muri arata Ngai. Kwa sababu nyinyi ni marafiki wa Bwana. Jehova aromurathima. Aromurathima. Marathime iringi na ngoro theru. Wabariki kwa moyo ulio safi mara nyingine. Mumathekie hanini. Na pia utabasamu kiasi. Ndungirathima mundu wikirite sura ya kazi. Huwezi bariki mtu ukiwa na sura. Bwana asifiwe sana. Arata itu aria mari mitambo-ini. Wapendwa wetu walioko kwa mitambo. Ona korwo tutire na cimairo njega ri. Hata kana kwamba tunakaa kagumu. Ngoro citu ni theru. Moyo wetu upo sawa. Na nitumwendete. Tunawapenda. Tarata a Ngai. Kama marafiki wa Bwana. Jehova aromurathima. Jehova aromurathima na mumenyagirire. Jehova aro uthio wake umware. Amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirira githithi giake na atume mugiage. Amen. Amen. Amina. Bwana asifiwe sana. Gite kiu igereire Bible eherie nigetha andu aria mekuria thutha maikarire. Hiyo kiti umewekelea mkoba. Wona gite gitari giikarire uke uikare thi. Kama umewekelea kiti Biblia mkoba wako ni vizuri. Uondoe, ndivyo walioko kule nje tuwapatie nafasi tafadhali. Tondu mucemanio umuthi ni muke. Kwa sababu leo watu wameingia kwa wingi na ukiona kiti iliyoko mbele yako Jehova Ngai ni atwitaniire. Bwana ameitana kwa mkutano huu. Ngai witu ni atulirikanite. Mungu wetu ametukumbuka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Giki nikio gitina gia Theophilus Church. Hii ndio Mother Church ama mwanzo wa kanisa zetu za Theophilus. Na guku nikuo Ngai aturathimagira turi. Na hapa ndio Bwana huwa anatubariki tukiwa hapa. No muthi turi na anointing service. Leo tuko na ibada ya mafuta. Na ndirenda gutariria hanini gitumi kiayo. Ningependa kukuelekeza pia kuhusu lile jambo. Na ningukena ni tondu ni uguthikiriria. Ninajua nitafurahia kwa maana utasikiza. Tondu guo niguo Ngai athanite. Kwa sababu Bwana ameelekeza vile. Ite icio citari njikarire ni cikarirwo. Kama kuna kiti iliyoko mbele yako tafadhali. Wona giti ki mbele yako wikarire. Kiti ni bora kuliko dhabihu. Ukiona kiti iliyoko mbele yako tafadhali tusonge kwa sababu ya muda. Tafadhali hiyo kiti iliyoko mbele yako. Na aria mari nja mekindira guku thiine. Wale walioko nje ni vizuri, kuna nafasi unaweza ingia. Aria megutigara matigare. Wale watabakia ni sawa pia. Bwana asifiwe sana. Amina. Uhoro ria wiho ni muritu. Lile jambo liliopo ni gumu, ni mzito. Tondu nitukoretwo tugitwarana hamwe na inywe. Kwa sababu tumeandamana pamoja. Na nitukoretwo tugithoma kiugo kia Ngai na inywe. Tumekuwa tukisoma neno la Bwana pamoja pia. Na nitukoretwo no rutani uria Ngai akoretwo agituruta. Tumekuwa na mafunzo na mafundisho ambayo Bwana ametuelekeza.
nitukoretwo tugituo mathano ma wira wa Ngai, tumekuwa tukifanyika shoka ya kazi ya Bwana, na tugikorwo na igongona ni tondu wa undu ucio, na tukawa na dhabihu kwa sababu ya lile jambo. nitukoretwo tutwitwo atiririri bururi a Ngai, tumeweza kuteuliwa kama watu watakaosimama katika pengo kwa nchi, na tugikorwo na igongona ni tondu wa undu ucio, pia tukawa na kafara na ibada kwa lile jambo. uhoro wa imera cia Ngai, pia kuhusu majira ya Bwana tutingihota gukurania, hatuwezi ataelekeza vyema, tutwaranaga na uria Ngai arenda, tunaandamana kama mapendekezo ya Mungu mwenyewe, na tugakorwo turi thiini wa roho, na tunakaa tukiwa ndani ya roho. Kwi hindi ndatangathire kuma mweri wa gatandatu, kuna wakati nilinena nikatangaza kuhusu mwezi wa 6, na ngiuga nitwaingira mahinda-ini ma mahanda, nikaambia watu tumeingia katika msimu wa kupanda, ni tondu wa mahanda maria uhandite, kwa sababu ya kupanda ambako umepanda tayari, ni tondu wa maritwa maria twititwo, kwa sababu ya majina tuliyoitwa, na ti maria twititwo moru, na sio yale tuliyoitwa mabaya. turari uhoro wa maritwa mega, tunasema kuhusu majina yaliyo sawa, tutirari uhoro wa maritwa ma maraya kana itharia kana henania, hatusemi kuhusu kafiri, malaya na hao yote. turaria uhoro wa maritwa mathanwa ma wira wa Ngai, tunaelekeza kuhusu majina kama shoka ya kazi ya Bwana, ni maritwa maria tuhetwo ni hinya wa Ngai, ni majina tuliyotunukiwa kwa uwezo wa Bwana mwenyewe, ni tuhetwo maritwa ma atiririri bururi, tumepewa majina pia ya kusimama katika pengo la nchi, na no tuhetwo ritwa ria arithi, hata tumepewa nafasi ya wafunzi, watu wa kufunza, walimu wa neno, na ni murutite wira murito wa guthikiriria, pia mmefanya kazi ngumu ya kusikiza na kuandamana, na ihinda ria kuhanda nirihanditwo, na wakati wa kupanda kwa kweli watu wamepanda, na nduri mucerere ni undu ona uriku, na bado hujachelewa kwa lolote lile, no ni tondu wa ihinda riu riothe tukoretwo nario, lakini kwa sababu ya hiyo majira yote tumekuwa nayo, tutiagite gwitwo maritwa maruru na matirato macia, hatujakosa kuitwa majina ya uchungu ya kuwasha, na hatustuki kwa sababu ya lile pia. maritwa maria turathikiriria ni mathanwa ma wira wa Ngai, yale majina tunasikiza ni kama shoka ya kazi ya Bwana, maritwa maria turathikiriria ni gwitwo jaji cia wira wa Mwathani, majina ambao tunasikiza ni kuitwa waamuzi wa kazi ya Bwana, ni gwitwo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, kuitwa watumishi na walimu wa neno. uguo muthenya wa umuthi, kwa hivyo siku ya leo niguo tukurikiriria uhoro wa maritwa macio na ndimurathimire mo, hivyo tutakavyotamatisha kumalizia pia kwa hayo majina, na tubarikiwe kwa lile, na nigetha ithuothe tuinuke turathimirwo o undu uria mundu erirĩirie. ndio maana kila mmoja aondoke akiwa amebarikiwa na amekamata lile baraka kwa tamani la moyo wake, na nikio turamita anointing service, na ndio maana tukaita anointing service. niki kiramurwo, ni nini kinateuliwa, niki kiraitĩrĩrio maguta, nini kinapakwa mafuta, niki Ngai anjĩtĩkĩrĩtie nyamure, ni nini Bwana amenikubalisha nikatie wakfu, ni mathanwa ma wĩra wa Ngai, ni mashoka ya kazi ya ni Bwana, atirĩrĩri bũrũri a wĩra wa ni Jehova, waamuzi wa kufanya kazi katika pengo la ni Bwana, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, watumishi, wafunzi, watu waliokaa sawa katika kazi ya Bwana, gũtekũmakania ũrĩa ndamathia ibangĩte, haijalishi ilisi mazingaumbwe walivyopanga, tondũ inyuĩ no inyuĩ ndĩrerirwo ndĩmwĩre, kwa sababu nyie pia niliambiwa niwasemezeni, mũtherie nyũmba cia Ngai, takase majumba na pia jumba la na ũndũ Bwana. ũcio ũraringana na service ya mũthenya wa ũmũthĩ, Pia hili likaja likalingana na leo, ibada ya leo, nigetha twĩamũrĩrwo tũtherio, ndio tupate kutakaswa, kutiwa wakfu, tutakasike. igongona rĩrĩ nĩ ta igongona ndarutĩte itũũra rĩa Kawangware, Dhabihu hili ni kama lile nilitenda nilipotumika pale Kawangware, na ngĩra andũ nĩ ndamũtũma mĩciĩ arĩa twarĩ nao, nikaambia watu nimewaelekeza, nimewaachilia na mrejee mũthiĩ majumbani,
muhinderie na mwende kule mkae, na ndirerede guthika mushirika no mwe na si yuko karibu kumzika yeyote. na ngira andu kwina muthiroroka, Ambia watu kuna roho ya kuangamiza na nginya imeachiliwa. makanitha ngimera nimekuhingwo. Makanisa pia nikawajulisha kwamba kutakuwa na msimu wa kuzuiliwa kufika pale. Ona hareka maina vyo kajuririe no ganko gurukite. Hata kuna jamaa wa familia aliniambia kwamba baba uko na tatizo kwa mawazo. Kanitha ingehingwo atia? Kanisa inaweza rudishwa milango vipi? Mwira Ngai arajarĩria ũhoro wa mĩeri 12. Namwambia Bwana amenena kuhusu miezi 12. O mwaka na mũhĩrĩga ũmwe wa Isiraeli. Na hata kila mwaka kulikuwa na ukoo wa Israeli. Na ũndũ ũcio ũkĩhinga na Ile ũgĩkinyanĩra. jambo likatimia, tukaliona waziwazi pia. Na mweri wa 13 makanitha makĩhingũrwo. Na pia mwezi wa 13 tukafunguliwa, kanisa likafunguliwa no ũhoro ũcio ũkĩhũthahũtha. Na lile jambo likakuwa nyepesi. Andũ magĩkua, watu wakafa, andũ magĩthikwo, watu wakazikwa. No thĩinĩ wa kĩgongona gitu, lakini kwa madhabahu yetu gũtirĩ mũndũ waheirwo gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Hakuna mtu alilishwa akanyweshwa. Gũtirĩ mũndũ waheirwo nguo cia kwĩhumba. Hakuna mtu pia alipewa mavazi. Jehova Ngai amũcereire nyũmba-inĩ icio. Bwana akatembea akaja kwetu katika majumba. Tondũ nĩ mwarĩ na ũgitĩri wa maguta ma kĩgongona kĩa Ngai. Kwa sababu tulikuwa na ulinzi wa mafuta ya madhabahu ya Bwana. Na maguta nĩ matuangĩte maruo na mathĩna. Madhabahu tayari yalikuwa yamekatakata nila, wameondoa mashida yoyote yale. Maya ti maguta marĩa ngwĩraga wĩrũmĩre. Hii sio ile mafuta huwa nakwambia upakue mwenyewe. Maya nĩmo maguta marĩa ngũhakaga niĩ Haya ni mwenyewe. yale mafuta kuhani mwenyewe anakupaka. Arĩa twĩ nao gũkũ, wale tuliona na arĩa marĩ kũraihu metĩkie. Hata walioko kwa umbali waelewe na wakubali. Nĩ tondũ kwĩna ũndũ ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka. Kwa sababu kuna kile kitu ambacho Bwana ameelekea. Tukĩrwo tũtherie nyũmba citũ. Wakati tunaambiwa tutakaze jumba zetu. Nĩ tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ ũrĩa tũmũkĩte Jehova Jireh. Bwana amefika mahali amewashwa kwa vile tumekejeri jina lake. Nĩnderire andũ atĩrĩrĩ itũũra rĩa Kawangware. Ambia watu pale Kawangware. Maguta marũgama ithenya-inĩ rĩa thakame. Mafuta yamesimama katika pengo la damu. Korwo aingĩ anyu no mũririkane. Kama wengine mnaweza kumbuka. Ũguo mũraika wa gĩkuũ arekererio. Kwa hivyo malaika wa kifo alipoachiliwa, arĩũkaga agakora maguta. Atapata upako wa mafuta. Marĩa matuangaga macoki mothe ma ndaimũ. Huwa yanavuja nila ya mailisi na mapepo. Ũgatagararwo. Anapita. Bwana asifiwe sana. Ira ucio mũriganĩtie ũgatagararwo. Mwambie wewe unapitwa. O ta ũrĩa mĩrango yatagararirwo. Kama vile milango ilipitwa. Ĩhakĩtwo thakame. Tuwa ina alama ya damu. Igongona rĩkĩgĩa na ruo mũno na kĩrĩro kĩingĩ mũno. Kafala likawa na uzito na kukejeri na kulia kwingi. Tondũ andũ aingĩ nĩ mataũkirwo. Watu wengi walielewa. Na kũrĩ ona andũ matamenyanagia ũrĩa kũrathiĩ. Pia kuna watu hawakushikanisha. No rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ. Lakini wakati huu. Ihinda-inĩ rĩrĩ. Nyakati hizi. Ihinda-inĩ rĩrĩ. Wakati huu. Nĩ njũĩ nĩ ũrataũkwo. Najua unanielewa. Nĩ ndirikanaga nĩ ndatũmanĩirwo nĩ mwene nyũmba. Nakumbuka nilitumaniwa na mwenye lile hall. Tondũ twarehaga 200 horo ya Kawangware. Pale Kawangware tulikuwa tunalipa 1200. Na ndirĩ ndacererwo nĩ kũrĩha. Na sijawahi chelewa kulipa. Na mwaka ũcio ũmwe ndiarekeirwo andũ makĩrekerwo mathire nĩ maradi. Na hiyo mwaka wakati Marad Road na Marad Road waliachia watu madeni, yeye hakuachiwa. Akamuita. Na ngĩthiĩ. Na nikaenenda. Ngĩmwĩra thirĩ ũyũ ũrandai niĩ ti wakwa. Kamwambia hii deni unanidai sio ya kwangu. Ni wa mwene ũhoti. Ni ya mwenye aliye na uwezo. Na kĩgongona gitu gĩtitunyanaga. Na madhabahu yetu haiwezi nyang'anya. Na ndirĩ ndatunya mũndũ kĩndũ gĩake. Na sijawahi nyang'anyia mtu lolote lile. Na ndirĩ ndahenia mũndũ. Sijawahi danganyilia yeyote yule. Nigetha ndehere ndegwa ciake. Ndivyo aniletee ndume. Nigetha ndehere mĩgũnda yake. Ndio aniletee shamba lake. Mbeca icio ũkũheo mweri ũmwe. Hiyo pesa utanipa mwezi mmoja. 200,000 times 12. 200,000 times 12. Akĩnjũria nĩ ũkũhota. Kaniuliza utaweza? Tondũ ngwendaga ngũrekere thirĩ ũyũ. Nilikuwa nataka nikuachie nikusamehe hii deni. Ũrĩhe nuthu kana ũkĩrĩhe ciothe. Ulipe either nusu ama ulipe yote. Ngĩmwĩra wa mbere Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Kamwambia Mungu ninaye muamini. Nĩ kũrĩ magongona marĩa mũkagĩra. Kuna zile kafara huwa anapokea. Nĩ ngũrĩha thirĩ ũyũ. Nitalipa hiyo deni. Tiga kũndĩhithia. Usinisaidie. No tũremwo nĩ kũnyuithania gĩthima kĩmwe. Tunaweza shindwa kunyweshwa katika kisima kimoja. No reke ndĩhe thirĩ. Lakini wacha nilipe. Ngĩmwĩra ahe ciumia 2. Kamwambia nipatie majuma 2. Ona itiathirire. Hata hazikumalizia. Ngĩmũtwarĩra mbeca ciake 1.2. Kamwelekea pesa yake pale 1.2. Kwanja ndamũtwarĩire ndĩcikuĩte ũguo. Kwa nimebeba cash.
ngĩmwĩra nĩ ndoka na Ngai wako Nimekuja pamoja na Mungu wangu. na mbeca ciaku nĩ cio. Pesa yako ndiyo hii. Ndũkanorote wĩra wa Ngai Usiwahi elekeza kidole kwa atĩ kazi nĩ ya Bwana. wagũtunyire Kwa sababu na na ukasema ndũkanoige nĩ ulinyang'anywa. warekeire kanitha thirĩ hĩndĩ ya Seme korona. ya kwamba ulisaidia ukaachia kanisa deni. Ndigũcambithia Ngai wakwa nĩ tondũ wa mbeca. Sitamwaibisha Mungu wangu kwa sababu ya hela. Ndigũcambithia Ngai wakwa nĩ tondũ wa ũtonga. Sitamharibia sifa Mungu wako kwa sababu ya utajiri. Ngĩmwĩra nĩ ũkarutaga ũira na ugage Utakuwa unashuhudia na unasema kanitha ũrĩa ndakomborithĩtie gũkũ kanisa niliyowapatia hall mahali ona hapa. hĩndĩ ya korona nĩ warĩhire Hata wakati wa COVID walilipa. nigetha Ngai ahonokie mĩoyo yanyu Ndio Mungu aokoe mioyo yenu. tondũ kũrĩ mothamaki Kwa tũtangĩnyuithania. sababu kuna ufalme hatuwezi nyweshwa kisima Ndingĩhingũra moja. mwanya nĩ tondũ wa mbeca. Siwezi fungua pengo kwa sababu ya fedha. To gũkorwo itangĩarĩhire thirĩ ũcio Wengine singelipa lile deni. kũrĩ andũ mangĩakuire na ndĩmathi. Kuna watu wangetolewa dhabihu kafara kwa hiyo Ndũgamĩte niaba. kĩgongona-inĩ ngoiga gũtirĩ mũndũ ũgũthira. Nikisimama kwa madhabahu nikisema hamna mtu atakaye kufa. No naguo mwena ũrĩa ũngĩ wa mbeca hingũre Nao njĩra. nyakati ile ingine ama nafasi jingine ya fedha, No Ngai akĩndeithia kũhinga. Mungu akanisaidia nikafunga ule mlango. Na waigua ngĩtwo milionea ndĩ milionea Na wa Ngai. ukisikia anaitwa milionea, ni milionea wa Mungu. Tondũ kũrĩha milioni na nuthu hĩndĩ ya korona ti ũhoro mũhũthũ. Kulipa 1.5 sio mchezo. No Ngai agĩũka na akĩonania. Lakini Mungu kaja na akaonekana. Marĩtwa mamwe tũtiĩregaga ona tũtakinyĩte kuo. Majina mengine hatutakataa hata kama hatujahitimu. Tondũ akalidei nĩo mambaga kuona Kwa njata sababu yaku. makafiri wanatizama wanaona. Na yakuona yonwo nĩ akalidei matihota kũmĩhoria kana Yako kũmĩhima. ikionekana na makafiri hawezi zima, hawezi Thĩinĩ wa rĩtwa punguza. rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ũguo ndithũkĩtie rĩtwa itũũra rĩa Kawangware. Sijaharibu jina pale Kawangware. Ihinda nĩ ikinyu rĩa tũcokie kĩgongona gĩa Kawangware. Wakati umefika turudi mahala pale. Ũguo ndiracoka kuo Kwa hivyo sirudi pale kũinamĩrĩra mũndũ. nikanyenyekee yote. Tondũ ona rĩrĩa yarĩ thĩna ndiainamĩrĩire mũndũ. Hata wakati kulikuwa na kwa watu kuangamia siku minamia Ona yote. rĩu tũtirainamĩrĩra mũndũ. Hata sasa hatumuinamii yoyote. Na tũtirathiĩ kuona mĩciĩ ya gũkombora. Hatutaenda pale na majumba Ũyũ ya Ngai ena kodi. mĩgũnda yake. Huyu Bwana yu mashamba. Ũyũ Ngai ena ploti ciake. Yeye ako na mashamba. Tondũ nĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩte. Yeye ndiye ninamwamini. Na nĩ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake. Yeye ninanena kuhusu. Na ndirĩ ũhinga na Ngai Na ũyũ. sina unafiki na huyu Na Mungu. ngĩkũrathima ngũrathimaga na ngoro Na theru. nikikubariki na kubariki kwa Na moyo moja. ngũrathimaga na meciria matheru. Mawazo yaliyo sawa. Na ndakũrathima nĩ ũkũrathimĩka. Na nikibarikiwa umebarikika. Ona rĩu ngĩkũhitha. Hata leo Nĩ tondũ nikikuficha. wa gũtungumanio kũrĩa Ngai arorete gũtungumania andũ. Kwa sababu ya mahali watu We nĩ wanasukuma. ũkũrũgama. Wewe utasimama Nawe vyema. wĩharĩrie gwĩtwo mũrogi. Wewe simama uitwe Tondũ rĩrĩa andũ mchawi. arĩa angĩ marathira, Watu we nĩ wakiangamia. gũtherema Wewe ũratherema. utaendelea Rĩrĩa kuongezeka. andũ arĩa angĩ maratungumanio, Watu we wakilishwa nĩ chini. riri ũragĩa. Wewe ni neema. Nĩ hinya wa Ngai Wewe ũragĩa. ni nguvu za Bwana Rĩrĩa andũ unapata. arĩa angĩ marathikana, Watu wakizika. wewe mahoya-inĩ na gĩkeno-inĩ kĩa Wewe Ngai. uko kwa maombi na furaha ya Ngai Bwana. nĩegũgũtigithũkania Yeye na atakuachanisha. mũtungumanio ũrĩa arekereirie thĩ. Kuzushwa kule Na ameachilia. kĩrĩa kũhitha Ngai Kila nĩekũhitha. nitaficha Bwana Kĩrĩa ameficha. kwamũra Ngai Kila nĩekwamũra. nitateua Bwana Kĩrĩa atateua. kũtheria Ngai nĩegũtheria. Nitakachotakasa Bwana Saitani ametakasa. ũthikĩrĩrie na ũigue. Shetani sikiza na Nĩ usikize. tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ Una ũiguaga. masikio na unasikia. Haha hatirĩ mũndũ ũkwĩgocithia Hapa nake. hakuna mtu utakayepokea Haha sifa hatirĩ mũndũ naye. ũkwĩgocithia nake. Hakuna mtu utakayepokea Haha sifa hatirĩ naye. mũndũ Hakuna ũkwĩgocithia nake. utakayepokea sifa naye. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ Kwa madhabahu haya. gũtirĩ mũndũ ũkwĩgocithia Hakuna nake. mtu utakayepokea sifa Atungatĩri naye. arĩa ndĩ nao Watumishi nilio gũtirĩ na mũndũ wao. ũkwĩgocithia nake. Hakuna mtu utakayepokea Saitani sifa. thikĩrĩria. Shetani Tondũ nĩ sikiza. ũrĩ matũ na nĩ Una ũiguaga. masikio na Nginya unasikia. ciana citũ Hata watoto na wetu. tũcũcũ twitũ Wajukuu wetu. ndũkwĩgocithia nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ugai ameni. Haleluya. Ugai ameni na hinya. Nĩ ihinda rĩa gũkararia. Na tũgĩkararagia rĩ, kũrĩ ũrĩa Ngai arĩtie na kũrĩ ũrĩa Ngai onanĩtie, kũrĩ ũrĩa Ngai onanĩtie na ũrĩa Ngai arĩtie na ũrĩa njarĩirie hĩndĩ ya korona, ũcio Ngai nowe wĩho, nowe wĩkuo, nowe njũĩ na nowe njĩtĩkĩtie.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo na nowe ndiratungata. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tahogokera mundu ucio muikaranetie nake. Angalia jirani yako. Umwira ni ihinda ria kuhithwo ni Ngai. Mwambie ni wakati wa kufichwa na Bwana. Na ni ihinda ria kuhithwo ni uri uri hinya. Wakati wa kufichwa na aliye na uwezo. Thina noyo ni ari urimu. Hii dunia inaweza ona no ithuĩ tũtirĩ akĩgu. Lakini sisi sio wa na harĩa tuonekaga tũrĩ irimũ. Mahali tunaonekana kama hatuelewi. Tũritaga nĩ tondũ wa Jesu. Tunakuwa vile kwa sababu ya Yesu. Tũritaga nĩ tondũ wa Mwathani. Tunakaa hivyo kwa sababu ya Yesu. Uga na hinya tũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Tũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Imekuwa hivyo kwa sababu ya Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ mũranjigua? Hivi mnanielewa? Kũrĩa thutha nĩ mũranjigua? Twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ici macino citũ nĩ ikuire. No ona ikue. Amen. No tũkũhunjia. Lazima tuhubiri. Nĩ macini ikuaga Jesu nĩ akuire na akĩrio. Ũguo rĩa tũrahunjia muoyo. Ũguo macini itiratũma. Bwana asifiwe sana. Itiratũmakia. Haijalishi. Bwana asifiwe sana. Amen. Saitani thikĩrĩria. Shetani sikiza. Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie. Mungu ninaye muamini. Kũgerera roho-inĩ wake mũtheru. Kupitia uwezo na roho wake mtakatifu. Niwe ũngĩragĩra ũhoro. Yeye huwa ananiletea ngoro-inĩ ya Ngai. Kutoka kwa moyo wa Bwana mwenyewe. Hata wakati nimesinzia. Roho wa Ngai agakorwo wĩra-inĩ. Roho wa Bwana yuko kazini. Akangĩrĩra ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai. Anaendelea habari kwa. Akanjĩra ũrĩa baba areciria. Anasema vile Bwana anawaza. Na ũrĩa Ngai arenda gwĩka. Na vile ataka kutenda. Roho ũcio mũtheru akĩngĩrĩra ũhoro. Hiyo Roho Mtakatifu akanitia ujuzi. Kwa kwala nikiwa nimelala. Kĩrĩndĩ no gĩcirie gĩtanda nĩ gĩthahu no ti gĩthahu. Umati Roho wa Ngai ũkĩngora gĩtanda-inĩ kĩu. Imenajisika lakini haijajinajisika. Bwana asifiwe sana. Kwa jina la Yesu. Thiĩ wĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ. Enda uambie umati. Matherie nyũmba ciao. Watakase majumba yao. Arĩa mekũigua maigue. Watakaosikia wasikie. Arĩa megwathĩka mathĩke. Watakaotii watii. Thiĩ ũmeere matherie nyũmba ciao. Enda uambie watakase majumba yao. Tondũ ũndũ ũrĩa ũrona kũrĩa ngerereba-inĩ. Kwa sababu wale unaona kule. Nĩguo ndũrete gũka gwĩka. Yale ndio naenda kutekeleza. Ndũrete kũrehe mũthiro. Naelekea kuleta watu kuangamia. No matherie nyũmba ciao. Lakini wakitakaza jumba zao. Arĩa megũtheria nyũmba ciao. Watakaotakaza majumba yao. Mekwĩrorera thamaki makĩng'aũranio na mbarathi ciao. Watatizama ufalme wakizushwa pamoja na mekwĩrorera hoi mĩhianano makĩng'aũranio na mbarathi ciao. Waabudu miungu mingine wakizushwa. Mwetĩkĩra kũigua mũgambo wa Ngai. Kubali kusikia sauti ya Bwana. Na tũkĩingĩra anointing service ya mũthenya wa ũmũthĩ. Katika kupakwa mafuta ibada hiyo leo. Ũraingĩra kuo wĩ mwamũre. Tunaingia pale ukiwa umetiwa wakfu. Na nĩ tondũ wa ũtheru wa Ngai. Kwa sababu ya utakatifu wa Bwana. Nĩ ũkwĩrorera mbarathi ikĩng'aũranio na arĩa macihaicĩte. Naona ufalme farasi wakiondolewa wakizushwa na walio juu yake. Na Ngai ekĩre magũrũ maku hinya. Na Mungu atie miguu yako nguvu. Ngai ekĩre magũrũ maku hinya. Miguu yako Bwana aitie nguvu. Ngai ekĩre magũrũ maku hinya. Miguu yako aitie nguvu. Nĩgetha wĩtirie kĩrũgamo. Ndivyo uweze kusimama. Koinainio nĩ thingithia cia thĩ. Usitingizwe na umati. Ndũkae koinainio nĩ ngwa cia thĩ. Usitingizwe na radi. Ndũkae koinainio nĩ huho cia thĩ. Usitingizwe na upepo. Tondũ kwĩna ũndũ Ngai areka. Kuna kitu Bwana anatenda. Na kwĩna ũndũ Ngai acirĩire gwĩka. Kuna kitu Bwana amewaza kutenda. Na nĩ mũgwĩtĩkia. Mtaamini. Andũ arĩa hiũ ũrĩa matariĩ. Walio na dhambi vile walivyo. Na andũ arĩa Ngai endete ũrĩa matariĩ. Watu wa Mungu vile walivyo. Tondũ mekoinainio mwĩroreire. Watatingizwa mkitizama. Kũrĩ andũ mekũrũgamio mecionje. Watu watasimamishwa. Nĩgetha moimagarie ngumo ya Jesu. Waelekeze injili. Kũrĩ andũ mekũrutwo itanda-inĩ. Watu watatolewa kwa vitanda. Andũ mũraciragia ta mangĩkua. Watu waliwaza wakaona marahũrwo rĩngĩ. Warauke. Makahunjia ngumo ya Jesu. Wakahubiri injili ya Yesu. Nĩ kũrĩ andũ monekaga. Kuna watu wanaonekana. Ta matangĩhonoka. Kana kwamba hawezi okoka. Ngai ũyũ nĩ ekũgarũra. Huyu atabadilisha. Meciria mao. Mawazo. Mĩkĩre yao ya maũndũ. Wanatenda mambo. Amahonokie nĩ tondũ nĩ Ngai.
Ngai awaokoe kwa sababu yeye ni Bwana, na moimagare makahunjia injili. na waondoke wakahubiri injili. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arakaretio nĩ ithuĩ Mungu wetu amekasirishwa na sisi nĩ tondũ wa ũrĩa tũingĩrĩtie itherũ nginya mitandao-inĩ, kwa vile tumeingia hata kwa mitandao mchezo. gũtirĩ mũndũ ũtareĩta matigari ma Jehova nginya onani. Kila mtu anajiita mabaki ya Bwana. Gũtirĩ mũndũ ũtareĩta nĩwe ũthurĩtwo, ũtaroiga nĩ athurĩtwo nginya onani. Kuna mtu ambaye amesema ya kwamba No Ngai ndanyiha, lakini Bwana nimenyenyekea. ndikuga na kanua rĩngĩ, Sitasema kwa ulimi tena. ndikuga na kanua rĩngĩ. Sitasema kwa ulimi tena. Bwana asifiwe sana. Amina. Tũtikuga na kanua rĩngĩ, Sitasema kwa ulimi tena. tũkuga na ciĩko rĩu. Tasema kwa matendo. Tũkũhunjia ũhoro wa Ngai wa ciĩko. Tahubiri kwa matendo. Ngai ũrĩhanagĩria, Yeye Ngai alipigaye. wĩkaga maũndũ manene, Yeye anatenda makuu. Ngai ũtacenjagia, Asiye badili na mawazo. Ngai ũtagarũrũkaga, Asiye badili nia. Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Aliye na huruma. na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aliye na neema. Ĩra ũcio mũriganĩtie rĩu nĩ ciĩko. Mwambie sasa ni matendo. Ngai wa ũhinga no ekuonekana, Mungu wa unafiki ataonekana. Ngai wa rũthũũro no ekuonekana, Mungu wa uchuki ataonekana. Ngai wa wendo no Mungu wa ekuonekana. upendo ataonekana. Ũguo nĩ Ngai wa ciĩko, Mungu wa matendo. Ngai ũtarĩ guoya, Mwenye sio muoga. Ngai ũtaretigĩra, Haofiwi na na andũ lolote. arĩa athurĩte matirĩ na guoya Aliyewachagua hawana uoga. na matiretigĩra. Na hawaogopi. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndirakena nĩ kũmenya Nafurahia kujua ũnabii ũrĩa ndĩ naguo nĩ wa thĩ yothe, ile nabii niko nayo, unabii niko nao ni wa dunia mzima. ti wa nũ ũgathana Kenya 2027, Si ni nani ama ni mrengo ti fulani. wa nutamu kana second term. Si mara moja mara Ithuĩ mbili. witũ nĩ wa Ngai mũnene, Yetu sisi ni ya ithuĩ witũ nĩ wa uzima. Ngai mũnene, Yetu ni ya Mungu wa na tũrĩ ufalme. anene Na sisi ni tondũ witũ wakuu. nĩ international. Kwa sababu wetu anapita Bwana asifiwe mipaka. sana. Hallelujah. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Ye Bwana Yesu makofi. Ithuĩ tũtirĩ haha kwarĩrĩria kĩama ona kĩrĩkũ, Sisi hatuko hapa kwa mrengo tũrĩ wote haha ule. kwarĩrĩria kĩama kĩa mũtharaba Nanena kuhusu ũrĩa mrengo wa wakuithirio msalaba. Simeoni mũkurene Uliobebeshwa hĩndĩ ya ruo na thĩna. wakati wa uchungu We na nĩwe mateso. mũkurene mũthenya wa Wewe ndio ũmũthĩ, mkurene leo. nĩwe ũgũtwaria Jesũ Wewe mũtharaba, utamsaidia na msalaba. nĩwe ũgũkinyia kiugo kũrĩa Wewe kĩrabatarania, utafikisha neno mahali tondũ nĩwe linahitajika. Simeoni Ni mũkurene. wewe Simeoni leo. Nĩ hĩndĩ ya mathĩna, Wakati wa nĩ mateso. hĩndĩ ya mũthiro, Wakati wa nĩ watu hĩndĩ ya kuangamia. mbugĩrĩrio, Watu wa no nĩ kuteseka. watuo mũkurene. Lakini umetendwa. Ũtwarie Jesũ mũtharaba, Saidie na Bwana. ũkue kiugo kĩa Mwathani, Beba neno. na kũrĩa ũgũtuĩkania Kila mahali utapenya. ũkuĩte mũtharaba, Ukiwa na msalaba. ũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka andũ Pinya katikati ya watu. magĩkwendaga na magĩkwendaga kana Wakupenda, mategũkwenda. Bwana Utapenya. asifiwe sana. Hallelujah. Ũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ga thũ, Penya katikati ya na maadui. Simeoni mũkurene ndarorirwo, Hata Simeoni mkurene ona arĩ na alikuangalia. ngambuti kuma mũgũnda. Hata kana kwamba Ũguo alikuwa na ũguo atariĩ, vile ulivyo. nĩguo arakua mũtharaba. Utabeba msalaba. Ũguo atariĩ, Hivyo hivyo. nĩguo araruta wĩra wa Hivyo Mwathani. utafanya kazi ya Bwana. Ũguo hana, Hivyo hivyo. tiga kwĩrora kĩũga, Usijitizame. tiga kũrora nguo cia magarũrĩra merĩ. Siangalie mavazi. Ũyũ oimĩte mũgũnda Yeye ametoka kwa na shamba. gathigino karĩa kanungaga Na jasho na inaowasha. cati ngacu Na shati na moja. iroruha, Na akiwa mũndũ mũnogu, akiwa mtu no aliyechoka. agĩkuithio mũtharaba, Abebezwa msalaba. agĩtuĩkanĩria Akapenya. gatagatĩ-inĩ ka andũ, Katikati ya watu. omeroreire, Wakitizama. onawe nĩ ũgũtuĩkania. Hata wewe utapenya. Mũthiro-inĩ ũyũ ũroka Kwa nĩ hilo tũgũtuĩkania. tutapenya. Ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ Ya tũgũtuĩkania. jirani yako tutapenya. Tutapenya. Nĩ mũkwĩrana na hinya. Tutapenya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ũgũtuĩkania nyũmba ya nyũkwa ĩkwĩroreire atĩa? Tutapenya. Ũgũtuĩkania nyũmba ya thoguo ĩkwĩroreire atĩa? Tutapenya. Ũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ ka arata Tutapenya katikati ya makwĩroreire atĩa? wakitizama. Ũgũtuĩkania gatagatĩ-inĩ Penya katikati. ga thigari Kaskari. iria ciahũraga Jesũ Waliomchapa vijeshi. ikwĩroreire atĩa? Wakitizama. Uga nĩ ngũtuĩkania, Nitapenya. na harĩa Na ngũtuĩkanĩria, mahali ambapo nitapenya. harĩa ngũtuĩkanĩria, Mahali ambapo nitapenya. ugai ameni, Semeni amina. harĩa Mahali ngũtuĩkanĩria, ambapo nitapenya. maitho maciũra Hata matigĩragia ng'ombe ciĩke atĩa? macho ya chura hizi Maitho kunywa ma maji. bamĩrĩ
Matiagiria nduĩkanie. Hawatazuilia Maitho tupenye. marĩa tũciaranĩirwo. Macho ya wale Matiagiria tuliozaliwa nao. nduĩkanie. Hawatazuilia. Maitho ma thigari. Askari. Matiagiria kuwe mũtharaba. Hawatazuilia nibebe Maitho msalaba. marata. Marafiki. Matiagiria nduĩkanie. Hawatazuilia nipende. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jina la Yesu. Tondũ nĩwe wakuithio. Yeye umebebeshwa. Mũrigo ũrĩa Ngai arekereirie. Mizigo ambao Nĩwe Bwana wakuithio. Ni wewe. Ũhoti wa kwĩrorera. Uwezo wa Barathi na kutizama. arĩa macihaicĩte. Farasi na walio juu yake. Makĩng'aũranio. Wakizushwa. Na tareke ngwĩre. Acha nikwambie. Ndũkuoya mbarathi ene. Hautabeba farasi ya Ngai mwenyewe. nĩakũrathimeire kĩrĩa gĩ gĩaku. Mungu akubarikie kilicho chako. Ngai nĩakũrathimeire kĩrĩa gĩ gĩaku. Mungu akubarikie kilicho chako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai nĩakũrathimeire kĩrĩa. Yako. Nĩmũranjigua kũrĩa thutha. Nĩmũranjigua wega. Amen. Mũrĩ arathimĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Kile ambacho ni chako. We mũrathimĩre kĩrĩa gĩ gĩaku. Umebarikiwa ambacho ni chako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mungu wetu ni mwaminifu. Mũrigo wanyu Ngai nĩahotithĩtie kũũkua. Mizigo yenu Bwana ameniwezesha kuyabeba. Ta ũrĩa Musa akuire mũrigo wa Isiraeli. Kama vile Musa alibeba mzigo wa wana wa Israeli. Na akorwo kwĩ mũndũ wĩtĩaga na andũ ake nĩ niĩ. Kama kuna mtu analinga na watu wake ni mimi. Bwana asifiwe sana. Amina. Na ndoiga gũtirĩ gũthira gũtirĩ kĩ. Na nikisema hakuna kuangamia, hakuna kuangamia. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩraririe na Ngai mũthenya wa Wednesday ũtukũ. Kuna wakati nilinena na Bwana wakati wa Wednesday usiku. Ngĩmĩra Ngai andũ aya nĩmangenagia mũno. Kamwambia Bwana watu hawa wananifurahisha. Ona nĩndigaga atĩrĩrĩ. Hata huwa nashindwa. Nĩ kũndũ kũngĩ magaga mangĩthiĩ. Wanakosa mahali pengine pa kuelekea. Ngai akĩnjokeria na mwambo na niĩ ndĩmatũmaga. Mungu akanijibu kwa sauti ndũkanathinĩkanie ona ũmwe. Mimi ninaelekeza. Nĩ niĩ ngũthurĩire. Usidunishe yeyote, ni andũ mimi matarĩ arũng'athio. Watu ambao sio mang'aa. Andũ athaka ũguo wĩ mũthaka. Watu waliotambazamu ũguo rũgendo nĩ rũkũhũtha. kwa sababu safari itakuwa nyepesi. Ũngĩthiĩ rũgendo na andũ mũraiguana. Kienda safari na watu mnasikizana. Nĩ rũhũthaga. Inakuwa nyepesi. Ngakena nĩwe gũthurwo nĩ Ngai. Nafurahia wewe kutengwa na Bwana. Ngakena nĩwe kwamũrwo nĩ Ngai. Tenda na pia nafurahia wewe kutengwa na kuteuliwa na Mwokozi. Na nĩkĩo ndĩrakũguũrĩria thiri. Ndio maana kupa siri. Ũrĩa Ngai acirĩire gwĩka. Vile Bwana amewaza, amepanga kutenda kwa dunia lake. Ndeheire bũrũri wa Amerika. Aletea nchi ya Amerika. Ũkĩgũmĩrwo nĩ mũthiro mũritũ. Kiwa na uzito mkuu sana mahala pale. Thutha ũcio mabũrũri maya mangĩ mabuate. Pia nchi zingine zifuatie. Na roho wa ndaimono. Na roho ya Jezebeli. Roho ũcio nĩ ũrekereirio bũrũri wa Amerika. Hiyo roho ya mapepo imeachiliwa. Na nĩ ũrekereirio na njĩra nditũ. Imeachiliwa kwa uzito na mvumo ulio juu sana. Ũguo mwanangĩko nĩ ũkwambĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũraihu. Kwa hivyo nafasi ya watu kuangamia utaanza. Ona mabũrũri marĩa mangĩ. Hata nchi zingine jirani. Mwanangĩko nĩ ũkũrekererio. Nafasi ya mateso. No harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandeithia. Lakini kuna jambo Bwana aniwezesha. Ũndũ mũhũthũ. Rahisi sana. O ũtherie nyũmba yaku. Takasa. Ũguo nyũmba hate. Takasa jumba lako. Nyũmba ĩhate. Fagia jumba lako. Nyũmba ĩtherie. Fagia jumba lako. Mũthiro ndũroka. Kuangamia kuwezi. Ona bũrũri-inĩ wa Kenya bũrũri ndũroka. Mũthiro ndũroka. Hata nchi yetu hatutaangamia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na mũthiro ũyũ ũroka nĩ tondũ nĩ tũmũkĩte Ngai. Na nafasi hii ya kuangamia ni kwa sababu tumekejeli Bwana. Na ningagĩikara ta mũrĩithi mũũgĩ. Nami nakaa kama kuhani ambaye ako na hekima. Rĩrĩa ũkona ũru werekeire itũũra. Kielekea na wakati tutatizama uone uovu umeelekezwa kwa kijiji fulani. Ni wega kũmamenyithia. Ni vizuri ukawajulishe. Na niĩ ngĩmũmenyithia rĩ. Nami nikiwajulisha. Ngũmũmenyithia na maguta matheru. Tawajulisha kwa mafuta matakatifu. Rũũri rũrĩa ngũmwĩkĩra. Alama nitakaowatia. Saitani ndegũtuĩkania. Shetani hawezi penya. Saitani ndegũtuĩkania. Hawezi penya. Saitani ndegũtuĩkania. Shetani hawezi penya. Ona rũciaro rwaku rũtigũkinyĩrĩka. Uzao wako halitafikiwa. Rwĩ haha kana rũtarĩ haha. Iwepo rusiwepo. Saitani ndegũtuĩkania. Shetani hata penya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wetu ni mwaminifu. Maroho nĩmo marathamaka. Roho ambayo anamiliki. Mabũrũri marĩa marĩ hinya. Falme zilizo na uwezo. Ona thamaki akuo matiĩyũĩ na matimenyete. Hata wafalme wa mahala pale hawajijui. Roho ũcio ingĩrwo ingĩũtarĩria wega. Hilo jambo nikaambiwa nielekeze, nitaelekeza vizuri. Nĩũĩ nĩkĩ?
Kwa nini? Tondu ria unjirite Sababu aliyeniambia angiragira uhoro ngoro-ini ya Ngai, huwa ananiletea ujumbe kutoka kwa moyo wa Bwana, ngaheo uhoro uria gutari, napewa vile mambo na yatatendeka ndietigagira. na siogopi. Bwana asifiwe sana. Amen. Ni kwaria uria Ngai arenda. Kusema mwelekeo wa Bwana. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Twi haha kwaririria uthamaki wa Ngai, Tuko hapa kunena kuhusu ufalme wa mbingu na kumukania uhoro wa kugucaniria uhoro wa Mwathani, na kuwakanya kung'eng'ania mabishano ya neno la Bwana. ikara witikitie uguo witikitie. Na uamini vile vile Bwana amekuwezesha. Maandiko moigaga thiini wa Akolosai 2:16, Maandiko inasema ya kwamba in Colossians chapter 2 verse 16, hakiri uguo ri, na ikiwa hivyo mutikanareke mundu ona uriku amucirithirie irio iria muriaga, usikubali mtu yeyote akaachilia hukumu kwa sababu ya vyakula vile mnakula, ona kana muthenya mwamure wa thabatũ, ama siku ambayo imeteuliwa, ona kana karugamo ka mweri, hata kana kwamba ni jinsia msimamo wa mwezi. Ndukareke mundu agucirithirie Ngai uria twitikitie kigongona-ini Usikubali giki. mabishano, kung'eng'ana, watu wakaanza kuileta ndivyo uchanganyikiwe pale. Ni maandiko thiini wa Akolosai 2:16. Ni maandiko in Colossians chapter 2 verse 16. Colossians chapter 2 verse 16. Ona muthenya wa thabatũ ndukareke mundu agucirithirie. Hata nafasi ya siku ya Sabato au siwe na mtu. Ona uhoro wa magongona maitu maria turutaga ndukareke mundu ona agucirithirie. agucirithirie. Hata nafasi ya kafara na madhabihu zile zote ambao tunafanya, usikubali yeyote akakutesea yale. Tukareke mundu agucirithirie undu ona uriku. Usikubali yeyote akasimamisha hukumu kwa yale. Tondu maandiko macio ni ma Ngai witu, kwa sababu lile neno ni la Mungu wetu. Na no nyende mundu mwarute nigetha tuthomere. Ni vizuri tupate mtu ambaye anaweza fungua na akatusomea. Tuthikiririe kana niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tusikize kama neno la Bwana anasema vile. Nigetha tuingire kiugo-ini gitu kia muthenya wa umuthi. Ndivyo tuingie kwenye neno letu la siku ya leo. Na nigetha tuhoere andu aria arwaru. Ndivyo tuombee wale wagonjwa. Tucoke tuingire thiini wa anointing service. Pia basi tuingie kwenye nafasi ya kutia watu mafuta. Na nigetha turikie. Ndio tuweze kumalizia. Ni igongona ihuthu no ni iritu. Dhabihu iliyo nyepesi lakini iko na uzito wake. Ni maguta ma gukuhitha we. Ni mafuta ya kukuficha wewe. Handu tegukinyirika mahali huwezi fikiwa na maadui. Tondu maguta ni matuangaga macoki mothe ma ndaimono. Kwa sababu mafuta huwa yanavunja nila zote za kipepo. Noguo niguo Ngai witu egwika. Na hivyo ndivyo Bwana Mwokozi wetu atatekeleza. Jikane hali mundu wonete thiini wa ibuku ria Akolosai. Sijui kana kwamba kuna mtu amefika mahala pale. Nigetha tuthomere na negero microphone. Pastor Kariuki, ukorogame haha mbere urore kamera wega. Niguthoma kiugo kia Ngai Kolosai 2 muhari wa 16. Akiri uguo ri, mutikanareke mundu ona uriku amucirithirie uhoro-ini wa irio iria muriaga, kana wa kiria munyuaga, ona kana muthenya mwamure, kana wa karugamo ka mweri, ona kana wa muthenya wa thabatũ. Kinya hau Ngai akurathime. Mungu akubariki. Ni mwaigua? Umesikia? Tondu ucio muriganitie na waigua we. Muulize kana kwamba amesikia. Ndugacirithĩrio wĩtĩkio waku. Sikubali watu akalete hukumu kwa sababu ya vile ndugacirithĩrio kĩgongona gĩaku. Sikubali mtu akalete hukumu kwa sababu ya vile unaamini ona na pia madhabahu. Ona ndugacirithio ukaga mahoya nĩkĩ? Sikuwasa usikubali yeyote akaja kukejeri kwa sababu ya kuja monthly prayers. Tondu andũ angĩ mokaga na thiri na guoya. Watu wengine wanaingia kwa siri na uoga. Ucio nĩ guoya wa nyũmba yanyu. Hiyo ni uoga ya familia, ya ukoo. Kana wa nyũmba yaku. Hata pia wa boma lako. Nyũmba ya Jehova ndũngĩcirithirio nĩ mũndũ. Boma la Bwana huwezi hukumiwa na mtu yeyote yule. Nyũmba ya Ngai ndũngĩcirithirio nĩ mũndũ. Kazi ya Bwana na boma lake huwezi hukumiwa na yeyote. Wakorwo wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa we. Kama unamwamini aliye sawa. No wakorwo wĩtĩkĩtie Ngai kĩguoya ũcio ni ukimwamini muoga, huyo sio wetu. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Jina la Bwana litukuzwe. Nĩtũraiguana andũ a Ngai. Hivi tunaelewana? Nĩtũratwarana. Tunaelewana wapendwa? Tondu twĩ mweri-inĩ wa 9. Kwa mwezi wa 9.
tutanaingira kiugo-inĩ gitu no tungata-inĩ witũ kabla tuingie kwa neno pia na huduma ya siku ya leo, nĩngwenda tũrekererie igongona ritũ rĩa mahanda. Ni vizuri tuachilie na tumalizie nafasi yetu ya kupanda, na turute magongona maitũ ma ngatho, tutoe hata dhabihu zetu za shukrani, nigetha tuingire undu-ini ucio ungi. Ndivyo tuingie hicho kiwango kingine. Nyita igongona rĩaku ũguo na guoko gwaku kuorio, shika dhabihu yako kwa mkono wako wa kulia, na wĩre Ngai kũrĩ igongona ta rĩrĩ rĩarutirwo itũũra rĩa Kawangware, na umwambie Bwana kuna dhabihu kama hili litolewa mahala pale Kawangware, na nĩrĩhotanĩire, na likawa na likaachilia ushindi mkubwa, na nĩnjũĩ mwĩna ũira ũcio. Najua kuna watu ni washuhuda wa hayo. Ũguo ũkĩruta igongona rĩrĩ ũrute na ngoro theru na meciria mega. Kwa hivyo ukitoa dhabihu hii litoa kwa mawazo yaliyo sawa na moyo ulio sawa. Na arĩa mekũruta thimũ-inĩ Ngai amarathime. Na wale watakaotoa kwenye simu Mungu abariki pia. Na arĩa mekũruta account number-inĩ cia kanitha Ngai amarathime. Na watakaotoa pia kupitia account number za kanisa Bwana kawabariki. Nyita igongona rĩu rĩaku ũguo na guoko gwaku kuorio. Shika dhabihu yako vyema kwa mkono wa kulia. Na wĩre Ngai guoko gũkũ nĩ guoko kuohotana. Mwambie Bwana huu mkono ni mkono wa ushindi. Nĩngũhotana. Nitashinda. Nĩngũhotana. Nitashinda. Na igongona rĩu ũraruta ndũkarĩrute na ũhinga. Na dhabihu ambayo unatoa usitoe kwa moyo ulio na unafiki. Na ndũkarute rĩrĩa inyinyi mũno, ruta rĩrĩa inene mũno. Na ni vizuri usipunguze, usidhalau, usidunishe. Ni vizuri utoe kulingana na kiwango. Tondũ ihinda nĩrĩo rĩrĩ. Kwa sababu nafasi na nyakati ni hizi. Na nĩ wega ũkĩre na magũrũ maku. Na ni vizuri usimame kwa miguu yako. Wambararĩtie igongona rĩu rĩaku na kũrĩ Ngai. Kiwa umeelekeza dhabihu hiyo kwa Mungu. Uge ciugo iria ngũkwĩra. Useme haya. Jehova Ngai. Jehova Ngai. We ũhithanaga. We ũhithanaga. Kũgerera igongona rĩrĩ. Kũgerera igongona rĩrĩ. Ndakũhoya ũhithe hamwe na nyũmba yaku. Ndakũhoya ũhithe hamwe na nyũmba yakwa. Ũhithe hamwe na nyũmba yakwa. Ũhithe hamwe na nyũmba yakwa. Ngai ũkĩng'aũrania athamaki. Ngai ũkĩng'aũrania athamaki. Ũkĩng'aũrania abarũthi. Ũkĩng'aũrania abarũthi. Ona ũkĩng'aũrania arĩa marĩ igũrũ rĩa mbarathi. Na ũkĩng'aũrania arĩa marĩ igũrũ rĩa mbarathi. Ndakũhoya. Ndakũhoya. Nĩndahera. Nĩndahera. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũng'aũranie. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũng'aũranie. Ndaruta igongona rĩa ũheri. Ndaruta igongona rĩa ũheri. Ngĩkwĩra Ngai ndikũnyarara wĩra waku rĩngĩ. Ngĩkwĩra Ngai ndikwaria mĩario mĩũru rĩngĩ igũrũ rĩa wĩra waku. Ndikwaria mĩario mĩũru igũrũ rĩngĩ igũrũ rĩa wĩra waku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Ngai Mũriũ. Ngai Mũriũ. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge. Amen. Twambĩrĩrie mwena ũyũ tũtikahatĩkane mũno. Tuanze na arĩa marĩ nja. Pia hata wale walioko kule nje. Tuifange wega na tuheo nyimbo na inie nyimbo. Tupatiwe nyimbo sasa na kikundi cha sifa. Na tugithiaga na mbere wicirie uhoro wa maguta maria turorete kuingira uhoro wamo. Tukiendelea uwaze kuhusu mafuta ambayo tunaelekea kumwagika kwa sasa. Tondu Ngai witu ni atuteithĩtie. Kwa sababu Mungu wetu ametuwezesha.
mbere ati musalie kuira emeia makomothe ina kerumi kiria ndarumito ina ruo ruria ndatura naruo nakia ciothe kuira haleluya ndina gikeno kiingi ndinokora rimwe uria unyendete unyendire mbere ndimwende nakijaria mbere ndimucarie ndungata na ngombo cia wira waku. Bwana bariki watumishi ambao wanafanya kazi lako. Na igongona riothe ukurutirwo kigongona-ini giki uria muke. Na dhabihu yeyote utakaotolewa kwa madhabahu haya ipokee. Na gutiri mundu gutucirithiria wira-ini uria turaruta. Hakuna hukumu kwa kazi ambayo tunafanya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twahoya twetĩkia na twacokia Ngai. Tumeomba, tumeamini na tumeshukuru. Amen. Ugai amen tandũ ahũnu. Sema amina kama mtu aliye sawa. Semeni amen na nguvu. Uga amina ya mũndũ ina Ngai. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Amen. Kei tuikare thĩ. Tunaweza keti. Tuingire thĩinĩ wa Isaia 3. Tuingie pale katika Isaia 3. Na ndigũthoma raini nyingĩ. Sitasoma mistari mingi. No kuma mũraini wa 8. Lakini nitaanzia pale katika mstari wa 8. Mĩraini mĩnyinyi mũno. Tasoma mistari wa kadha kwa sababu ya muda. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ wa igongona. Kwa sababu leo ni nafasi ya kutoa dhabihu. Na igongona rĩrĩa tũraruta na ile dhabihu tunaenda kutekeleza
nĩ igongona rĩharĩrĩirio nĩ Ngai. Ni mzito, limeandalika, pia limeandaliwa na Bwana. Anointing service. Ibada ya kupakwa mafuta. Na tuhoere andũ arĩa arwaru. Na tuombee pia wale wagonjwa. No mbere ya hau rĩ, lakini kabla, na nĩtwĩrĩtwo tũtherie nyũmba citũ rĩ, na tumeelekezwa tutakase majumba yetu. Rekei tuingĩre thĩinĩ wa Isaia 3 mũraini wa 8. Waacheni tuingie katika Isaya 3 mstari wa 8. Na wĩyũrie kana wĩho ũndũ-inĩ ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Na ujiulize kana kwamba yupo kwa lile jambo tumeanzilisha. Nĩ tondũ nĩ njũĩ Ngai nĩ mwĩhokeku. Kwa sababu na muamini pia najua Mungu ni mwaminifu. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko matheru ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ. Neno la Bwana lasema, amu Jerusalemu nĩ kũmomore. Yerusalemu imepepesuka. Na kuo Juda gũkanangĩka. Yuda inaanguka. Nĩ gũkorwo mĩario ya nĩmĩ ciao, maneno ya matendo yao ya kinywa, ona maũndũ marĩa mekaga, na yale mambo pia ambao wanatekeleza, no magũkĩrĩra Jehova, ni ya kumuinukia Bwana, nĩguo mathirĩkie maitho make, ndio wakejeri macho yake, macio meriri makĩonwo, macho yake aliyo na neema yakionekana. Ũguo nĩguo Jehova aroiga. Hivyo ndivyo Bwana asema. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie. Angalia jirani yako. Tamũrore wega. Tizame sawa. Tamuulie wewe wa mwena witũ. Muulize kana kwamba we ni wa mlengo wetu, kana wewe wa mwena wa thũ citũ, ama we ni mlengo wa maadui. Agũcokeria atĩa? Adanahota. Atĩ we wa mwena wa ita? Amesema. Uga niĩ ndĩ wa mwena wa ita rĩa Jehova. Sema ya kwamba mimi ni kikundi ambacho kiko upande wa Mungu. Mwathani arogocwo. Jina Bwana liinuliwe. Jerusalemu ni andũ makoragwo kuo. Yerusalemu watu wanaishi pale. Juda ni andũ makoragwo kuo. Yuda bado ni watu wapo. No nĩ tondũ wa kũremera Ngai matũũra makamomorwo. Lakini kwa sababu ya uovu na dhambi, vijiji vile vinabomoka. Na matũũra nĩ mamomoragwo na maũndũ maingĩ. Vijiji huwa vinabomoroka kwa mambo mengi. Nĩ matharagio na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Naweza bomolewa kwa njia wakatha. Ni mamomoragwo na njĩra ya ng'aragu. Pia inaweza bomolewa kwa njaa. Ni kumomoragwo na njĩra ya nyũmba kũhĩa na gũthira. Naweza bomolewa kwa njia ya watu kuangamia ama mambo yale. Ni kumomoragwo na mũthiro wa gĩkuũ kĩrekereirio. Naweza achiliwa watu kuangamia kwa njia ya vifo. No nĩ ngũthaitha Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Lakini namsihi Bwana twae muamini. Jerusalemu itũ tondũ nĩ nginya ĩngĩmomorwo. Yerusalemu yetu Mungu. Matũũra maitũ tondũ no nginya mangĩmomorwo. Vijiji vyetu kwa sababu lazima yabomolewe. Ngai etĩkĩre gũgũthara na gũkũhitha. Mungu akuokoe, aniokoe na atufiche. Ngai etĩkĩre kũhithania. Mungu akubali mie anifiche. Hĩndĩ ĩyo ya korona kwĩ mũthuri wanjereire haha na ngari nene mũno. Wakati ule wa COVID kuna mzee alinitembelea kwa gari kubwa. Na nĩ ngari iria ciĩtagwo ngari nene. Na ni gari zile zinaitwa za wazee. Tondũ yarĩ ngari ya mũthemba wa Mercedes Maybach. Ilikuwa inaitwa Mercedes Maybach. Na akoretwo agũra ngari ĩyo. Na alikuwa amelinunua lile gari. Na agĩkorwo nĩ moka na mũtumia wake nĩgetha ndĩmarathimĩre ngari. Na walikuwa wamefika pamoja na mkeo ndio nikapate kutia wakfu lile gari. Na tũgĩikania itherũ rĩa ũrata. Na pale tukasemezana tu kwa mchezo kama marafiki. Tondũ nĩ waki nĩ wakwa. Kwa sababu ni lika la kwake. Mwathani arogocwo. Jina Bwana litukuzwe. Arehe ngari ĩyo moka na mũtumia wake. Alipokuja akaja pia na mkeo. Nĩ kiumia kĩa mbere kanitha ciahingũrwo. Wiki la kwanza wakati makanisa yalizuiliwa kufunguliwa. Gũtarĩ na andũ a wĩra gũkũ. Na walikuwa wamefika bila wafanyakazi mahala hapa. Ngai witũ nĩ Ngai. Mungu wetu ni Mungu.
muthuri ucio kakurehe ngari ndimihoere akihonoka. Yule mzee alipokuja kuleta gari niombee pia akapokea wokovu. Nginya kundu anjuririe atiriri riu wathio muri wakini no ukuhoera honoka. Na pia akaniuliza akaniambia, rafiki yangu mlika wangu, kweli utaniombea niokoke? Ngimwira botige kurera wana wa primary. Nikamwambia wacha kuangalia utoto wa enzi zile. Riu we ofisi-ini yako. Wewe sasa umeingia katika ofisi la kwangu. Na niĩ nĩngũkũhoera ũhonoke. Na mimi ni lazima nitakuzemesha ombi la toba. Ona ngĩmũhoera kĩgongona-inĩ ahingaga ritho rĩmwe. Pia hata nikimwombea hapa kwa madhabahu alifunga jicho moja kupimia pale. Onaga nĩ waki wake ũramũhoera. Kwa sababu aliona mlika rafiki, mtu ambaye ametoka mbali anamuombea. Na andũ arĩa mohĩgĩrĩire gĩkũyũ-inĩ waki nĩ mũndũ ũhana atĩa. Na watu ambao wanaelewa nafasi ile ni mtu anakaa vipi. No kwĩ hĩndĩ Ngai aririe na Nuhu. Lakini kuna wakati Mungu alisemeza ama akasemezana na Nuhu. Akimwira nĩngũtigithũkanĩtie na rika rĩaku Nuhu. Akimwambia nimekuachanisha na ukoo pia na lika lako. Ũguo rika rĩa Nuhu rĩtiarĩ rĩa gwaka thabina. Kwa hivyo watu wa umri wa Nuhu hawakuwa watu wa kujenga Sabina. No Ngai akimwira nĩndagũtigithũkania na rika rĩaku. Mungu akamwambia nimekuachanisha. Tondũ rika-inĩ rĩaku wĩ mwĩhokeku. Kwa sababu watu wenu walikarako wewe ni mwaminifu. Thiĩ ũtangathe thĩ yothe na ũnjakĩre. Nenda ukatangaze na pia unijengee. Ngĩmwĩra nĩndigithũkanĩtio na rika ritũ. Nikamwambia tumeachanishwa na ule umati wa pale awali. Na nĩma nĩtwatigithũkanĩtio narĩo twatigarĩte tũrĩ andũ atatũ. Na pia ni kweli kwa sababu tulikuwa tumebaki watu watatu. Na rika rĩakwa andũ aingĩ marĩ aici. Na watu wa lile lika walikuwa wezi. Na ti aici aibeti. Na sio wale wa mkoba. Ni arĩa twathomaga na wa rika rĩakwa maiyaga na mĩcinga. Wale tulikuwa nao walikuwa wezi sugu, majambazi. Othe nĩmoragirwo. Wote waliuliwa. Rĩu twakoretwo tũtigarĩte na mũthuri ũcio. Tulikuwa tumesalia mie na ule mzee. Na mũthuri ũngĩ wĩ Gathanjĩ. Na mzee mwingine pale Gathanjĩ. Rĩrĩa ndĩracokete Gathanjĩ nĩakenete mũno. Niliporejea pale alifurahia sana. Ona ngiuma Gathanjĩ nĩndamwĩrire nĩ kwarũra. Hata nikitoka nilimwambia kimeumana. Wakinĩhorera itũra we nĩrĩrakwagĩrĩra. Namwambia we kaa kijiji ni nzuri kwako. No niĩ nĩ kũndũrĩra rĩrandũrĩra. Lakini kwangu limekuwa chungu si sawa. Tũgĩũka tũkĩrũgama haha kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tulipokuja hapa tukasimama mimi nikamwombea. Na tukihoya na akihonoka. Tukaomba na akamwamini Bwana. Tukiuma nja kũrathima ngari yake. Tulipotoka kutia wakfu lile gari. Mũtumia wake akĩnjĩra atĩrĩrĩ. Keo akaniambia. Na tondũ ugaga ndwendete ngari cia Mercedes. Na kwa sababu nasemanga upedi magari ya Mercedes. Nĩ tondũ wa ihoya rĩrĩa wahoete rĩo rimũrĩ. Na kwa sababu ya ile ombi uliomba ya ujinga. Ndũingĩre haha nĩgetha ũtũkuue tũkinyie bara. Si ukubali uingie hapa utubebe utufikishe pale barabarani. Ngĩmwĩra ndũgakuhĩhie matukũ makwa. Nikamwambia usipunguze nyakati zangu. Tondũ ndirĩ ndoigũkuo. Kwa sababu sijawahi semeshwa lile. Ihoya rĩu. Lile bado sija break lile ombi. No rĩu nĩndakĩrĩ thengi. Lakini liondoa ile mipaka. Although ndirakĩenda Mercedes. Hata kana kwamba sipendi Mercedes. Tondũ no ngĩrĩthengia harĩa ũkaguoya keho. Bwana asifiwe sana. Tondũ wĩra ti mũthi. Kazi haijaisha. Ngai ũngĩkanjigua ndathime ũhe Mercedes ũkanjĩtĩkĩria ndwarithie ithaa rĩmwe ngacoka nguo. Wakati Mungu utanihurumia unisikize unipasie Mercedes nitaendesha only 1 hour alafu nikufe. Ndũkanahoe mahoya morimũ. Utilia kwa. Bwana asifiwe sana. Ndwĩre ũcio mũriganĩtie ndũkanahoe mahoya morimũ. Mwambie usiombe maombi ya ujinga. Tondũ nĩtũhoyaga tũkona Ngai ta ataratũigua. Saa zingine huwa tunaomba tunaona kana kwamba Mungu hakuweka rekodi. No Ngai nĩatũiguaga. Lakini alisikia alinakiri. Ona ingĩenda Mercedes ya milioni 100 rĩmwe rĩu. Hata nikipenda Mercedes ya milioni 100 najua Mungu atanipa. No ndarũthĩrĩrio na breakĩte ihoya na mũhonoku. Lakini nikitizama nimeokoka bado nakubuka. Ngoiga ngari nĩ nyingĩ. Nasema magari ni mengi. Bwana asifiwe sana. Amina. Nĩtũratwarana. Tunaandamana. Nĩtũrĩ hamwe. Kwa pamoja. Tũrĩ hamwe andũ a Ngai. Kwa pamoja. Ngĩkĩhoera wakine wakwa. Kamwombea yule rafiki wa kwangu. Na ngĩrathima ngari yake. Kabariki gari la kwake. Na ahonoka mũtumia wake akĩnjĩra Ngai nĩekawega nĩ kũhonokeria mũthuri. Naye mkeo akaniambia Mungu amefanya vyema kuniokolea huu mzee. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndamenyire gĩkuũ nĩkĩrekererie. Hivyo ndivyo nilijua kwamba kifo imeachiliwa. Tondũ twatiganire nake Wednesday thaa 10. Tuliachana naye Wednesday saa 10. Na niĩ ngĩkĩinũka.
Mimi nikaondoka kaelekea majumbani. Gisoko Mebre. Nikarejea tule pale Mebre. Ndigwitaga magomano-ini. Mahali pale ni makusanyiko. Tondu kwehocokagio magomano-ini ma njira. Kwa sababu kikiumana anarudi tu pale. Nigetha ugie hakiri. Ndio upate. Ungiona Ngai agucokia magomano-ini ma njira okeme. Ukiona Mungu amekurudisha pale kwa makutano, ni vizuri ujue ya kwamba ukemenya no getauko. Unajijua, unajielewa na unajiwaza sawa. Gugikia Thursday. Thursday ikachangamka. Rũcinĩ rwa thaa 11 ngiona thimũ Friday nikaona simu. Twĩtanaga mũndũ wakwa. Tunaitana mtu wangu. Akijira mũndũ wakwa. Aniambia mũndũ wakwa. Mũrataguo nĩ ararwarire. Rafiki yako amegonjeka. Arathira ofisi. Alienda kwa ofisi. Ne macini-inĩ rĩu tũraria nayo. Na ako kwa machine sasa tunaongea na wewe. O harĩa atigĩte park Mercedes ya goro. Hali aliacha ile Mercedes ya gharama. O harĩa atigĩte igĩrĩra safiri. Ile aliacha ufunguo pale juu. Giuma ona itekwĩhũgũra. Nikachomoka bila hata kuangalia nyuma. Na angĩkorwo nĩ hoirwo rũtha nĩgetha hote kũingĩra tondũ hĩndĩ ĩyo andũ matiingĩraga. Kaombewa pia ruhusa ndio niingie mahala pale kwa sababu watu walikuwa wanazuiliwa. Tukiaria nake macini-inĩ nĩ anjiguaga. Tukiongea naye pale kwa machini alikuwa ananisikiza. No Ngai akĩnjĩra nĩ arĩkia wĩra. Mungu akanijulisha na akanifahamisha kwamba huyu kazi yake imemalizia. Na yule mzee akapumzika. Gitara ni mathaa maigana twatigana. Kakumbuka masaa tuliyoachana. Ni mathaa maigana ndehera gari na ndamihoera. Saa mangapi ameletea gari nikaiteua. Ni matuko maigana mathira. Siku ngapi zimeondoka. Na ndari umwe. Na nilikuwa moja. Waria matangathite. Waliotangaza. Ati muthiro ni murekererie. Watu na wakati wa hukumu na kumaliziwa. Ndieciragia ratakwa no mathirire muthiro-ini ucio. Sikufikiri marafiki wa kwangu wanaweza ondoka na ule muondoko. Ndieciragia mundu njui no akinyiririrwo ni undu ucio. Sikudhani naye mfahamu anaweza fikiwa. Ndieciragia. Sikujua. No ngimenya Ngai arekererie muthiro. Lakini kajua Bwana akiachilia. Nginyona aratakwa ni ndiregaga nao. Hata marafiki wa kwangu nitakatana wao. Nginyona aria tuciranĩirwo nao ni ndiregaga nao. Watu niliozaliwa nao pia nitakatalia wao. Bwana asifiwe sana. Amina. Ndiracoka ndirohigio ni Danieli. Alafu Danieli akanitia makari. Thĩinĩ wa Danieli 2. Pale Danieli 2. Rĩrĩa mũthamaki Nebukadnezaru agĩire na maũndũ ma mbũkĩrĩra. Wakati mfalme Nebukadnezaru alipatwa na roho ya kuinukia. Akiaria na mundu wetagwo Arioku akiuga ni arekereria gikuo kuri andu aria othe ogi bururi wa Babylon. Kanena na Arioku na akasema ya kwamba ameachilia kifo kwa waovu pale Babylon. Ithuĩ tene ni turahoyagira thu citu ithire. Pale awali tulikuwa tunaombea maadui waangamie. No Danieli ni tondu wa roho wa ugi no kuoku ni anjuhigitie. Lakini Danieli kwa sababu ya uelevu na ujeuli wa neno amenisaidia. Tondu ihinda riria thire kwi mundu wetagwo Hasaeli. Alipoenda pale kwa Hasaeli, Mishaeli na Azaria agithia akimera ni tutunganei. Akawaambia tuwe na mkutano. Tuthie tuthaithe Ngai wa iguru. Tukamsihi Bwana aliye juu. Turore kana ni egutuiguirira. Tuangalie kana kwamba atatuhurumia. Ihoya ria Danieli ni rirarahurire meciria makwa na njira nditu. Danieli liliamsha mawazo yangu kwa njia iliyo juu. Na ndirona ndikahoera thu ciakwa uru. Kaona pia sitawayombe adui wangu mabaya. Tondu marogaga na kanua. Wao ni washawi wa ulimi. Arogia Danieli, washawi wa Danieli, akalidai ya Danieli, makafiri wa Danieli, mathiaga nginya makuite nyoka na ciondo, walibeba nyoka kwa mikoba. No ihoya ria Danieli, lakini ombi la Danieli likihonokia andu acio likaokoa wale watu wote. Rekei tugarure muhoere witu, wacheni tubadilishe vile tunaomba. Twire Ngai ona thu citu no wira wa moko mako. Mwambie Bwana hata maadui zetu kazi mikononi mwako. Ona thu citu niwe waciumbire Mwathani. Maadui wetu pia ukawafanya. Ihoya ria Danieli likigarura muhoere wako. Ombi la Danieli likabadilisha vile mimi huwa naomba. Na ligituma ndaukwo ni Ngai na njira ĩngĩ. Na likanikubalisha nielewe kuomba kwa njia iliyo sawa. Na ngimenya ti theru Ngai ni Ngai. Na nikajua ya kwamba Mungu ni Mungu. No ngirihiria. Na ukijilipia Ngai no aikare atari akurihiria. Ni vizuri usiwahi jilipishia, ndivyo Mungu asikawie. Ungenyita ruhiũ rwa mbaro. Ukipata upanga hivi, ukiraga Ngai akuruirire. Na uambie
Bwana akupiganie. Ngai ni arona wena hinya wa kwirũĩra. Yeye akitizama anaona uko na uwezo. Na nikio nyitĩte rũhiũ. Na ndio maana umeshika upanga. Iga njũgũma ĩrĩa ũnyitĩte thĩ. Weka fimbo uliokamata kwa mkono. Iga banga ũrĩa ũnyitĩte thĩ. Weka upanga ulio nao chini. Iga mĩario mĩũru thĩ. Weka matamshi maovu mabaya chini. Tondũ ihoya rĩa Danieli. Kwa sababu ombi la Danieli rĩarũĩrĩire nginya arĩa marĩte irio cia mũthamaki. Lilipigania watu hata waliokula chakula ya mfalme. No ririkane Danieli ndarĩte kĩndũ. Na ukumbuke Danieli hakumega lolote lile. Ona divei ya mũthamaki ndanyuĩte. Hata ile meza ile divei yake hakunywa. No ihoya rĩake. Lakini ombi lake rĩkĩhonokia nginya arĩa marĩte na manyuĩte. Likaokoa waliokula, waliokunywa, waliotenda dhambi. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kuorota thũ ariũ na arĩa ithe witũ. Hii sio wakati wa kuonyesha kuelekeza maadui. Nĩ ihinda rĩa kũhata nyũmba citũ. Ni wakati wa kufagia majumba yetu. Nĩ ihinda rĩa gũtheria meciria maitũ. Kusafisha, kutakasa mawazo. Nĩ ihinda rĩa gũthikĩrĩria uge wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Kusikiza mwelekeo na neno lake. Tondũ Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake ndarenda ngiraji ũndũ. Mungu ninayenena kumuhusu hahitaji grudges. Na ti Ngai wa kwĩrĩhĩria. Na sio mlipisha kisasi. Na nĩ Ngai ũrũagĩrĩra kĩrĩa gĩake. Yeye hupigania kilicho chake. Ũguo twĩhoke Ngai ũyũ. Tumwamini Bwana. Twĩtĩkie Ngai ũyũ. Tumwamini Bwana. Na ũcenjie muonere waku wa maũndũ. Waza vyema. Ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ mũtekwaranĩria na tataguo. Miaka mingi umekataa kuongea na your aunt. Ũtũrĩte mĩaka mĩingĩ ũtekwaranĩria na nyaciaraguo. Miaka mingi umekosa kumnenea yule. Ona okorwo maandĩko noguo marakiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Hata kana kwamba maandiko yanasema vile pale Luka. Atĩ mũthuri nĩ agakorwo na ariũ atano. Maandiko yanasema ya kwamba mzee atakuwa na wadada watano. Erĩ makarari atatũ na atatũ makarari erĩ. Watatu wawili wabishane hapo. Garariti no igatũmenane. Mabishano haiwezi na isitufanye tuchukiane. Na ndĩrĩ mũndũ ndĩrenyihiria. Na hakuna mtu anyenyekeea. Nĩ kiugo kĩa Ngai ndĩrenyihiria. Neno la Bwana nanyenyekea. Kĩrĩa kĩhotanaga mũthenya na ũtukũ. Kile ambacho huwa kinaachilia ushindi usiku mchana. Kĩrĩa kĩaragĩrĩria wĩra wakĩo mũthenya na ũtukũ. Kinachonena mema usiku mchana. Tondũ no nginya tũcenjie meciria. Lazima tuwaze vyema. Nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Ndivyo kazi ya Bwana ifanyike sawa. Nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame. Kazi ya Mungu isimame haswa. Ndũkagĩe na ngiraji na mũndũ wa itũũra rĩaku. Usiwe na grudges na watu wa kijiji. Tondũ mwene kũng'aũrania nĩ arenda kũng'aũrania. Kwa sababu mwenye kuzusha ako na nafasi ile amejiandaa. Jerusalemu ni komomoro ĩramomorewa. Yerusalemu inabomolewa. Juda nĩ gũkwanangĩka ariũ na arĩa ithe witũ. Juda itakuwa na hasara kubwa. Noguo nĩguo Jehova mũnene wa ita aroiga. Hivyo ndivyo asema Bwana wa majeshi. Noguo nĩguo Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie aroiga. Hivyo ndivyo Bwana naye muamini asema. Roho mũtheru wa Ngai ũrĩa ũgĩraga ũhoro ngoro-inĩ ya Ngai. Roho wa Mungu aniwezeshawe kuleta ujumbe kutoka kwa moyo wa Bwana. Ndarĩ hĩndĩ ehĩngĩcaga. Hakuna siku alijikwaa mwenyewe. Na ndarĩ hĩndĩ ahenanagia. Hakuna siku aliongea uongo. Aragia ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa Ngai ahana. Moyo na mawazo ya Bwana. Na ũrĩa Ngai arakarĩte oigaga nĩ mũrakaru. Na mahali amekwaza anaelekeza. Mũthiro warekererio oigaga nĩ mũrekererie. Roho ya kuangamiza ikiachiliwa anaelekeza. Thĩna warekererio oigaga thĩna nĩ mũrekererie. Shida ufukara ikiachiliwa anaelekeza. Ũguo nĩ ihinda rĩa gũtheria ngoro na meciria. Hivyo ni nafasi ya kutakasa moyo na mawazo. Nĩgetha mwanangĩko ũyũ tũhĩtũke. Ndio hilo imeachiliwa ya kuangamia itupite. Tuĩke wa gũtũtagarara. Na iondoke ikifika kwetu iruke na iende kwa wengine. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Mũtikuga ameni. Hamtasema amina. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kaĩ mũgũire. Uraririkana kũrĩa ũkũinũka na ndũnarĩrio gĩũka. Unakumbuka kwenye utarudi na hukuambiwa lolote ukirudi. Na umeambiwa usamehe. Unaambiwa usamehe. Ũkarigwo ũguo nĩ atĩa. Nashindwa hivyo ni vipi? Kũngĩtuĩka nĩ andũ arĩa matararanĩria marang'aũranio. Kiambiwa sio wenye wanasemezana. Ũngĩthiĩ gũturĩria nyaciaraguo maru. Unaweza kimbia kumtafuta yule mama. Kũngĩrwo nĩ andũ arĩa maracambania marang'aũranio marĩ oiki. Kiambiwa ni wanena maovu, wanena uongo na wachafuaji wa jina. Ũngĩthiĩ kumbũrĩra arĩa othe ũcambĩtie. Utaenda kwa wale ambao umenena kuwahusu. No ihinda rĩrĩ Ngai arenda tũtherie ngoro citũ na meciria maitũ. Ni wakati huu Bwana ataka tutakase na tusafishe mawazo na mioyo yetu. Nĩgetha ekwe ũndũ mwerũ ũtũũro-inĩ witũ. Hivyo atende mambo mema na yaliyo sawa maishani mwetu. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 9. Maandiko inasema katika mstari wa 9. Atĩ nakĩo gĩthithi kĩao nĩkĩo kĩonanagia ũrĩa matariĩ. Nyuso zao zinavyoonekana zinashuhudia
dhidi yao, gĩkamoimbũra na mehia mao, kujivunia dhambi yao makoimbũka o ta ma Sodomu kama Sodom, na matimahithe, wala hawaifichi. kaĩ ngoro ciao irĩ na haroi. Ole wao, mioyo zao kuna vita. Nĩgũkorwo nĩo merehereire ũru o ene, Ni wao wamejiletea uovu na ubaya huu wote. niwe ũrereherera ũru, Wewe ndio unajiletea uovu, niwe ũrereherera thĩna, wewe ndio unajiletea matatizo, niwe ũrecarĩria maũndũ ma wewe ndio gĩcambanio, unajitafutia mambo ya kuharibu niwe majina ya ũrereherera wenyewe, thĩna na igenyo, unajiletea mashida kwa niwe accusations. ũrehaka gĩko, Wewe ndio unajichafua, we niwe ũrehaka gĩko, wewe ndio na unajichafua. nĩkĩo Ngai aroiga nyũmba itherio, Hivyo Bwana asema tutakazike, tondũ niwe ũrehaka gĩko. kwa sababu ni wewe unajichafua. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩraga wĩthambe, Hakuna mtu huwa anakuambia uoge. ona ũngĩgũtara nĩ gwĩthamba no ũgethamba rũciũ, Hata ukiwa mzembe unaweza yafanya kesho. ona gũtuĩka kũrĩ andũ maturagwo nĩ gwĩthamba, Hata kana kwamba kuna watu walikataa maji, mahana tarĩ wondi marathiĩ, wanakaa kana kwamba wanaelekea pale kwa ward. ĩra ũcio mũriganĩtie enda tũmaĩ, Abia huyo mwingine penda maji. tondũ wenda tũmaĩ, Ukipenda maji, wenda tũmaĩ, ukipenda maji, ona ũtheri wa Ngai nĩ ũgũkuhĩrĩirie, hata utakatifu wa Bwana utakukaribia. ũtheri wa Ngai nĩ ũgũkuhĩrĩirie. Utakatifu wa Bwana utakukaribia. Andũ arĩa matendete gwĩthamba nĩ thĩna Wenye wao, hawapendi kuoga, wanaosema hatuogi, ũguo na nyũmba ciao ti theru, hata majumba yao kuna kasoro. na tondũ Ngai araria ũhoro wa ũtheru, Na ndio maana Mungu anasema jinsia ya usafi, kĩrĩa ingĩenda ũtherie nĩ meciria maku, kile ningependa utakase ni mawazo, kĩrĩa ingĩenda ũtherie nĩ ngoro yaku, utakase moyo wako, kĩrĩa ingĩenda ũtherie nĩ mwĩrĩ ũyũ waku, safisha moyo wako, na ti na maĩ ariũ na arĩa ithe witũ, sio kwa maji wapendwa, nĩ kũũtheria na thakame ĩrĩa ĩitĩkire ni mũtharaba igũrũ. kutakasa kwa damu iliyomwagika Calvary. Ona ũkĩũtheragia na maĩ, Hata ukitakasa kwa maji, ũtherie na thakame ya ni gatũrũme. vizuri uingie kwa kijito cha Roho. Mwĩrĩ ũyũ nĩ kũrĩ na maũndũ ũmenyerete, Kuna mambo mwili huu umezoea, ũtigithie iachishe. angĩkorwo matiragocithia Ngai. Kama haimpi sifa, haimtukuzi Mwĩrĩ ũyũ Bwana. nĩ kũrĩ na maũndũ Hii wendete, mili kuna mambo yanapendekezwa tigithia nayo, mwĩrĩ ũyũ maũndũ macio wendete. iachishe hiyo Kũu yanayopenda. nĩkuo gwĩthamba na Hivyo gwĩtheria, ndivyo kujitakasa na tondũ kujiteua, mwene mwĩrĩ kwa sababu mwenye hii mwili ũrĩa ũrutĩire wĩra na moko make aliyoifanyia kazi kwa mikono yake, oiga nĩ ekũng'aũrania na akisema ekũng'aũrania, atazusha, atazusha. na maũndũ marĩa mwĩrĩ ũyũ ũtareka, Na yale mambo ambayo hii mwili haitekelezi, akorwo ndũragocithia Ngai, kama haumtukuzi Bwana, ũira wa ma ona wĩhaka na hano kwa ũkũng'aũrania, kweli mahali popote pale utazushwa, tondũ Ngai ndarĩ na itherũ. kwa sababu Mungu hana mchezo. Rũrĩmĩ rũu rwaku nĩruo rũhũthĩkĩte Ulimi wako umetumika kũnyũrũria Ngai kudhihaki Bwana, na kũnyarara Ngai. kumpuuza Bwana. Rũrĩmĩ rũu rwaku nĩruo rũhũthĩkĩte Ulimi wako umetumika gũcokanĩria mĩario mĩrũrũ. kujibizana kwa ubaya na uovu. Rekei tuohorwo Wacheni tufunguliwe ũhoro-inĩ wa kũnyũrũria Ngai, kwa wakati wa kukejeli. tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũrakarĩtie Ngai. Lile jambo limemfanya Mungu likamuasha. Ũguo nĩ rũrĩmĩ rwaku Ni ulimi wako rũkũrehereire mũthiro, imekuletea Ni roho ya meciria kuangamia. maku. Ni mawazo makũrehereire gĩko. yamekuletea uovu, Ũguo uchafu. nĩguo kiugo kĩa Ngai Ndio kĩroiga. neno linasema We nĩwe wĩrehereire wewe ndio umejielekeza pale. ũru wothe, nĩwe wĩrehereire Ubaya na uovu ni wewe gĩko umejiletea. gĩothe, nĩwe wĩrehereire. Uchafu wote ni wewe umejiletea. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ njũĩ ũmũthĩ ameni no yage, Leo najua amina inaweza pungua, tondũ kaingĩ na kaingĩ gũkũ tũgĩraga kĩrathimo kwa sababu hapa mnapenda tu na tunakujia baraka. atĩ nĩ mũkũrathimwo nĩ Jehova. Mutabarikiwa na Yesu. Jehova nĩ ekũmũikaria na nĩ arĩũkaga kũmũrora. Mesia atawatizama No na guo nĩguo atawaangalia. kũrĩ. Na iko hivyo. Ũguo nĩguo kũrĩ. Iko tu hivyo. No haha ũgĩraga kĩrathimo, Lakini hapa unakujia no baraka. horerwo nĩ kũrĩ na ũru Ndio wĩrehereire, unaambiwa kuna uovu umejiletea. no horerwo nĩ kũrĩ na ũrimũ wĩ thĩinĩ Una waku, ujinga umo ndani mwako. na ũrimũ ũcio nĩ tũbatiĩ Na ni tũũthengie vizuri tuondoke, nĩgetha tũhonokio ndivyo tuokolewe marakara-inĩ ma Jehova, kwa makasiriko ya tondũ Bwana, nĩ meĩ mũno, kwa sababu na yake nĩ ni ihinda rĩa moto. gũthaitha Ngai
Ngai wakati wa kumsihi toria Bwana kiugo giake kiroiga kama neno linavyosema. Ngai etekere guoko gwake gukorwo kuri iguru Mungu ritu akubali mkono wake uwe juu na yetu, guoko kwa Ngai gwakorwo kuri iguru ritu mkono wake ukiwa juu yetu. gutire mundu ungihota guthuna guoko kwa Hakuna Ngai mtu ataufunika ule mkono. guoko kwa Ngai gwakorwo kuri iguru Mkono wa riakwa Bwana ukiwa juu yetu, ona munginyitana moko mukugonye hata mshikane mkono kuri iguru mkunje, riakwa iko juu yangu. guoko kwa Ngai gwakorwo kuri iguru riaku Mkono ya Mungu ikiwa juu ona yangu, mungigeria gucuha nakuo hata nigetha mkiishikilia ndukae kurathimwo hivyo nisipate no baraka, ukurathimwo utabarikiwa. guoko kwa Ngai kuri iguru riaku Mkono wa Mungu ikiwa juu ona yako, andu aitura mangigomana hata watu wa kijiji magerie wakusanyike, gukugarura waupungue, gutingigarurika wauondoe, hauwezi tondu ondoka. kwi iguru riaku Upo juu yangu. guoko kwa Ngai kuri iguru riaku Mkono ya Mungu ikiwa juu gutire yako, mundu ungihota guguthuna hakuna mtu anaweza guoko kwa ikuja. Ngai kuri iguru Mkono ya riakwa Mungu ukiwa juu gutire mundu yako, ungihota guguthuna hakuna mtu anaweza ona aria ikuja. mari igweta matingihota Hata guguthuna wenye sifa ona aria hawezi, twitanitio nao matingihota ulioitanishwa guguthuna nao hawezi. guoko kwa Ngai kurogia iguru riaku Mkono wa Bwana iwe juu na gutire yako, mundu ukuhota guguthuna hakuna mtu ugitiri wa ataikuja. Ngai urogia iguru riaku Ulinzi wa Bwana uwe na juu gutire yako, mundu ukuhota guthengia guoko hakuna mtu guku atauondoa. hinya wa Ngai urogia iguru riaku Uwezo wa Bwana uwe ugitiri juu wa yako, Ngai ugia iguru ulinzi wa riaku Bwana uwe na juu goko yako, guoko kwa na Ngai huu mkono wa gutire Bwana, mundu ungihota hakuna guguthengia mtu anaweza mwathani iondoa. Ngai witu Jina la arogocwo Bwana litukuzwe. ende muraigua Hivi mnanielewa? we We, ndikina haria andu maracunga mbona pale nyuma watu wanasinzia? ta guthagutha mundu ucio mwire we Samson wakorwo ni Afilisti. Mwambie jirani yako, Samsoni, Wafilisti wamefika. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo Na Bwana litukuzwe. ati ni gukorwo nio merehereire uru o ene Kwa sababu ni wao wamejiletea uovu wenyewe. uguo korwo ni uhoro wa kunyururia Ngai thenga Kwa hivyo kama ni kukejeli Bwana, wakorwo ni kuorota andu a Ngai thenga kama ni kuelekeza kunyoosha tondu vidole uru kwa watu ucio wa Mungu niwe wake, wirehereire uovu huo umejiletea. uguo we niwe wirehereire muthiro Wewe umejiletea kuangamia. we niwe wirehereire gikuo Wewe ndio umejiletea kifo. we niwe wirehereire thina Wewe ndio umejiletea no hari matatizo. undu umwe urangenia Lakini kuna jambo ati linanifurahisha. guoko kwa Ngai kwi iguru riakwa Mkono wa Mungu ukiwa juu yangu, gutire mundu ungihota kuna guguthengia mtu anaweza ona ondoa. gutire mundu ungihota guguthuna Kuna mtu anaweza guoko kwa ikunja. Ngai kuri iguru riaku Mkono wa Mungu ukiwa juu ona yangu, thina ingigomana hata dunia hii ona andu ikusanyike, aria me hinya mangigomana hata hiyo watu gutire mundu waikusanyike, ungihota guguthengia kuna mtu anaweza Toka ondoa. Pastor Irungu Njoo hapa Pastor Irugu, ni namuke na Pastor Mwai na muje hapa igai na Biblia thi weka Biblia ukai chini. haha andu a Ngai na muri Kujeni tu athaka hapa. ona mundu uria urathekia ni Pastor Na Dani muko sawa. ekirire kamico gatheri Wale ambao wanifurahisha ni Pastor Dan alivaa ya juu peke yake. Ngai tundu mwihokeku watuanagia Kule iguru liaku. Bwana asifiwe sana ndugama haha mbere Irungu Simama hapo mbele. oya guoko gwaku utamburukirie Irungu Nyoosha mkono, elekeza Bwana kwake. asifiwe sana guoko kwa Jehova kuri iguru ria Irungu Mkono ya Mungu ikiwa juu ya Irungu. ona ingiigua uiru Hata niwe mwenye geria guthengia guoko guku niondoe mkono guku ni kurathenga gutingithenga no nginya umie guoko no ginya we. ero cio muriganitie gutingithenga Mwambie haiwezi ondoka. ona kungitindikwo Hata isukumwe. gutingithenga Haiwezi ondoka. guoko kuria kuri iguru riaku Ile mkono iliyo juu kwina yako. hinya munene Kuna nguvu ona kubwa. ingiigua uiru Tanisikie uivu. yende guthenge Take iondoke. gutingithenga Haiwezi ondoka. ona andu aku maigua uiru Watu wako wasikie mende uovu. guoko kwa Ngai guthenga Watake iguru mkono riaku uondoke juu yako. gutingithenga Haiwezi ona ondoka. mangenyitana magutindike Washikane mikono ona wasukume. mangegeria gukugucia na mihindo Wavurute kwa mahane mikanda. tari tagobuo Hata wae kama haleluya gutingigucika Haiwezi na vurugika. gutingithenga Haiwezi tondu ondoka. gutire mundu ungihota guthuna Hakuna mtu anaweza guoko kwa Jehova kuja Ngai huo mkono wa kuria Bwana kuri iguru riaku uliye juu yako. tamburukia guoko gwaku Nyoosha mkono wira wako. Ngai ni thengio Ambia Bwana asante. tondu ni ndataukwo Nimeelewa. irathimo ciakwa ciukaga Baraka zangu na zinakuja igakirĩrĩria gũka na zinaendelea. tondũ guoko gwaku gũtingĩthengeka igũrũ Kwa sababu rĩakwa mkono yako haiwezi ondolewa juu yangu.
na gutire mundu ungihota guguthuna na hakuna mtu anaweza ondoa. nikio wonaga no kihoerwo mahoya moru Ndio maana hata ukiomba tondu guoko kwa Jehova kuri iguru kwa riaku sababu mkono wa Bwana iko no juu yako. thiaga na mbere na kuamukira Bado unasonga kupokea. aria makihoyaga mahoya moru Ukiomba maombi ya uchawi, guoko kwa Jehova kuri iguru mkono wa riaku Bwana ikiwa juu yako, gutingithunika ni mundu haiwezi ondolewa. tuikihoya mahoya moru Maadui wakiomba, ona makiraga na mbogo ciorogi wakilani, ona makiraga kiroho walani kwa guoko kiroho. kwa Jehova kuri iguru Mkono wa riaku Bwana ikiwa juu yako, matingihota guguthengia hawezi. na gutire mundu ungihota guthuna Hakuna mtu anaweza guoko kwa Ngai uria mkono twitikitie. ya Mungu Bwana tunayemwamini. asifiwe sana. Haleluya. Nikio wonaga urogagwo Ndio maana na tondu unaona ndungirogeka hata ugathio wakileta na mbere ushawi, na kuriruka unaendelea kuwa ugathio na mrembo, mbere na gutherema unaendelea ukiongezeka. ni guoko kwa Ngai Mkono wa Bwana kuria gutangithunika haiwezi kunjwa kuria mbele yake, gutangithenga haiwezi songa iguru riaku we. juu yako wewe. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Guoko kwa Jehova kuri iguru riaku Mkono ya Bwana iko juu uru yako. wothe Uovu wote uria wiyetheire uliojitafutia oige thi weka chini, nigetha kirathimo kio gitiri hivyo baraka ya gikorwo Bwana kiri iguru riaku. iwe juu yako. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndukae gwitikiago na karidei, Usikubali makafiri na washai wa kiroho, ndukae kumetikia. siwaamini. Guoko kwa Danieli Mkono ya Danieli kwambarario na iguru kuroretio kuri Ngai, ulipoelekezwa juu kuelekea kwa Bwana, na kuo guoko kwa Ngai gukierekera Danieli, naye mkono wa Bwana ukaelekea Danieli, ona ageria kunyitwo hata alipokamatwa anyugutwo irima-ini ria miruthi, asukumwe kwa aingirire na guoko kwa Ngai irima-ini ria miruthi. aliingia pale na roho wa Bwana. Thina-ini uria wi thiini waguo Ile shida huko ndani mwake, ukuingĩra na guoko kwa Ngai kũrĩ o igũrũ ukaingia kwa rĩaku. mkono wa uwezo, Ruo rũrĩa wĩ thĩinĩ waruo nguvu iliyo nayo, guoko kwa Ngai kũrĩ o igũrũ rĩaku. uchungu ulio nao, mkono wa Sadiraka Bwana na iko Misaki juu na yako. Abedinego Shadiraka, Meshaki na mabararirie Abednego moko mao walinua mikono, makiuga mũthamaki witũ akasema, thikĩrĩria, mfalme wetu ona sikiza. Ngai ũrĩa Hata ule twĩtĩkĩtie Mungu tunayemwamini angĩaga gũtũhonokia akikosa kutuokoa, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. hatutainamia Mathogota ma mũthamaki makĩmũkinyĩrĩra gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, Bwana akawasukuma, akĩmoya akĩmaikia mwaki-inĩ, akawashika na akaweka maandĩko kule. moigaga Neno linasema amaikirie na iremba ciao alipowasukuma na kule maburana viremba, mao na na mavazi makanjo yao, mao, na nguo zao, ũguo maikirio marĩ ũtungata-inĩ, waliingia pale kwa na kuo huduma. guoko kwa Ngai Haya, mkono wa gũkĩingĩra Bwana nao aingia mwaki-inĩ, pamoja na wao, guoko kwa Ngai Mkono wa Bwana gũkĩingĩra nao asonga mwaki-inĩ, pamoja na wao na nĩ kwa guoko moto. gũtamakagio nĩ Na mkono mwaki, hautishwi na nĩ moto. guoko gũtainaiinagio nĩ Mkono huwezi mwaki tingizwa na moto. wakĩtio na kĩbiriti kĩa Ulioashwa mũndũ. kwa vipigo Guoko vya kwa miti. Ngai Roho wa Bwana. nĩkuo kwagithirie Mkono mwaki wa hinya. Bwana ulikozesha Ruo-inĩ rũrĩa wĩ moto thĩinĩ nguvu. waruo, Uchungu ulio ndani guoko yake. kwa Ngai kũrĩ igũrũ Mkono wa rĩaku, Bwana uko juu yako. guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ Mkono wa Bwana rĩaku, uko juu yako. cioho-inĩ iria Vifungo wohetwo, ulio ndani yake. ũru ũrĩa werekeirio, Ũru ulioelekezwa guoko kwa kwako. Ngai kũrĩ igũrũ Mkono wa rĩaku, Bwana uko juu na yako. gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Hakuna gũgũthuna, mtu anaweza gũtirĩ ikunja. mũndũ ũngĩhota gũkũnja, Hakuna mtu anaweza gũtirĩ kunja. mũndũ ũngĩhota Hakuna kweheria, mtu anaweza ondoa. guoko kwa Ngai igũrũ rĩaku. Mkono wa Mungu juu Ona yako. macemania Wakusanyike. manyitane moko, Washikane mikono. nyũmba cia na thĩinĩ, Manyumba ya ndani. guoko kwa Ngai Mkono wa Bwana kũrĩ igũrũ rĩakwa, uko juu yako. kũrĩ igũrũ rĩaku, Uko juu yako. kũrĩ igũrũ rĩa Uko juu ya kĩgongona, madhabahu. thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kwa jina Jesũ. la Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ona mĩrimũ yoywo Magonjwa yoke yachukuliwe. hocio harĩwe, Yasukumwe guoko kwako. kwa Ngai Mkono wa Bwana. gũtirĩ mũndũ ũkũhota gũgũthuna, Hakuna mtu anaweza no iondoa. ũkũhona. Utapona. Ndaimono ikiendaga na itekwenda, Mapepe asipende. guoko kwa Ngai Mkono wa Mungu. ĩra ũcio mũriganĩtie guoko kwa Ngai Mkono wa Bwana kũrĩ igũrũ rĩakwa, ipo juu yangu. na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũthuna. Na hakuna mtu anaweza Ũguo ũru ikunja. ũyũ ndĩrehereiri, Hili uovu nimejiletea. nĩndaũiga thĩ. Nimeweka chini. Ngai nyamũkĩria ndakaya, Mungu nipokee Ngai nitakapolia. nyamũkĩria ndakaya, Nipokee na nitakapolia. guoko gũkũ Na gwaku huu mkono wako. kũngitĩra mũthiro-inĩ ũrĩa Nilinde ũguũrĩtie na kutokana ũkonania, na ulio ambao tondũ Ngai umeachilia. witũ nĩ Ngai. Kwa sababu Mungu wetu Hũrĩrai ni mwema. Jesũ witũ rũhĩ Pigia rwega. Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Rĩu akĩrĩ rũhĩ rũhũtu. Hiyo Hũra mkono rũhĩ iko na- rwega. piga mkono iliyo Bwana sawa. asifiwe sana. Hallelujah. Guoko kwa Ngai
kore iguru riaku iko juu yako. na witikie guoko kwa Ngai kore iguru Na uamini mkono wa uguo Bwana na uko kung'auranio gugikinya hata wakati ona muthiro wanaondoka, uyu ugikinya hata watu ona wakiangamia, tukiingira anointing service-ini hata kupakwa guoko kwa Ngai mkono wa Bwana kore iguru ritu uko juu yako. na nitukwamukira hinya wa maguta Pokea nguvu ya mafuta. nitukwamukira ugitiri wa maguta Pokea ulinzi wa mafuta. nitukwamukira utorania wa Ngai Pokea ushindi wa na Bwana. maguta matuangaga Na mafuta hinya huwa wa yanavunja mĩrimũ hinya wa magonjwa, mathĩna nguvu ya hinya wa mashida, ũgonoragũri nguvu ya ushawi, tondũ matuangaga macoki ma ndaimono yanavunja ũguo guoko mafala kwa Ngai zote. kũrĩ igũrũ ritũ Mkono wa Bwana iko ona juu kũrĩ yetu. athũ citũ Hata cikarĩte maadui wetu, itwĩroreire mahali wamekusanyika. tũrũthĩrĩriei wega Angalieni. muone nĩ riri Muone nĩ neema. hinya wa Ngai Nguvu za nĩ Bwana. tondũ guoko kwa Ngai Mkono wa Bwana kũrĩ igũrũ ritũ juu yetu. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kwa Jesũ. jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ona merei atĩrĩrĩ Waambie. ona thigĩriai gĩtĩ Kaa vizuri. mũthikĩrĩrie ũrĩa mũrũ wa Waithĩra aroiga Sikia vile araria ũhoro wa guoko kwa Ngai ananena kuhusu kũrĩ mkono. igũrũ rĩake Kwa juu kũrĩ yake. igũrũ rĩa kĩgongona Kwa kĩa juu ya Ngai madhabahu. gũtirĩ mũndũ ũngĩhota Kuna gũgũthengia. mtu ataondoa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Pigia Bwana Yesu makofi. Mwathani arogocwo. Nĩ mũraigua Hĩra-inĩ maũndũ mothe marũgamaga. Huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Nĩ guoko kwa Jehova Kirai ukirai. maũndũ mothe marũgamaga. Huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Aisiraeli rĩrĩa makinyire rũĩ Jorodani na maringa, Ngai akĩra Joshua wĩra ũrĩa rũĩ gatagatĩ, nacio ciana cianyu ingĩkamũria kĩrĩa gĩatũmire mũrĩhande mũgacĩra nĩ kĩririkano kĩa ũrĩa mwekũrirwo ngombo-inĩ. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga. Huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Arutwo mona nĩ megũthira magũkaire na kĩmetĩko kĩhoreria huona makũmbĩ ũhoro ũcio kĩandĩkwo tũthomage. Guoko gwaku no kwahothĩrire na Daudi akĩũraga Goliathũ, kĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwaku noguo gũkĩandĩkwo tũthomage. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga. Huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. Maũndũ marĩa ũrĩtwĩkagĩra nĩtũrĩkaga ũndũ wa gũtũma gũtũre kũririkanagwo atĩ ũũ nĩ Jehova watwĩkĩire, nacio ciana citũ ingĩgatũũria tũgacĩra rĩrĩa wekaga ũguo. Maũndũ mothe marũgamĩtio watho waku wathĩkĩrwo. Guoko kwa Jehova kwĩ wĩra-inĩ, maũndũ mothe marũgamaga. Huona makũmbĩ ikarũgama ciathĩkĩre guoko kwa Ngai. haleluya. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nĩ mũnjĩkĩraga hinya mũno. Huwa mnanitia nguvu zaidi. Bwana asifiwe sana. Amen. Rwĩmbo rũu nĩ rwega
Hilo wimbo iko sawa. Na ruo kaihinda riria Na riagiriire. imeingia wakati unaofaa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tathikiriria uigue thiini wa raini ya 10. Sikiza na usikize mstari wake wa 10. Tondu niho ngurikiria. Kwa sababu nitamalizia hapo. Bwana asifiwe sana. Nijui andu nimetikitie guthoma paragrafu yothe. Najua watu wanaamini kusoma kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nigetha gutuike gutiri undu marugirira. Lakini ndivyo ikuwe hawakurukia ama hawakuluka mstari wowote ule. No ni ndathoma raini icio 3. Lakini nimesoma hiyo mistari hiyo 3. 2 kana 4. Hii ama 4 ama hivi. Na ti ati hau rugongo ndi uria hoigite. Na si kusema ya kwamba pale awali sielewi ninachokisema. Na reke ngwire undu umwe. Kwambie lingine pia. Thiini wa mabuku-ini ma othe ma anabii. Katika maandiko na pia vitabu vya manabii. Gutire kiurio ngijuria ndigo. Hakuna swali unaoniuliza nilemewe. Ngai amahandite thiini wakwa. Mungu ameyapanda ndani mwangu. Na matherukaga uguo ta. Na huwa yanawasha yanachemka ndani mwangu kama maji. Na to mabuku ma anabii. Na sio tu kipengele cha vitabu vya manabii. Kwi hindi ndahoire na ibuku ria Timotheo. Kuna wakati niliomba pia kwa maandiko na kitabu cha Timotheo. Wa Timotheo 3. Pale katika Timotheo 3. Ngiuria Ngai uhoro wa mwandiki uyu ni uriku. Nikauliza Bwana aliye nakili hili nani? Uyu uroiga uhoro waku wekirirwo niwe wawikirire ngoro-ini ya mwandiki. Aliyesema ya kwamba ujumbe wako ni wewe uliweka kwa moyo. Ngira Ngai to ni wakiandikithirie ri. Nikamwambia Bwana wewe uliyefanya inakiliwe. Na uroiga uhoro uyu wekirirwo ni Timotheo aroiga uhoro uyu wekirirwo ni Ngai ngoro-ini ya mwandiki. Naye Timotheo anasema ya kwamba ujumbe huu uliwekwa ndani mwake na mwenye kunakili. Ona ni ndukireke ndi uthome uwikire ngoro-ini yakwa. Hata mimi nisome pia uyanakili moyoni mwangu. Na tondu ndi era-ini ya Roho Mutheru. Na kwa sababu niko katika kipengele cha Roho Mtakatifu. Tukanareke Roho waku Mutheru uthenge thiini wakwa. Sikubali Roho wako Mtakatifu kaondoka ndani mwangu. Ndikanae kuriganirwo ni riandiko. Nisije nikasahau nikakosa kuelewa neno lolote lile. Na Ngai agitikira gwika undu ucio. Naye Mungu akanikubali na akatekeleza ule wajibu. Na nikiuria ndacokeria andu aingi. Na jibu lile nimejibu kwa watu wengi. Makiuria maandiko ndutaga ku. Wao wanauliza maandiko neno pia linatoka wapi? Moimaga haha. Linatoka tu hapa. No ni ihoya leo ile thiku nyingi. Lakini liombi lichukua masiku na muda ulio sawa. Na ni undu wikiritwo thiini wakwa. Na ni jambo lililonakilika ndani mwangu. Na ndungicenjia kana ugaruruke. Na uwezi badilika, uwezi lidodoa. Ndiaragia kiugo na mutuhu na matuhuhu. Wasiongei neno kwa waves zile zipo. Na ingiaria kiugo gia gutema kiugo-ini giki ndungigoka kanitha tene na tene. Na nikinena kuhusu mahali ambapo linakuelekea hapa uwezi kuja siku lingine. Uguo ngwaragirio kiugo gia gukuohora kugutigithukania na waganu. Ninakunenea ndivyo ufungulie uachanishwe na dhambi na uovu. Ndiri ugitiri toyo wa kiugo. Hakuna ulinzi penye sielewi. Ndiri utarani toyo wa kiugo. Kuna mashauri yenye sielewi ya neno. Nodu o wothe waku ni njui haria ingi kurutira. Jambo lolote lile nalielewa mahali naweza litoa kwa neno. Tondu ni ihoya ndahoire Ngai. Kwa sababu ni ombi nilimlilia Bwana. Etikire kigie thiini wakwa. Akubali liwe ndani mwangu. Na etikire kigie na kiguni. Na akubali neno liwe na uwezo na liwe na usaidizi. Kigie na kiega kiomenyo. Na iwe ni mahali pema pa hekima. Nigetha gitahagio ni andu aingi. Ndio mahala pale watu wengi katika kile kijito wakanyweshwa. Ndi ciuria nyingi ciuragio ni andu aingi. Maswali mengi yanaulizanwa na wengine wanasemezana. Ndi tondu undu ucio niguo kuri. Kwa sababu lile jambo lipo hivyo. Niĩ ndiri ũndũ ũngĩhoyaga Ngai. Mimi sina lingine, huwa naomba Bwana nĩ ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Anipe hekima, ujuzi na kuelewa na ufunuo. Na ndihoyaga ũgĩ wa gũthondeka ngari. Na huwa siombi ndivyo nikapate kutengeneza magari. Ndihoyaga ũgĩ wa gũthondeka silage cia kũrĩithia. Mimi huwa sitengenezi silage ya kulisha. Hoyaga ũgĩ wa kiugo kĩa Ngai. Huwa naomba tu jeuli wa neno la Bwana. Ng'ombe nĩ irĩthira. Mang'ombe yataisha. Manyũmba nĩ marĩthira. Majumba yataondoka. No gĩkĩ kiugo nĩkĩo gĩgũtũra. Lakini hili neno litadumu. Na Ngai nĩ andeithĩtie ũguo. Na Mungu ameniwezesha hivyo. Raini ya 10 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩgetha tũrĩkie. Mstari wa 10 nasema hivi, tumalizie. Tũingĩre igongona-inĩ ritũ. Tuingie hapo pengine. Ha ũhoro wa mũndũ ũrĩa mũthingu rĩ, ugai atĩ nĩ akagacĩra. Semeni ya kwamba
Ugai nĩ ngagacĩra niĩ. Nĩ ngagacĩra niĩ. Ona tũtikuga nĩ ngagacĩra, uga nĩ tũkũgacĩra, nĩ ngũgacĩra niĩ. Nĩ ngũhithwo munĩko-inĩ. Nĩ ngũhithwo munĩko-inĩ. Nĩ ngũhithwo mũthiro-inĩ. Nĩ ngũhithwo mũthiro-inĩ. Tondũ wa ũthingu wa Ngai. Tondũ wa ũthingu wa Ngai. Ngai nĩ ũkũhitha. Mungu utanificha. Ngai nĩ ũkũhitha kĩgongona gĩkĩ. Taficha madhabahu haya. Ihinda rĩrĩa rĩgũkinya rĩakwa gwethwo. Wakati utakaofika wangu wa kutafutwa. Rĩgũkorwo rĩrĩ ithiru. Takuwa imeisha. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Mungu uliye na nguvu na uwezo. Reke ngacĩre ũtungata-inĩ waku. Amen. Amen. Atĩ nĩ gũkorwo arĩa athingu, kwa sababu wale watakatifu makarĩaga maciaro ma maũndũ mao marĩa maneka. Watakula matunda na mazao yao waliotekeleza. Bwana asifiwe sana. Amen. Maũndũ marĩa ũreka nĩmo megũkũhitha. Ni yale mambo unatenda yatakuficha. Tero ũcio mũriganĩtie no tige guoya. Mwambie aache uoga. Guoya nĩguo ũtũmaga wende gũcoka na thutha ndini-inĩ. Uoga ndio unataka urudi kule kwa mainstream. Tondũ ndũrahota gũtua matua ma kĩroho. Kwa sababu hujakata kauli iliyo sawa ya kiroho. Tondũ ndũrenda kũmenwo. Hautaki kuchukiwa. Ndũrenda gũthinikanio. Hautaki kudunishwa. Ndũrenda gwĩtua mwega mwena ũyũ. Nataka kujifanya kanini kega. Ona mũini kanini kega TMP. Oyo maũndũ marĩa akoragwo na mũno Ngai. Tũrĩ mũhoera rĩmwe agĩtuĩka bishop. Bwana asifiwe sana. Kasmoro kazuri. Ngai witũ akĩrĩ mwega. Mungu wetu ni mwaminifu. Kĩrĩa gĩatũma mũndũ ũcio agweterwo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no Ngai ũyũ. No Ngai ũyũ. Ũguo abatiĩ kũnjetha. Amenye ũrĩa Ngai aroiga. Na andũ angĩ no nginya wĩtĩrie raini nĩgetha metĩkie. Angĩ mangĩũka haha mena indo ũkĩenda marute no nginya wĩtie raini. Tondũ wa gwĩtia raini mekuona ta ũtarĩ mũhonoku. Maũndũ macio Muini wa rwĩmbo ateithirio nĩ Ngai akiuga. Kuna mwimbaji ambao aliwezeshwa kwa Bwana. Mwaitha ndaciona ona ndundu icio mwathiĩ no ndai imenya akorwo tigoi mwarie aria ndeto na atunua inyuĩ mwaragia ndeto na mũti igwĩka. Inukai. Iyo nĩ ng'aragu. Iyo ni njaa. Bwana asifiwe sana. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ. Neno la Bwana limesema nĩ tondũ woheri ũrĩa twahera ũmũthĩ. Kwa sababu ya kutubu ambao tumetubu siku ya leo. Nĩ tũkũgacĩra. Tutadumu. Nĩ tũkũgacĩra. Tutadumu. No thikĩrĩrie na ũigue. Usikize na uelewe. Nginya rũcuĩrĩ rwaku rwa mũtwe. Hata unywele wa kichwa chako. Ona kana gaku karĩa kanini mũno gacũcũka na kaguta. Hata mtoto wa jukuu na vijutu watoto wote. Gatikũhutio nĩ munangĩko. Hawezi guzwa na uovu. Gatikũhutio nĩ munangĩko. Hawezi guzwa na uovu. Ona arĩa marĩ thukuru. Hata walioko mashuleni. Nĩ tondũ woheri wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa sababu ya toba ya siku ya leo. Na nĩ waigua nĩ ũgũtiga kũmũku Ngai. Na umesikia hautakejeli Bwana. Nĩ ũkwehera ngarari-inĩ cia wĩra wa Ngai. Utondokea mabishano ya neno. Nĩ ũkũgacĩra. Utanawiri. Nĩ ũkũririkanwo. Utakumbukwa. Paulo akĩhĩta. Paulo akaapa. Na nĩngenagio mũno nĩ Paulo. Huwa anafurahishwa na Paulo. No ũmũthĩ nĩngũgarũra hanini. Leo nitabadilisha kidogo. Akiuga andũ aya matikũra. Kasema watu hawa hawataangamia. No marikabu nĩikũra. Lakini merikabu zitaangamia. Inyuĩ mũtikũra. Nyie hamtaangamia. Na indo cianyu itikũra. Na mali yenu haitaangamia. Nduka cianyu itikũharaganio. Vitu vyetu havitatawanywa. Indo cianyu itikũra. Mali yenu Indo haitapotea. cianyu itigũtahwo. Vitu vyenu havitachotwa. Indo cianyu itikũra. Vitu vyenu havitaangamia. Paulo akĩrekereria marikabu ithiĩ. Paulo akambachilia merikabu. Akihonokia mũndũ ũrĩa mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Akaokoa mtu aliyelipiwa gharama msalabani. No naguo wa Ngai. Lakini sauti ya Bwana. Nĩ arĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. Atabariki kazi ya mikono yetu. Thigino ĩyo ũitĩte. Jasho uliotoa. Ndĩkũhurunjũka. Haitaondolewa. Nĩndarega nayo. Nimekataa nayo. Wĩra ũcio ũigĩte. Kazi ulioanzisha. Na wĩra ũcio ũraruta. Na unaofanya. Nĩndarega naguo. Nakataa nayo. We ndũkũra. Hautaangamia. Na indo ciaku itikũra. Mali yako haitaangamia. Na ciana ciaku itikũra. Watoto wako hawataangamia. Indo ciaku ikũgitĩrwo nĩ
nĩ Ngai nĩgetha igocithagie Ngai nĩgetha iteithie Ngai. We nĩwe ũkũhũthĩka ta Baranaba kwendia mũgũnda nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. We nĩwe ũkũhũthĩka ta andũ arĩa manerutĩra wĩra-inĩ wa Jehova makahotha indo ciao wĩra wa Ngai ũrutĩke. Marikabu ya andũ aya yakĩũra Ngai-rĩ, wĩra ũyũ ũgũthiĩ na mbere atĩa? Biacara cia andũ aya ciang'aũranio-rĩ, wĩra waku ũkũrutĩka atĩa? Ndarega na mawĩra manyu, ndarega na biacara cianyu, ndarega na ũtonga wanyu, ona inyuĩ ndarega na mĩoyo yanyu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Bwana asifiwe sana. Ndarega na kĩrĩa gĩ gĩaku, na ndarega na muoyo waku. Haleluya. Nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe, nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ kĩũmbe. Biacara cianyu nĩ ngitĩre, ciana cianyu nĩ ngitĩre, ũtonga wanyu nĩ mũgitĩre, ona wakwa nĩ mũgitĩre. Ngai aromuongerera indo iria mwĩnacio ihũrwo maita igana kwa igana. Nĩ kwĩhokeka na icunjĩ cia 10, nĩ kwĩhokeka na magongona, nĩ kwĩhokeka na mahanda. Rĩu eterera kũgetha, na igetha rĩa mbere nĩ indo cianyu ciage kũhurunjũka, nĩ ũtonga wanyu wage kũhurunjũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na kũrĩa inyitĩtwo mĩgwate nĩ twaciohora, nĩ twaciohora, nĩ twaciohora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndohora ũtonga wanyu ũrĩa ũnyitĩtwo mĩgwate, ndohora indo cianyu iria ciohetwo nĩ ndamathi ya rĩera-inĩ. Mũraika wa mbara ũrĩa ũrũaga mbara ya rĩera-inĩ akahotana, arondũĩrĩra, arokũrũĩrĩra, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Amen. Mwathani arogocwo. Ciana citũ tũtiĩtigana thutha. Watoto wetu hatutaacha nyuma. Ugai ameni. Amen. No ũtonga witũ ndũkũhurunjũka. Tajiri wetu utakuwa. Haleluya. Amen. No ihinda rĩa mwene wĩra rĩngĩkinya rĩa kũng'aũrania thĩ ĩno yothe, ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũnyitĩte o kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ĩnĩ mũkuga ameni. Ndĩrakĩenda kũigua ameni nene. Ndĩrenda kũigua ameni ĩna thauti. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tũtigũtiga indo citũ na thutha, tũtiĩtiga ciana citũ na thutha, ũtonga witũ tũtikũũtiga na thutha. Ũkũng'aũranio wa andũ arĩa aganu, indo cia andũ a Ngai itirĩ hĩndĩ ikũhurunjũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na tiga ũguo, tero ũcio mũriganĩtie, ona to ũguo tu, ona mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩgwĩthĩha, mĩrimũ yothe ya kusimu, mĩrimũ yothe ya kuma kũrĩ ndamathia, nĩ twamacokeria mĩrimũ yao. Roho wothe wa wonje nĩ twamũcokeria, roho wothe wa kansa woei, roho wothe wa mĩrimũ woei thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wothe wa kuura thakame nĩ twaũkania, nĩ twaũruma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ona atumia arĩa marĩ mataneti mũinũke na ciana, ciana cianyu itigũkuĩra thibitarĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũroimagara na indo citũ ciothe, tũrarathimwo na indo citũ ciothe, tũragitĩrwo na indo citũ ciothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ rwega. Wakiororoia ngoro yake akiuga ndwagane marekera mathiĩ matungate Ngai wao. Kĩama gĩa ikũmi tũtiĩtiga kĩndũ, tũthiĩ hamwe na indo citũ ciothe, tũthiĩ tũgatungate Ngai witũ, na tũtikũmũtungata tũikomo. Come
Nyita sadaka yaku uguo. Shika sadaka yako na mkono. Nyita sadaka yaku uguo. Shika sadaka yako na mkono. Na uguo oiga ndwetiga indo ciaku. Na hivyo umesema ya kwamba hautaacha mali yako. Ruta indo icio kigongona-inĩ kĩa Ngai. Vizuri utoe matoleo yale katika nafasi ya kumwabudu Bwana. Nyita sadaka yaku uguo nigetha tuhoe. Shika sadaka yako ndivyo tuombe. Twagutia na twagukumia mũrĩithi ũrĩ tha. Twakuheshimu kwa sababu Bwana uliye na uwezo. Paulo nĩ kuuga oigire marikabu ciũre. Paulo alielekeza ya kwamba marikabu ziangamie. No kĩambĩrĩria ũhoro warĩo kuo. Lakini wewe pale mwanzo ulikuwa na ujumbe pia. Werire Israeli makũre na dhahabu cia Misri. Uliambia wana wa Israeli waondoke na dhahabu za wa Misri. Ithuĩ twĩ haha kũgitĩrithia indo citũ. Sisi tupo hapa kuweka ulinzi kwa mali yetu. Ũgĩũka kũng'aũrania hinya wa mbarathi na acihaici. Ukiondoka kuja kuzusha walio juu ya farasi. Ithuĩ hinya witũ ndwĩharagania. Sisi wenyewe Bwana nguvu zetu hautatawanya. Moko-inĩ maitũ nĩ tũnyitĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Mikononi mwetu tumetoa fungu la 10. Na nĩ tũnyitĩte magongona ma kũhanda. Tumetoa dhabihu za kupanda. Nĩ tũnyitĩte sadaka cia mĩthemba yothe. Tumeshika sadaka za kila aina. Na ici nĩcio indo citũ. Na zote zipo hapa mali yetu. Twakũrehera kĩgongona-inĩ gĩaku. Twakuletea kwa madhabahu yako. Nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Kwa sababu ya ulinzi wako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Twahoya twetĩkia na twacokia Ngai. Tumeomba, tumeamini na pia tukashukuru. Tukiingira igongona-inĩ rĩa maguta. Tukiingia katika dhabihu la mafuta. Kĩrĩa gĩothe kĩohetwo nĩ kĩohore. Kilichofungwa kimefunguliwa. Ndagitĩrithia andũ aya ũũru-inĩ ũrĩa werekeire thĩ. Nimeachilia ulinzi ulioachiliwa kwa dunia. Na maguta maya ngametĩria hinya na ũhoti wa Ngai. Na mafuta haya naiachia nguvu na uwezo wa Bwana. Nigetha matuage mahinya na macoki mothe ma daimoni. Ndivyo yaweze kuvunja nila na kila uovu wote wa mailisi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ na Ngai Mwana na Roho Mtakatifu. Twahoya twetĩkia na twacokia Ngai. Tumeomba, tumeamini na pia tukashukuru. Amen. Lehe indo cianyu na arua. Leteni matoleo yenu hapa. O tukĩinaga. Tunapomsifu Bwana. Tũrorete kũingĩra igongona-inĩ rĩa anointing. Tunaelekea kutoa dhabihu ya anointing. Na nigetha tucoke tuingĩre ũhoro-inĩ wa kũhoera arĩa arwaru. Pia tukaweze kuomba na walio na maumivu. Na mwĩke haraka. Tuharakishe tu. Nigetha tutikae gũtukĩrĩrwo mũno. Ndio tusipatwe na wakati hapa. Mwena,
Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Maya nĩ maguta maku marĩa wamũrĩte na ũgatheria, ũhũthĩrĩte nĩgetha ndĩmamũre na ndĩmatherie. Ndĩmekĩrĩte rũhĩa-inĩ rũrĩa ũhete rwa kũruta magongona ma gũgũteithia na gũkũgocithia. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi mwega. Ũyũ nĩ ũthamaki wa rũhĩa ũrĩa ũtathiraga. Ũthamaki wa rũhĩa ndũthiraga. Ona rĩitanĩrĩrio-inĩ rĩa maguta ũgĩitĩrĩria andũ aku maguta na rũhĩa, ũthamaki ũcio ndũthiraga. Waitĩrĩirie Daudi maguta na rũhĩa, na nĩruo kĩnandũ. Ũthamaki ndwathirire thĩinĩ wa nyũmba yake. Ona nginya ũkĩgĩa na mwĩhĩtwa atĩ nyũmba ya Daudi ndĩgathengio gĩtugĩ gĩa ũthamaki. Jesu kĩgongona kĩama maguta maya, ndĩramathĩrĩria hinya wa ũgitĩri. Ũgitĩre indo citũ Mwathani, ona ũtũgitĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ndambararia maguta maya ndĩmaroretie na kũrĩ we Jehova, ngĩenda kũruta wĩra ũrĩa ũhete. Ũnjĩrĩte kĩrĩa ndĩtheragia nĩ ũrĩtheragia, na kĩrĩa ndĩrĩamũraga nĩ ũrĩamũraga. Ndĩrenda kwamũra kĩrĩndĩ gĩkĩ Mwathani, igongona ta rĩrĩa rĩarutĩirwo Mũisiraeli, agĩkĩrĩrwo rũũri mũrango-inĩ wake, gĩkuũ gĩoka gĩkĩmatagarara. Mũthiro woka nĩ ũgũtũtagarara mũrĩithi ũrĩ tha. Mwanangĩko woka nĩ ũgũtũtagarara mwene hinya. Nyamũkĩrĩra igongona rĩrĩ ndagũthaitha. Arĩa marĩ ruo na ũruti wa magongona Mwathani yũkia mathaithana mao. Arĩa matarataũkwo mahe ũũgĩ na ũtaũku. Arĩa matarĩ ũmenyo mahe ũmenyo nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti mũrĩithi ũrĩ tha. Kĩrĩa ngwamũra wamũre na kĩrĩa ngũtheria ũtherie. Mũthamaki Ngai wakwa mũrĩithi ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha nĩ tondũ wa ũhoti waku. Theria moko maya nyitĩte rũhĩa rũrũ naruo namo. Theria moko maya nyitĩte maguta maya namo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngĩmerekeria kũrĩ andũ aku nderekeria ũgitĩri. Ngĩmerekeria kũrĩ andũ aku nderekeria ũhotani.
arĩa arwaru mũthamaki wa thamaki kũgerera maguta-inĩ maya ndaria kũhona, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma kũraihu, mũthamaki wa thamaki ndanyitithania igongona rĩrĩ nĩ tondũ nĩ rĩaku, wĩgocithie na wĩonanie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge mathaithana makwa mavoro kĩmaigua, tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, thĩna igũrũ ingĩgĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciarĩ kinya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũwe akwa igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe akwa igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, mathaithana makwa mavoro kĩmaigua, tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ĩno thĩna igũrũ ingĩgĩkaĩra, ũiyũirwo nĩ thata iria ũkoragwo nacio, kuma ciarĩ kinya ciana ndirĩ ndona, ũkĩruta mũrũwe akwa igũrũ rĩa andũ, ũkĩruta mũrũwe akwa igũrũ rĩa andũ, wa mbere ũrĩa nyonete nowe Baba, wa kerĩ nĩ Iburahĩmu ithe witũ, wakũrutĩire Isaka mwana wake igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, igongona tondũ nĩ wamũthurĩte, mathaithana makwa mavoro kĩmaigua, tondũ ndirĩ no ngĩingĩgĩkaĩra thĩ, ũronjigua torĩa waiguire Ayubu, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, ũkĩmũninĩra thĩna na mĩrimũ, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, Ngai makĩthayo mũnene wa gũkũ thĩ, wegaĩire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa, ngatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma, ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wa gĩkuũ, magũkundirie thiki arĩ ndũrũ ta nyoka, nĩguo aingĩ magũage na arĩa angĩ magokĩra, ndatũra ngũgocaga ndũkandige kwa ngoma.
tekere nyone oro wagiku magai makithayo onene wagukuthi egaire mwathania gĩtĩkaiga kwa atũra kũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wagiku njoire ndĩ muohe na mĩĩto ya gĩkuũ thakame ona marĩ nĩ cia mĩtuakire natũra kũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wagiku Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra kũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wagiku ona ndũgetĩkĩre nyone oro wagiku Ngai baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ kwerũha ndatũra kũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wagiku ona ndũgetĩkĩre nyone oro wagiku Ngai makĩgayo onene wagukuthi egaire mwathania gĩtĩkaigaire kwa ndatũra kũgocaga ndũkathiĩ kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone oro wagiku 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 ndagũtĩa nĩ tondũ wa maguta maya mwathani ndamathĩrĩria hinya wa ũtũũro mwerũ ndamathĩrĩria hinya wa ũgitĩri ngitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte kĩgongona-inĩ ona arĩa marĩ TV-inĩ citũ ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa online magitĩre igongona rĩrĩ twarĩnyitithania ta ũrĩa ibuku rĩaku rĩa Thaburi riugĩte atĩ kũraihu na gũkuhĩ no tondũ ũmwe wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai na wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya amũkĩra igongona rĩrĩ nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũthingu kĩrĩa ngũrathima rathima kĩrĩa ngũhitha hithe kĩrĩa ngwamũra wamũre rũrĩmĩ rwakwa nĩ ũrweheretie roho wa irumi Jehova ũgathĩrĩrio kĩrathimo gĩtheri ona thũ cia ũhoro wa ma no wĩra wa moko maku wĩgocithie na wĩra wa moko maku nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai na ndũcenjagia kana ũkagarũrũka ndambararia maguta maya na kũrĩ mũrĩithi mwega matherie Ngai kĩgongona kĩa ma ambararia imoko manyu na igũrũ o harĩa mũndũ arĩ na mũndũ ikarĩte thĩ ũkũhota kũrũgama arũgame uge ciugo ici Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndĩ igongona-inĩ rĩa anointing service ngĩamũkĩra maguta matheru ndahoya kũgitĩrwo nĩwe ndahoya kũmenyererwo nĩwe na ndahoya kũhithwo nĩwe munĩko ũkĩonekana hitha hamwe na indo ciakwa hitha hamwe na nyũmba yakwa hitha hamwe na arata akwa arĩa makwendete na arĩa makumbũraga makoiga Jesũ nĩ mwathani twambararia moko maitũ na igũrũ twĩtĩkĩtie wĩ Ngai na nĩ ũgũtwamũkĩrĩra igongona rĩrĩ na ũrĩnyitithanie na arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia imoko manyu na igũrũ igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩrĩa oigire nĩ ndoka gwĩkaga ũrĩa
kenage ithe witũ. Amen. Jehova gocwo na mũria gocwo na roho gocwo. Ũhara wa manĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe. Na mũria gocwo na roho gocwo. Erina tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ, nao magakorwo me ngoro ĩmwe. Hĩndĩ ĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akĩmũhe ũhoro wa ma. Ũhoro wa manĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, na nĩrĩo rĩkenagia Jehova. Amen. Jehova gocwo na mũria gocwo na roho gocwo. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩraigire rĩndoka, gwĩtaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Amen. Jehova gocwo na mũria gocwo na roho gocwo. Erĩ na tatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ, nao magakorwo me ngoro ĩmwe. Marũmĩtio ũhoro wa ma na Jehova gatagatĩ-inĩ kao. Igongona rĩa marĩonanirio nĩ Jesũ rĩraigire rĩndoka, gwĩtaga ũrĩa ũkenagia ithe witũ. Amen. Jehova gocwo na mũria gocwo na roho gocwo. Ũhoro wa manĩguo igongona rĩrĩa rĩrutagwo nĩ atheru othe, na nĩrĩo rĩkenagia Jehova. Rĩrĩa turĩirio maru nĩ mũndũ akamũhe ũhoro wa ma. Nĩoigagwo mũno mũno matukũ marĩa magoka andũ amwe magatigana na ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai, makaigua maroho marĩa mahenanagia na morutani ma ndaimono. Tondũ wa hinga wa andũ arĩa maragia mathara namo meciria ma ngoro ciao, acio othe rĩu matũire marĩa iũta
twagutia muno twakwambararia muno Ngai kiria nguhithohithe kiria ngwamura wamure kiria ngutherio therie we Ngai wa iguru ni wega ni tondu niwe uguuritie no konania muniko uri uri kuo niwe uheanite watho igongona riri rutike niwe uheanite hinya uthamaki uyu nduguthira kiugo giaku gitiguthira kigongona giaku gitiguthira aria mekwamukira maguta maya ni aria uthurite na aria wamurite aria mari na ithuĩ na aria mari kuraihu na ithuĩ othe ndamaiga moko-inĩ maku iguru rieru reke rihingũkĩre andũ aku hinya na ũtugi waku reke wonekane kũrĩ andũ aku Jehova ngwĩka o ta ũrĩa ũnjathĩte ngwĩka o ta ũrĩa wathanĩte nĩ thengio mũrĩithi ũrĩithagia nĩ thengio Ngai ũgitagĩra Ngai ũhithaga Ngai ũmenyagĩrĩra nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndaregana na gĩkuũ gĩa athuri kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaregana na gĩkuũ gĩa atumia kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaregana na gĩkuũ kĩa anake na airĩtu na ciana nyinyi kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndaregana na gĩkuũ kĩa ndungata na ngombo cia wĩra waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũtiĩkua na tũtiĩthira nĩ tũgũtũũra muoyo tũkũgocithagie mahoya mahoetwo moruti maitũ ithuĩ twaria kĩrathimo kũrĩ thũ citũ nĩ tondũ no ũcikuĩrĩire mũtharaba igũrũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndambararia maguta maya na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha ũtwamũrĩre mo no tũthererie mo kĩrĩa ngũtherio therie kĩrĩa ngũhithohithe na kĩrĩa ngwamũra wamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tũnyitanĩre tuge amen na ithuothe tũnyitanĩre tuge Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai amũkĩra igongona rĩrĩ ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ Jehova ndũkae kũroria ũthiũ waku hĩndĩ ya munangĩko na kũngĩ hithĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩone tarĩ kwĩyugithia kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩone tarĩ itherũ no nĩ ũrĩ na ũrĩa ũharĩrĩirie gwĩka na ũrĩa ũcirĩrĩire gwĩka ndwĩtigithĩria twahoya kũhithwo nĩwe twahoya kũhithwo nĩwe rũrũ rũkũrũgama rũrĩ rũri rwa thakame ya mũrũguo Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno rũrũ nĩ rũri rwa thakame maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma ndaimono Ngai kĩgongona kĩama maguta mahakanagwo nĩ andũ arĩa marĩ ngwatanĩro na kĩgongona nĩ kĩrutaga andũ ũkombo-inĩ tũtigũkũnyũrũria rĩngĩ Jehova tũtigũkũmoka hĩndĩ ĩngĩ tũtigũikara itindo-inĩ cia andũ arĩa marakũnyũrũria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ambararia moko maku na igũrũ uge nĩ ndamũkĩra kũhithwo nĩwe Ngai kũmenyererwo nĩwe Ngai na wahitha hamwe na indo ciakwa na wahitha muoyo wakwa wahitha bamĩrĩ yakwa wahithĩra arata akwa ona arĩa twĩtanĩtio nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ona arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ TV-inĩ citũ twanyitithania igongona rĩrĩ hamwe mahithe ũgĩtũhitha mathare ũgĩtũthara matigithũkania na ũru o wothe ũgĩtũtigithũkania naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndatheria kĩgongona gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha ndungata ciaku ikĩamũkĩra maguta matheru kĩrĩa merirĩirie ũreke mamũkĩre kĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru arĩa mekũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ marĩ arwaru mahonie arĩa mekũingĩra mohetwo mohore arĩa megũka haha makĩbatara ũgitĩri waku magitĩre na nĩ tondũ wa mũthiro na munĩko ũrĩa wonanĩtie Ngai
ndahoya kigongona giki kirwirire andu aku, kigongona kiaririria thuri na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi kugerera magutaini maya matheru thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge watumishi wote wakuje hapa. Niwe muiraruo ruria ruthĩnjĩtwo nĩrĩo mũhuro wa riũa ũcio nĩwe ngwatanĩro ya ũnene wa igũrũ yathaithire makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe petũrũ ngombo ya Ngai. Iwe mũiraruo ruria ruothĩnjĩtwo nĩrĩo mũhuro wa riũa ũcio nĩwe ngwatanĩro ya ũnene wa igũrũ yathaithire makanitha ma ndũrĩrĩ ciothe yaithagia ndũru atumia othe anake na airĩtu na ciana ciake ngemerirwo mweko guonama imakaeo thũmbĩ ya ũnene na ndĩũma eru kũrĩ riũa merirwo tongoragiai andũ a ndũru ciothe na mwĩmĩrie ya ũthingu mũtarĩ na itherũ na inyuĩ mwĩrirĩirie muoyo aiguai mũgambo maronoroanyama mwĩnyie mwathĩke Ngai witũ nĩ aregaga wĩtĩkia etĩi wega wake aikagĩrĩria ngoro iria oreri ngoro ciendeire nama ũiye ngoro yake iendeire na ndagarũrũke petũrũ ngombo ya Ngai. Nĩetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na tũmuothe na ithe wao Iburahĩmu. Roho nĩetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na tũmuothe na ithe wao Iburahĩmu. Wĩitũ gakena mũno mũno rwaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa ini ndĩmoririe gatũrũme rĩkinya rĩtũgũtũra na maithori nayo thĩ no wore. Wũi ndĩmoririe gatũrũme rĩkinya rĩtũgũtũra na maithori nayo thĩ no wore. Wĩitũ gakena mũno mũno rwaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa wũi ndĩmerirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ ũrĩa o manyarire. Wũi ndĩmerirwo meterere arĩa mekũnyarirĩka mena mwĩrĩ ũrĩa o manyarire. Wĩitũ gakena mũno mũno wĩitũ thiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa wũi nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake na tha ciake akĩmahe nguo njerũ. Wũi nake mwathani mũnene tondũ wa wendani wake
nguo njerũ wĩitũ akena mũno mũno tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa wĩitũ akena mũno mũno wĩitũ thiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtũaria wakĩa ũkirie gũitĩka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Watha nĩakirie gũkaya na mwaki na ũbiriti ainyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine mũiĩ ciana cia baba nĩ tũine rwĩmbo twĩna kĩmako tondũ Roho nĩegũtuonia wakiũkirie gũitĩka kũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ Watha nĩakirie gũkaya na mwaki na ũbiriti wa Jesũ mũikare mwĩkũraine
ũthiriti. Inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Oi andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte, macambithia rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Oi andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩmegarũrĩte, oi macambithia rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Wĩigua na matũnie Mwathani akirie ũka na mwaki na ũthiriti. Inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Ni Saitani akerwo nĩ ayũmbe ũrĩmo ũrĩa wandũte, narorere atũrũme ũrĩa kũinĩrwo nĩ ngiri. Wĩigua na matũnie Mwathani akirie ũka na mwaki na ũthiriti. Inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũũraine. Mũrũ wa Ngai aigire andũ arĩa amũĩrĩga ake, arĩa maiguĩte watho-inĩ makaũrũmĩrĩra. Amũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, amũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe. Amũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩ mamwe wanyu. Amũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. kuidia tondũ Ngai etagwo mũtooria.
nĩũndũ waku akĩbura ĩmwe akĩmwĩtĩkia Ngai agĩtano ti wake. Mwanami tondũ nĩtina njonokio nakirĩrĩirie ruo rwa ngoro ingĩ nĩ mũciri wa matĩndĩ nĩagatuĩra ndũrĩrĩ cira. Anathina raika na
wao iguraifu ugakena muno muno warigaro wirwaifu tuthie iguru bururi wa ndore atheru gaturume nikinya ritutura na maithori nayo thino oreri imoririe gaturume nikinya ritutura na maithori nayo thino oreri ugakena muno muno iguru bururi wa ndore atheru merirwo meterere aria makanyaririka mena mwiri oria umanyarirwo merirwo meterere ugakena muno muno bururi wa ndore atheru ninake mwathani munene tondu wa wendani wake akimae kuotheru anakena muno muno bururi wa ndore atheru oito akena muno muno bururi wa ndore atheru Bye.
ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Ngũgũthaitha Baba ũmenyerere, ndũgereire kũririkano nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩramagerio. Ngũgũthaitha Baba ũmenyerere, ndũgereire kũririkano nowe mwĩhoko rĩrĩa ndĩramagerio. Ikinya tu kore makomete waraini yakwa njage inyo pendo yaku akire na thina iurigicĩirio nĩ oragani owe wakire ũgwete kĩhoto waragia kiugo gĩkahotana nĩwarũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwakoma gũgi hĩndĩ ndatonya nyũmba ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka ũmwe mũira ndakora thuri ngĩhoka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana oro ũndũ ciana ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa nĩndakinya gwaku ũkĩroria mĩhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyania watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita kaũru andũ aigire mwĩki ũru wothe ũcio nĩ mwana
twakinya muthia nĩtũwega andũ arĩa othe megũkĩte nĩ tondũ wa mũrimũ, wale watu wote walikuja kwa sababu ya ugonjwa, na arĩa mekũrehete andũ ao, wale walikuwa wameleta wenzao, ndiretĩkia mũrĩ ohore na mũrĩ ahonu. naamini na natumai ya kwamba mmefunguliwa na mmeponywa. Kũgerera maguta-inĩ macio mũrĩ ohore, Kupitia mafuta hayo mmebarikiwa na mũrĩ ahonu. mmefunguliwa na pia mmeponywa. Na tondũ mwĩtĩkagia muoka haha mbere, Kwa sababu naamini mkifika hapa mbele mũtigĩũke haha mbere nĩgetha wĩtĩkio wanyu ũkĩgacĩre. si ukuje basi, Na ũrĩa ũtekũhota gũka nginya hau ũrĩ. na yule ambaye hataweza kufika usijali, mtumishi atafika mahala pa. No harĩa ũrĩa ũkũhota gũka nĩoke, Lakini yule ataweza, anaweza kuja mpaka hapa. nĩgetha tũhoe hamwe. Ndio tuamini. Wagonjwa, kama ulikuwa umekuja una maumivu na mtu ulikuwa unasimama kwa niaba yake, ukaribie tu hapa mbele. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Usiogope, usihofie lolote lile. Nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia. Na muamini Bwana. Na ndinaiga maturie maru. Ũcio nĩwe wenda gũturia maru. Mũtumia toyo agĩturia maru nĩ ekũhinyĩrĩrĩka mũno. Ũngĩhota gũturia turia no. Ukiweza kupiga magoti sawa, lakini sio lazima. Na ũcio waturia ima mwanake. Huyo alikuwa Gen Z. Na rĩu ũcio ũnyinyi wake nĩ ũmwĩtĩkĩrĩtie. Sasa huyo anaweza jikunja mara kadhaa. Thank you Lord. Kwĩna hinya hinya thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, gwĩkũhonio kũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo, gwĩkũhonio kũnene thakame-inĩ ya Jesu. Kanitha ambarariai moko manyu na igũrũ. Tunyooshe mikono yetu zote juu. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mungu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ gwaku. ficha hawa wote mikononi mwako. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Na kataa na roho yoyote ya majuto, nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. kwa sababu ya huduma za siku ya leo. Tukĩingĩra ũtungata-inĩ ũyũ wa andũ aya warehe kĩgongona-inĩ, tukiingia kwa huduma hii watu wako wameleta kwa madhabahu, we niwe ũkwĩgocithia thĩinĩ wao. wewe ndiye utaweza kupokea sifa. we niwe ũkwĩonania thĩinĩ wao. Utajionyesha ndani mwao. we niwe ũhonanagia wĩ wiki. Wewe ndiye uponyaye pekee. Na marokire nĩgetha tũthaithane tũigue Jehova. Walikuja kwako ndio tukulilie na utusikie Bwana. Tũrahoya ũmaiguĩrĩre tha. Twawaomba uwahurumie. Iguĩrĩra athuri na atumia tha. Hurumia wa mama na wazee. Anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa me haha. Na wasichana pia, watoto wadogo waliopo. Mokĩte nĩ tondũ wa mĩrimũ ĩtiganĩte. Wamekuja kwa sababu ya magonjwa tofauti. Na tondũ mĩrimũ ĩno yothe nĩ ũramĩkuire na mĩtũnda. Kwa sababu haya magonjwa yote ulibeba kwa mijeredi. Uramĩkuire mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ũrahũrirwo. Ulibeba kwa mijeledi uliochalazwa. Niĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku. Nimetangaza uponyaji juu ya watu wako. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku. Nimetangaza uponyaji juu ya watu wako. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ndĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru. Achilia nguvu ya Roho Mtakatifu nikiwa madhabahu matakatifu. Nĩ kũrĩ marũgamĩte ithenya-inĩ nĩ tondũ wa andũ ao. Wengine wamesimama pengo kwa sababu ya watu wao. Na ndĩretĩkia wĩtĩkio
wĩtĩkio ũyũ nĩ ũgũkinyĩrĩra arĩa marĩ itanda-inĩ. Na ninatumai hata walio kwa vitanda watapokea imani hii. Nĩmekũhona kwa hinya wa thakame ya Gatũrũme. Wataponywa kwa nguvu za mwana wa Yesu Kristo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo na rĩrwambarara mũno. Jina lako litukuke na liinuliwe zaidi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare mũno. Jina lako litukuzwe na inuliwe zaidi. Rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rĩambarare na rĩtũũgĩre mũno. Jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu liinuliwe na litukuke zaidi. Na nĩ tondũ wa igongona rĩrĩ ndahoya ũhe ũhoti. Kwa sababu ya dhabihu hii ninaomba uwezo. Arĩa mohetwo njuge nĩ mohorwo na mohorwo. Waliofungwa nitabiri niseme wamefunguliwa na wafunguliwe. Arĩa arwaru nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie kũmahoera ngĩmaigagĩrĩra moko. Wagonjwa umenitenga, umeniamua kuwaombea na kuwaekelea mkono. Nĩgetha hinya wa kũhonania wonekane. Hivyo nguvu za uponyaji zipatikane. Ndambararia moko makwa kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ Ngai. Naelekeza mikono yangu kwa umati huu. Ndambararia moko makwa kũrĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ mũrĩithi ũrĩ tha. Naelekeza mikono yangu kwa umati huu uliye na huruma. Ndambararia moko makwa kũrĩ ciana ici Mwathani. Watoto hawa naelekeza mikono kwao. Ndambararia moko makwa kũrĩ Ngai andũ aku mũrĩithi ũrĩ tha. Nyosha mikono yangu kwao Bwana. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Natangaza nguvu za uponyaji. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Natangaza nguvu za uponyaji. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Nguvu za uponyaji. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ ona Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndarekereria hinya wa kũhonia andũ aku. Naachilia ushindi wa uponyaji watu wako. Ndarekereria hinya wa kũhonia andũ aku. Naachilia nguvu za uponyaji watu Ndarutũrũra wako. mĩrimũ ĩrĩa ĩ thĩinĩ wao. Naondoa magonjwa iliyo ndani mwao. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jina la Yesu Mwana wa Mungu aliye hai. Honeria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũrĩithi ũrĩ Ponya tha. hawa kwa sababu uko na nguvu na uweza. Honeria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa Ponya ma. kwa sababu uko na uwezo. Honeria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ mũrĩithi Ponya hawa mwĩhokeku. kwa sababu uko na huruma. We ũhonanagia nĩwe Ngai ũrĩa Wewe nyendete. utakayeponya ndio ninapendezwa We nawe. ũhonanagia nĩwe Ngai ũrĩa hunjagia na ngari ũhoro Wewe wake. ndiye mimi nahubiri kuhusu. Ndarekereria hinya wa kũhonania kĩgongona-inĩ Nguvu gĩkĩ. zako naachilia kwa madhabahu haya. Ndarekereria hinya wa kũhonia andũ aku mũrĩithi ũrĩ hinya. Nguvu za kuponya watu wako, mfalme mwema. We mũrĩithi ũrĩ ũhoti wĩgocithie na Wewe uliye na wĩonanie. uwezo, jitwalie sifa. We mũrĩithi ũrĩ ũhoti wĩgocithie na Uliye wĩonanie. na uwezo, pokea sifa. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio Ngai. Uheshimiwe na uinuliwe juu zaidi. Njeretie moko maya makwa na ngamamũra. Nimeteua mikono hii Ngetĩkia yangu. ũtorania waku nĩ ũkuonekana. Naamini nguvu zako zitapatikana. Kanitha mwĩtoro. Kanisa mmesinzia. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo. Kama vile uishivyo Hinya uhai. wa kũhonania nĩ waku. Nguvu za uponyaji Hinya wa ni kuohorana zako. nĩ waku. Za kufungua ni Hinya wa zako. kũhonania nĩ waku. Za kuponya ni zako. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Naachilia uponyaji. Ndarekereria hinya wa kũingata mĩrimũ. Naachilia kutoa Ndaingata mapepo mĩrimũ na ĩrĩa ĩ thĩinĩ magonjwa. wa andũ aya. Magonjwa yaliyo ndani ya Tũigĩrĩria wapendwa. mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa andũ aya. Naikanusha. Tũigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa andũ aya. Tunakanusha kila Tũigĩrĩria magonjwa. mĩrimũ ya kansa. Wakemea Tũigĩrĩria mĩrimũ ya kansa. diabetes. Wakemea Tũigĩrĩria diabetes. mahinya na maroho mothe. jina Twakararia wara wothe wa ndaimono. Tunakanusha. Hinya wothe wa mĩrimũ nĩ twawagira Magonjwa kĩene. yote. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Kwa Ngai jina Mũriũ na la Ngai Yesu Roho na Mungu Mũtheru. aliye hai. Ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Ushindi wa Mungu Hinya wa uonekane. Ngai witũ Nguvu wonekane. za Bwana zionekane. Ndarekereria hinya wa Ngai Naachilia nguvu za ũrĩa Bwana. ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ. Sioeleka. Hinya ũrĩa wohoraga. Niafungua. Hinya ũrĩa ũhonanagia. Naponya. Hinya ũrĩa ũhonanagia. Nafungua. Hinya ũrĩa ũhonanagia. Naponya. Nĩ wa Ngai witũ. Mungu wetu. Nĩ wa Ngai ũrĩa twendete. Na Mungu wetu. Nĩ wa Ngai ũrĩa tworagia ũhoro wake. Hinya wa kuohorana. Nguvu za Ndamuohora maruo-inĩ mothe. Nafungua sasa. Ndamuohora mathĩna-inĩ mothe. Shida yote Ndamuohora nafungua. mĩrimũ-inĩ yothe. Jina Thĩinĩ la wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Jina la Yesu. Ndarekereria hinya wa ũira. Naachilia Kuma ushuhuda. tũnua-inĩ twitũ. Kwa midomo Nĩ tondũ wa kuohora kĩrĩndĩ Kwa sababu ya gĩkĩ. kufungua Nĩ umati tondũ huu. wa kũhonia andũ aya. Kuponya watu Thĩinĩ hawa. wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. jina la Mungu Ngai Baba. Mũriũ na Ngai Roho Na Mwana na Mũtheru. Roho Mtakatifu. Ndaregana na roho wa gĩkuũ. Nakataa kifo. Ndaigĩrĩria ikuũ ciothe. Nakemea Ndaigĩrĩria kifo. roho wa ikuũ. Kemea kifo. Ndaregana na ikuũ kĩgongona-inĩ Nakataa gĩkĩ. kifo kwa madhabahu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. jina la Yesu. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mwana wa Mũtheru. Mungu aliye hai. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Tangaza uponyaji. Ndarekereria hinya wa kuohorana. Tangaza kufunguliwa. Ndarekereria hinya wa kuohorana. Tangaza Thĩinĩ wa kufunguliwa. rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. jina la Ngai Yesu. Mũriũ na
na Ngai Roho Mutheru we Ngai wĩgocithagia wĩgocithie we Ngai wĩonithanagia wĩonithanie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ wega we Ngai wĩkĩranaga hinya wewe unayetia nguvu nĩ wega we Ngai ũhonanagia nĩ wega we Ngai wĩkĩraga hinya arĩa mahinyarĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Jehova Jireh Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaria kũhona igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku twaigĩrĩria roho wa wonje twaigĩrĩria roho wa wonje twaigĩrĩria roho wa wonje twaigĩrĩria roho wa wonje magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa mũirĩtu ũyũ nĩtwamakararia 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 nĩtwamũigĩrĩria twaiga nĩ muohore nĩ muohore ugai nĩ muohore tweteria magũrũ make hinya tweteria magũrũ make ũhoti thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu roho wothe wa wonje ũrĩa wĩgathĩkĩte thĩinĩ wa mũirĩtu ũyũ ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ndaria thakame ya gatũrũme ndaria hinya wa matu-inĩ ũrĩa ũratungata kĩgongona-inĩ wonekane na ũhotani waku woneke kwĩna hinya hinya munene thakame ya Jesu Kristo kwĩna hinya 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 munene thakame inĩ Jesu kuohorwo kuohorwo ũnyitĩrĩre yokĩre thakame-inĩ ya Jesu Kristo gwĩkuohorwo kuohorwo kuohorwo kũnene thakame-inĩ ya Jesu kwĩna hinya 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 mũnene thakame-inĩ ya Jesu Kristo kwĩna hinya awa nguhoyaga ugathikĩrĩria wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Wanakuomba unanisikiza ukiwa katika kiti cha enzi. Toranĩria mũirĩtu ũyũ. Waachilia ushindi kwa maisha ya msichana. Mũiguĩrĩre tha Ngai. Muhurumie Bwana. Wa mũiguĩrĩra tha wonje ũyũ nĩ ũgũthira. Kimuhurumia ulemavu huu utaondoka. Na nĩ ũgwĩkĩra kanitha waku hinya. Na atatia kanisa lako nguvu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you Lord. Kana gaka kũratuĩka mara mako menja. Abararia imoko manyu na igũrũ. Tuachilie mikono yetu kwa huyu mtoto. Tiga kureka mwana ũyũ aherithike. Usikubali mtoto huyu kateseka tena. Mũiguĩrĩre tha Ngai. Muhurumie Bwana. Iguĩrĩra mwana ũyũ tha Ngai. Hurumia huyu mtoto Bwana. Iguĩrĩra mwana ũyũ tha Ngai. Hurumia huyu mtoto. Mara make menja. Nĩ thengio nĩ kũmũhonia. Sante kwa kumponya. Nĩ thengio nĩ kũmũhonia. Sante umemponya. Nĩ thengio nĩ kũmũhonia Ngai. Sante umemponya Bwana. Nĩ thengio nĩ kũmũhonia Ngai. Sante umemponya.
Ngumonogoci gucokerere we mũrĩithi Sifa mwega. na tukufu zote ni kwako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Andũ acio nĩ ahonie Hao watu wamepona. na Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Mungu ametenda jambo. Awa tukuhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũiguaga na nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tunaomba kwa maana unasikiza na unajibu maombi yetu. Nĩ thengio Ngai. Asante Bwana. Nĩ weka ũndũ wa kũgegania. Umetenda ya ajabu. Nĩ watũhoneria mwana mara make meja. Umetuponya mtoto ambaye matumbo ilikuwa nje. Nĩ waingata wonje igũrũ rĩa mwarĩ wa ithe witũ. Umeondoa ulemavu kwa huyu dada. Nĩ waingata mĩrimũ ya kansa. Umeondoa saratani. Nĩ wahonania kansa. Umeponya saratani. Nĩ wahonania mĩrimũ ya arthritis. Umeponya arthritis. Nĩ wahonania diabetes. Umeponya diabetes. Nĩ njetereire ũira kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ushuhuda kwa madhabahu haya. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Tumeomba, tumeamini, pia tumeshukuru. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Ambararia moko maku na igũrũ nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Kwa sababu ya huduma ya siku ya leo. Twahoya kũhithwo nĩwe. Tumeomba kufichwa na wewe. Twahoya kũhithwo nĩwe. Tumeomba kufichwa na wewe. Na nĩ thengio nĩ gũtwĩtanĩra mũcemanio ũyũ Ngai. Asante kutuitania kwa huu mkutano. Nĩ thengio Ngai. Asante Bwana. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Asante mfalme mwema. Nĩ thengio nĩ wĩra wothe ũrutĩkĩte. Asante kwa kazi yote umetekeleza. Nĩ njetereire ũira wa gwĩkĩra kĩgongona gĩaku. Nasubiri ushuhuda ndio utie kanisa lako nguvu. Nĩgetha utorania waku wonekane. Ya ushindi wako uonekane. Na maguta marĩa twahũthĩra. Na mafuta ambayo tumetumia. Mena hinya wa kuohora na kuhonania. Na nguvu ya kutawanya na kuachilia na kufungua. Na mena hinya wa gũtũhitha. Wako na nguvu pia kutuficha. Mũng'aũranio-inĩ ũrĩa werekeire. Toka katika hasira na makasiriko ambayo inaenda kutendeka. Na nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ twatheria nyũmba citũ. Asante kwa maana tumetakasa majumba yetu. Nĩ thengio nĩ tondũ ndahũthĩra moko makwa maguta-inĩ maya. Asante nimetumia mikono yangu kwa mafuta haya. Nĩ kĩrĩa ndamũra na ndatheria. Ni kile nimetenga na nimeteua. Na nĩ ndetĩkia nĩ kĩamũre na nĩ gĩtherie. Na nimeamini kimetakasika na kimetiwa wakfu. Aya nĩ ahonu. Hawa ameponya. Aya nĩ ahithe. Hawa amefichwa. Aya nĩ matheretie nyũmba ciao. Hawa ametakasa majumba yao. Aya Ngai kĩgongona kĩama nĩ mekũrũĩrĩra rĩĩtwa rĩaku. Hawa Bwana lazima wapiganie injili yako. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe. Katika jina la Mungu Baba. Ngai Mũriũ. Na Mwana. Na Ngai Roho Mũtheru. Na Roho Mtakatifu. Na ithuothe tuge. Sote tuseme. Na ithuothe tuge. Ugai tũrĩ arathime. Sema tumebarikiwa. Na nĩ twatheria nyũmba citũ. Tumetakasa majumba yetu. Na tũtikũnyũrũria Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Hakuna wakati wa kudhihaki Mungu tena. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Hũrĩra Jesũ itũ rũhĩ. Pigia Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ndĩraiguithĩka arĩa arwaru nĩ ahonie. Nahisi na ninahisi ya kwamba wagonjwa wameponya tayari. Na ndĩraiguithĩka kũrĩ na andũ me mathibitarĩ-inĩ mahomokĩra kũhona. Nahisi wengine mahospitali tayari wameponywa. Na no megũtũrutĩra wĩra na nĩtũkũigua. Na wataendelea kushuhudia na tutasikiza. Nĩ kũrĩ andũ tũhoeire aingĩ mũno. Kuna watu wengi zaidi tumeombea. Na Ngai nĩ amaririkanĩte. Na Bwana akawakumbuka. Niĩ ngĩiguithĩka thĩinĩ wakwa rĩ. Ninahisi kuna hisia ndani mwangu. Kwĩna wĩra mũrutĩku. Kazi imefanyika. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Na niĩ nĩ ngũmicaga gũkũgeithia na guoko. Mimi nilikuwa natamania kukusalamia kwa mkono. Ũgitĩri ũrĩa ndĩrona nĩ ũgitĩri mũritũ. Ulinzi ninaoona ni mkuu. Nĩ ũgitĩri mũritũ. Ni ulinzi mkuu. Na ũngĩkorwo no wende kũngeithia ũka haha ũngeithie. Kama unataka kunisalamia njoo unisalamie. Ũngeithi tu. Salamu. Kamwe karathi kamuora. Moko matherithie o ũguo ndũnge mũkũri wakwa. Wewe ngeithia moko matheri. Wewe ya kũgeithia ndungata nĩgetha irume. Amen. Ngeithia ndũkangeithie moko matheri niĩ.
Wakorwo ndori kindu tu ungeithia no smile uthekete ujire ona rucio no ngoka. Amen. Ona rucio no ugeka atia ni ndiramis kumugeithia ni niki tondu ni ngeithi ni salamu angi maranjira thimu ona rucio no ugoka ndukamake na andu aguka rucio matikaingihe andu aguka rucio matikaingihe ni ni kirathimo ndirarekereria thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru Ngai gitira ng'ondu ici ni tondu ni ciaku marĩithie tu no mamenyerere marĩithie tu no mende marĩithie tu no matũrie ndario gitiri riumagarĩro-inĩ rĩanyu ihũndũkĩro mũtiuge ameni ndario gitiri ihũndũkĩro-inĩ rĩanyu riumagarĩro-inĩ rĩanyu ndario gitiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wa Simoni ndũgetigĩre Ngai arĩ hamwe nawe na Ngai nĩ amwendete. Amen, amen, amen. Na mũhiũhe amen. Atĩ ona rũcio no ũgo rũcio anga nĩ waingĩ no na githĩ mĩthenya yothe no ngekĩigananaga ikaraga imukenete thĩinĩ wa Mwathani Jesu na nĩ ngũmwĩra oro rĩngĩ ona reke cia no rũcio M-Pesa kwani kumenywo nĩ andũ othe Magidalini nawe no rũcio gũcoka maũndũ mata ona we Irini no rũcio tarĩ maiguo Lucy no rũcio maiguo nĩ mũndũ niĩ nĩ kĩrathimo ndĩrarekereria kĩa andũ akwa kĩo gitĩri na kĩo menyereri mũmenyererwo nĩ Ngai mũgitĩrwo nĩ Ngai na mũrĩithio nĩ Ngai na mũtũrio nĩ Ngai na ũruo wothe thugundĩtwo ndũkae kũmũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mbara ciothe iharĩrĩirio itikae kũmũkinyĩrĩra ugai ameni kanitha wa Ngai uga tũrĩ agitĩre na tũrĩ amenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu inyuĩ mũrĩ agitĩre na mũrĩ amenyerere ũhoro wa mahanda Ngai witũ no aratũteithia mũrĩ agitĩre na mũrĩ amenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Pastor Wathĩka wa Kalibaribi no rũcio Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Na no menye niĩ ndoraga balance. Ngai amũrathime nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Amen, amen. Ngai andũ aya othe ndamagitĩrithia guoko-inĩ gwaku. Amen, amen. God bless you. God bless you. Ndukae gwĩtigĩra mami witũ, ndukae gwĩtigĩra ithuothe tũrĩ agitĩre na tũrĩ amenyerere. Ti nĩ tondũ wa mbeca, nĩ tondũ wa Ngai. Ti nĩ tondũ wa mbia, nĩ tondũ wa Ngai. Baba witũ wĩ mũgitĩre na wĩ mũmenyerere. Nĩ ũguo mami witũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega na mũtũrie wendo wa Ngai na mũtũrie gĩkeno kĩa Ngai. Mũtũrie ũgitĩri wa Ngai na mũmenyerere uge wa tũnyua twanyu. Mũmenyerere mũtikae kwĩikia riko mũgĩkaranĩria ona mũtungatĩri no rũcio. Okay. Ngai arokĩgocwo. Amen. Inyuothe mũrĩ agitĩre na mũrĩ amenyerere ona arĩa mũrĩ online Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngai ici iromũkinyĩrĩra wega ũyũ wa Ngai ũromũkinyĩrĩra ũtugi ũyũ wa Ngai ũromũkinyĩrĩra na tha cia Ngai iromũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ ũgitĩri wa Ngai ũromũkinyĩra. Kana njona we no rũcio Ngai arokĩgocwo gaka gatimaga gatangeithĩtie. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. We ndũrĩ wa rũcio Ngai akũrathime. Hallelujah. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Rũgamai na igũrũ na atungatĩri othe moke haha. Tusimame na watumishi wote. Na nengerwo mũthĩgi. Na nipatiwe. Hallelujah. Amen. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ mũraigua ta mwatigia atungatĩri. Nĩ ndĩrenda kwaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Na lingine ambalo limesalia watumishi. Na ndĩrenda kwaria ndĩ haha. Nataka kunena baraka nikiwa hapa. Nigetha mbica ĩyo ĩkĩoywo wega. Ndio hiyo picha ichukuliwe vizuri.
Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kuhiriria iyo haha Karibieni hapa. na mutikae gwitigira. Msihofie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Na Ngai witũ aromũrathima Na mũno. Bwana wabariki. Mutikaingire mbara-inĩ mutehota gũtoria. Usiingie kwa vita ambao hakuna ushindi. Mutikaingire mbara mutatarĩirio ũhoro wayo. Usiingie kwenye vita kama hujaelekezwa kuihusu. Tondũ nĩ mũrĩtorio. Kwa sababu utajipata imekulalia. Mbara o yothe nĩ ĩkoragwo na mũrũĩre wayo. Vita vyote viko na jinsia yake ya kupigana. No inyuĩ mũtirĩ mbara-inĩ. Lakini nyie hampo kwenye vita. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Nimenena baraka juu yenu. Ũtungata-inĩ wanyu ndaria kĩrathimo. Kwa huduma zenu natangaza baraka. Makanitha-inĩ marĩa mũtungataga ndaria kĩrathimo. Katika makanisa mnaohudumu na nena baraka. Na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nguvu za Bwana ziwe juu yenu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kwaria. Ile lingine ambalo ningependa kunena. Tũrorete mĩaka-inĩ ya ũteti. Tunaingia nafasi ya mambo ya politics. Tũtitukanagia kĩgongona gitũ na ũteti. Hatuchanganyi madhabahu pamoja na mambo ya politics. No tũtigiragia ateti matũcerere. Hatuzuilii yeyote kutembea. No ndiheanaga madhabahu. Lakini huwa hatuwapatii nafasi. Na ndithiaga mĩcemanio yao. Huwa sikusanyiki kwa mikusanyiko yao. Na tigũtũrĩka ateti aitũ nĩ tondũ ngoragwo ndĩ busy. Na sio vile mnafikiria ni kwa sababu niko busy. Ũguo tu ihinda-inĩ rĩa kwaria thayũ bũrũri-inĩ. Tuko nyakati za kunena amani nchini. Na andũ a news cia mũrata wa Ngai ngwĩciria mwĩrĩndĩ. Na watu wa news za pale katika TV yetu ya mũrata wa Ngai. Nigetha mũmenyithie andũ othe tũraria ũhoro wa thayũ. Ndivyo ujulishe kila mtu ya kwamba tunanena kuhusu amani. Tũraria thayũ makanitha-inĩ. Amani kanisani. Tũraria thayũ bũrũri-inĩ witũ. Amani nchini mwetu. Tũraria thayũ matũũra-inĩ marĩa matũrigicĩirie. Amani vijijini mwetu na mahali pametuzunguka. Na ta mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Kama kuhani mkubwa katika madhabahu haya. Niĩ ndirĩ mwena ndũgamĩte. Mimi siyupo mlengo wowote ule. Ndũgamĩte mwena-inĩ wa ita rĩa Jehova. Nimesimama katika mwelekeo wa kikundi cha Bwana. Ndingĩmwĩra mũsapoti mwena ũyũ kana ũrĩa. Sitawaambia kule ama kule kwingine. Ndingiuga nĩ thandi kana nĩ bothi. Sitasema la tatu la pili ama lingine lolote. Kana nĩ wanu kana nĩ second. Lakini siwezi sema lolote lile. Tondũ tũrĩ a mwena wa ita rĩa Jehova. Kwa sababu sisi ni upande wa ushindi wa Bwana. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũnyitĩrĩra bũrũri ũyũ na mahoya. Sisi ndio tutashikilia nchi yetu kwa maombi. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũnyitĩrĩra anake aitũ na airĩtu aitũ na mahoya. Sisi ndio tutashikilia vijana wasichana wetu kwa maombi. Athuri na atumia. Wazee na wamama pia. Ona ciana nyinyi. Hata watoto na vijitoto. Ũguo o kũrĩa mũrĩ makanitha-inĩ nĩ ndamwatha ta mũtungatĩri mũnene. Kwa hivyo kila mahali mnahudumu na waelekeza kama kuhani mkubwa. Mũthiĩ mũmenyerere kĩgongona kĩa Ngai. Vizuri mtunze madhabahu ya Bwana. Ti hĩndĩ mũkũgũra itĩ. Si wakati mtanunua viti sasa. Tondũ nĩ hĩndĩ ya ũteti. Kwa sababu sasa msimu umefika. Ti hĩndĩ mũkũgũra macini cia kũhunjia. Sio wakati wa machine za injili. Tondũ atĩ nĩ hĩndĩ ya ũteti. Kwa sababu sasa wakati umefika. Ti hĩndĩ mũkũgũrĩrwo ngari. Sio wakati mtapata magari. Atĩ tondũ nĩ hĩndĩ ya ũteti. Kwa sababu mlango wa siasa umefunguka. Niĩ ndamwatha mũrĩ atungatĩri. Na waelekeza kama wahubiri wangu. Thiĩi mũmathie ũthiũ wa Ngai. Enda ukatafute uso wa Bwana. Mũtigathiĩ gwetha ũthiũ wa magavana. Usitafute wakuu wa macounties. Mũtigathiĩ gwetha ũthiũ wa maseneta. Usitafute uso wa governor ama senator. Mũtigathiĩ gwetha ũthiũ wa ma MP. Usitafute uso wa MPs. Makanitha-inĩ marĩa mũrĩ thĩinĩ wamo. Kanisani mahali ambapo unahudumu. Ona macera nĩ macereta acirika. Wakitembea wako pale kama wageni wengine wa kawaida. Na njugaga ũndũ ũcio ngwatĩirie itarĩ kũndũ ingĩroria. Hilo jambo ninasema nikiwa nimesimama na msimamo huo. Tondũ ũndũ ũngĩũka kũnjathĩra gwakwa. Kwa sababu huwezi nielekeza vile nitafanya kazi niliyoitiwa. Ũguo wabici cianyu ndiũkaga. Ofisi yenu wasitembei pale. Ona inyuĩ mwoka gwakwa kindĩria itone kwa Ngai. Hivyo hata wewe ukinipata ni mimi nitakupanga. Na nĩ ndoka kwanyu ngagĩkindĩria. Na mimi nikiingia kwenu nitafuata tu. Wendi wakwa.
mapendekezo yangu nĩ bũrũri ũgĩe na thayũ, dunia ipate amani, bũrũri ũgĩe na gĩkeno, ikae kwa uzuri na wema, nĩgetha andũ maheo environment njega ya kũrutĩra wĩra, hivyo watu wapatiwe nafasi nzuri ya kufanya kazi, tondũ andũ a Kenya tũtirĩ igũta. kwa sababu wetu sio wazembe. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa makanitha manyu, Na nena baraka juu ya makanisa yenu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri witũ, nena baraka juu ya nchi yetu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa othe marĩ wabici cia thirikari thĩinĩ, nena baraka juu ya wale wote wako katika ofisi za juu. kĩrĩa megũkũhanda nĩ mũkũgetha, Watakachokipanda watavuna. no mũtikareke bũrũri ũite maithori nĩ tondũ wanyu. Msikubali nchi iliye itoke itodozwe na majozi juu yenu. Maithori ma andũ aya no makorwo marĩ kĩrathimo, Majozi ya watu hawa inaweza kuwa baraka, na maithori ma andũ a bũrũri no makorwo marĩ pia ũrogi. majozi inaweza kuwa ni ukali wowote wa kuleta laana. Ũguo nĩwe ũgũthura, Ni wewe utachagua. wĩ wabici o yothe ya mũingĩ, Chague ukiwa mahala pale kutumikia watu. kana ũkwenda ũrĩrĩrwo maithori ma gĩkeno, Wewe utachagua kama ni majozi ya furaha kana ũkwenda ũrĩrĩrwo maithori ma ũrogi. ama majozi ya laana. Ũguo nĩwe ũgũthura. Wewe ndiye utakayechagua. Ithuĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, Kama kanisa la Theophilus, mũrũgamo wa mũtungatĩri wao msimamo wetu nĩguo tũbuataga. ndio tunafuata. Tũkoiga wĩra witũ nĩ kũhoera bũrũri, Kazi yetu ni kuombea nchi, bũrũri witũ ũgĩe na thayũ na nchi gĩkeno, yetu ipate amani na afya nzuri, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. kwa jina la Yesu. Nĩ mwetĩkania nani ũguo? Meamini pamoja. Acirika aitũ nĩ mwetĩkania na ithuĩ ũguo? Washirika wetu Ũguo meamini. ithuothe tũkorwo tũrĩ mahoya-inĩ, Kwa hivyo sisi wote tukue kwenye maombi tũkĩhoera bũrũri witũ. tukiombea nchi yetu. Tũtikwenda gĩthagathago, Hatutaki shughuli mbaya zozote zile. tũtikwenda gũthagathagio, Hatutaki kupelekwa pande hii na ile ingine. tũrenda thayũ Twahitaji amani. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwa jina la Yesu. Ambarariai moko manyu muge thayũ thayũ. Elekeza mikono yetu tuseme amani, Anĩrĩrai na amani. hinya muge thayũ thayũ. Sema amani, amani, amani ya Bwana. Kĩgongona-inĩ kĩa Ngai Kwa madhabahu twaria thayũ, twasema amani. bũrũri-inĩ witũ Nchini mwetu twaria thayũ, amani. matũũra-inĩ maitũ Kwa vijiji vyetu twaria thayũ, amani. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Kwa jina la Mungu Baba, Ngai Mũriũ la Mwana na Ngai Roho Mũtheru. na Roho Mtakatifu. Ugai na hinya twaria thayũ Semeni bũrũri-inĩ witũ wa kwa Kenya, nchi yetu ya Kenya. twaria gĩkeno Twasema furaha bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, kwa nchi yetu. na ta kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, Kama madhabahu ya Mungu aishie hai, tũrũgamĩte gatagatĩ tũtuithanie cira, tumesimama katikati ndiyo tuamuru kesi. tondũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete kiugaga atĩrĩrĩ, Kwa sababu neno la Mungu tunayependa linasema thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo katika Mathayo, atĩ gũkena nĩ arĩa ateithũrani, kena nĩ arĩa ateithũrani, nĩ gũkorwo nĩ magetagwo ariũ a Ngai. nĩ gũkorwo nĩ magetwo ariũ a Ngai. Ithuĩ ta arata a Ngai Ithuĩ ta arata a Ngai tũrũgamĩte mwanya-inĩ wa ateithũrani, tũrũgamĩte mwanya-inĩ wa ateithũrani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Amen, amen, amen. mũtikĩrathimwo nĩ Ngai. Bwana abariki. Na mũkĩre Pastor Lucia mũhe handũ mũgeithie andũ na mũndũ oige kũrĩa athomithagia, tondũ niĩ ndakĩria hau ngwambĩrĩria kũmwĩra kĩrĩa ndĩ kĩrĩa itarĩ, tondũ kĩa roho nĩ gĩeka atĩa, no ti Roho Mũtheru wa thenga, Sio roho amehama. niĩ nĩ wĩra ũrĩa ngũhetwo nĩ Ngai wakinya kĩ Ni ile kazi nilikuwa nimepewa wa imefika mũthenya hapo. womũ Ya siku ya leo. mweri wa 10 tũgoka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko marĩa Ngai egũkorwo Next ekĩte. month tutakuja kushukuru kwa kile Bwana Tugakorwo ametenda. tuona igongona rĩa kwambararia Ngai Tutakuwa na dhabihu la kumshukuru Bwana. na kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Tutakuwa na meza ya Bwana. Na nĩ ũĩ nĩkĩ? Unajua kwa nini? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Tondũ mũgate nĩ ũrĩ ngwatanĩro yaguo. Kwa sababu mkate iko na uhusiano wake. Twanĩrĩre na tuge mũgate ũrĩa tũramũkĩra umĩte matu-inĩ. Tupase sauti na tuseme ya kwamba mkate tunaopokea
ambayo umetokea na ndi wa ngwatanĩro theru na ni ya ushirika utakatifu. Ũguo mũgakinya tene ndĩtiria mũkũheo. Fika mapema siku tutapewa. Nigetha tucokie ngatho. Ndio tushukuru. Na tũrĩanĩre mũgate. Na tumege mkate pamoja. Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Bwana atatuwezesha, atatusaidia. Niĩ korwo nĩ niĩ we. Kama mimi ndio wewe. Ingĩgakinya tene. Itafika mapema. Na hũrĩre bishop witũ rũhĩ. Na nipigie askofu makofi. Kira na iguru Bishop John Gethire, Jehova arokurathima na akumenyagirire. Jehova arotuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Kiria giothe kiaima thiini waku kirocokio maita meri maita igana kwa igana thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twacokia ngatho ona tukihithaga utungata ucio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Hallelujah. Ngai tuhurire Jesu witũ rũhĩ. Ngakena na ngacokia ngatho nĩ tondũ waku we gwĩtĩkĩra mwĩto ũyũ. Na mũcemanio ũcio ũngĩ tũgakorwo mweri 3 mweri wa 10 gĩikaro no gĩkĩ mathaa no macio. Kwoguo karibu sana, ugoka na ugoka na mũrata uke tucokie ngatho tukirianagira giathi. Ngai amũrathime. Hena mũndũ ũrenda gucokia ngatho, karibu ndagĩka ĩmwe, mathaa nĩ mathiu. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩhonokete mĩaraho hwainĩ wa ũmũthĩ. He marĩtwa makwa njĩtagwo Salome Nyambura. Nĩ gĩkeno ndĩracokeria Ngai wakwa nĩ tondũ wa harĩa nginyĩtie na ũrĩa atuĩkĩte wa kũningĩra kĩama. Nĩ ngũririkana mweri wa 7 ngĩũka haha ndĩna kĩrĩro kĩgongona-inĩ nĩ ũndũ wa mwana wakwa arĩkĩtie kũra na ngamwaga. No ũmũthĩ ndĩraraha gĩkeno gĩa ũrĩa acokete ngĩũka kũraha kĩama kĩu Ngai aningĩire. Mwathani amũrathime. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Nĩ tũrĩ na ageni matarĩ moka gũkũ gĩikaro gĩkĩ hĩndĩ ĩngĩ. Guoko igũrũ. Amen. Ngai amũrathime amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũhe ndungata cia Ngai mũndũ aige rĩtwa rĩake kũrĩa atungataga. Tũkũrĩkia na Pastor Kariuki nigetha agĩtwĩre kana hena kaũndũ aratwendera. Karibuni sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Guoko kwa Ngai gwĩkũ. Ngai mwe mũrathime. Njĩtagwo Pastor Dan, Theophilus Church na Ikuru tukoragwo harĩa free area just opposite Naka. Ngai mwe mũrathime. Bwana asifiwe. Hallelujah. Njĩtagwo Pastor Josephine Duta Bogua ndungataga kũrĩa Duberi. God bless you. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor David Mwai na ngoragwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Njiro. Twĩ harĩa kũrigania na makamahandi wĩa wakinya kũrĩa Njiro. Ngai amũrathime. Bwana apewe sifa. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa nĩ Pastor Gladys Blessed. Tutungataga na kanitha wa Duberi. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo mũtungatĩri Gĩcũrũ na Jesu nĩ mwega. Twĩ harĩa ha Kairũ. Ha Kairũ nĩ waima Rũirũ ũkĩambatĩrĩra ũguo on your right side. Hau niho tukoragwo na Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Amen. Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Pastor Joseph Irungu, itura rĩa Karibaribi Theophilus Church. Tũrĩ arathime nĩ Ngai itũra-inĩ rĩu
ngwira Theophilus karibarithi haria waimira wakinya Thika haria Jomoko bare ya guthie mutitu uthia kuma Jomoko uthia Ngoigwa kuma Ngoigwa ugathie karibarithi. We are next to Safaricom Foundation turiganitie nao hau Ngai amurathime na mwike wega na aria mwe hau matura mau marigiceirie mwe karibu sana. Ngai akumio marĩtwa makwa nĩ Pastor Wainaina ndungataga kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus rungu rwa maguta ma Archbishop na Pastor Lucy na Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo njĩtagwo Pastor Ann ndungataga rungu rwa Pastor Lucy Njoki rungu rwa maguta ma Archbishop John Githire. Mwathani aramũrathima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Marĩtwa njĩtagwo Margaret wa mũtungatĩri Margaret wa Ngũi ndungataga rungu rwa maguta ma Pastor Lucy ndungataga rungu rwa Pastor Lucy maguta-inĩ ma Archbishop John Githire. Mwathani agocwo. Marĩtwa makwa nĩ Pastor John Kamau ndungataga rungu rwa Pastor Lucy na maguta ma Bishop John Githire na nĩ niĩ kana karĩa kanini mũno twĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩcĩriani na ũngĩbatara gũthiĩ Kĩcĩriani ũbatare nĩ gũthiĩ thaa ici Kĩcĩriani ũngĩthiĩ harĩa handũ hetagwo Afya Center no we Nissan ciĩtaga Expresso kana Emsa wona wathiĩ ngari icio nĩcikinyaga mũico Kĩcĩriani ũgũcoka wega tukuga gũtware handũ hetagwo GP hega taũni getagwo GP na twĩ handũ hena haramenyeka mũno tondu twi handu haretanio na thukuru eta Tai Fountain School. Wona moka kuu ni mugutukora Ngai wa ni twambiriirie wega na ni tuthiite wega na ni turahoya Ngai ni turacokia Ngai ni turahoya Ngai na twina mwihoko ni tuguthi na mbere o ta uria mutumishi mwerigite kwaria uhoro wa gitambaya sade andu ni mambagiriria kwirana atumia magithi makiuriria makeranaga akorwo ni kanitha ucio mohaica tukutukwina uguthi haria koguo Ngai wa mwe amurathime na ni ndimwendete muno na ni nduite itua tondu ndiretigira ni undu wa kwihoka Ngai ni tuguthi na mbere na ni tugutoria tondu wira ono wa Ngai na ndiri na guoya na ni nguhunjia ndihokete Ngai ni ekundeithia na ni egukorwo ari hamwe nani. Ngai wa mwe amurathime muno na muigue na ndaigua njoketie ngatho nyingi muno Ngai wa nyihite muno kuri Bishop John Githire ni kunyona na agacoka akanyamura itoikaine no ngamenya niwa ni hinya wa Ngai na ni hoete Ngai na kanitha akwa turathaitha tutikae guguconona na tutigacothorithie kigongona giaku no tuteithie kigongona giaku tondu nima nigibatarite bururi mugima. Ngai wa murathime. Haleluya. Mwathani agocwo na ningetwo Christine Kagweria tutungataga mwena wa Karibaribi ndi mutumia wa Pastor Irungu twi rungu rwa maguta ma Archbishop John Githire. Ngai amurathime na amwike wega. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Dorcas Njoki Kamau nĩ ithuĩ twĩna kanitha kũrĩa Kĩcĩriani twĩ rungu rwa Pastor Lucy na rungu rwa Bishop John Githire. Jehova aromkũrathima na akũmenyagĩrĩre ingo ciothe. Mwathani agocwo. Amarĩtwa njĩtagwo George Maina ndi mũhonoku nyenda Jesu ndungataga na kigongona kia bithi kimwe na Waruirwe Ebeneza kuni gututungataga no ndi ndacokia ngatho kuma ndokire gukura ndamukirirwo ona ndathire office kuona Bishop uria nitiritire ningenete nginya ndungata iria mena cio ninyonete wendo munene. Ngai amurathime na mukinyire ro hau. Amen. Mwathani arogocwo ngethi ugo ni tondu wa Ngai itore Ngai rohe ogoci ni ndetwo mutungatari Kariuki na ni ngurigia na ndikurigagia ni tondu wa undu moru ngurigagia ni tondu wa undu mwega. Mwathani arogocwo itagwo mutungatari Kariuki kana Peter kana Kiburio ritwa riakwa original ni Peter Kiburio Kariuki na Kiburio ni mugikundu gakerigwo ni mundu ni mugikuyu no ritwa riakwa ritiri andu aingi ni very unique na kagitia Ngai na gacokia ngatho. Ndungataga na kigongona kia Aba kuria Dadora Morem twitura ria Morem Dadora Morem ari hakuhi na kiganda gia Cuma hau no tutungataga. Kigongona gitu gikoragwo kirungu rwa muthikabu witu nyendete John Githire. Mwathani arogocwo.
karugano gakwa nĩ kanene tondũ ona gatingĩrĩka ngona rũgano rũnene rwa kũheana na nĩkĩo wonaga rĩmwe ndakinya gũkũ ngahotwo nĩ wega wa Ngai tondũ nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo rũkainwo nĩ njangĩte okora nĩ ngwĩrira rĩu nĩ ndainĩte rwĩmbo rũu rwa ihinda inene no ndoka ngĩũka ngĩkora baba witũ nake nyamũkĩra. Mwathani arogocwo, Ngai arogocwo, Mwathani arogocwo. Na nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu twĩna igongona kũrĩa gwitũ kanitha ũcio witũ wa Aba Dandora rĩa igongona rĩa maguta nenda kwamũrwo. Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Na nĩ ndandi wĩna igongona rĩu kĩo ndĩratĩa Mwathani na ngamũgoca. Koguo nĩ ndakũnyita ũgeni. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ mweri 15 wa 11 njĩrĩra mũndũ ũcio ũngĩ tondũ no twage gũkĩka atĩ mweri 15 wa 11 mwaka ũyũ tũrĩ kũrĩa itũra rĩa Dandora nĩ wĩtĩirwo igongona rĩa mũtungatĩri Kariuki. Na ingĩgakuona nĩ ngacokia ngatho. Ngai witũ amwĩke wega, Ngai witũ amũrathime. Archbishop ena mũtumia ũmwe ngwĩrĩire njĩra na mũtumia ũcio ndamwĩra nĩ ndĩroka anjĩrire tondũ e gũkũ anjĩrire akĩnjĩra niĩ bishop ũcio ndĩmwendete nĩ ũrĩa aragia kahora agagũkinyũkithia. Rũgama nyina akũria wĩke andũ ũguo o hau ũrĩ. Tũma nake na koguo arahũrĩire thimũ ndĩ gũkũ tondũ tũrarĩ gũkũ ndĩramwĩrĩra ũrĩa gũka na nĩma nĩokire tondũ egũkirĩte thaa 11 na nĩ akinyire gũkũ tene mũno. Rĩu arenda gũkũnja niĩ nyonaga bishop harĩa TV-inĩ rĩu ndĩrenda gũka na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kũmwĩra oke akũgeithie. No wamũgeithia rĩu ndagũthiĩ na ciũria na egũthiĩ mũndũ mũrathime. Niĩ no nyende kwarĩria andũ arĩa mena kũnja na atungatĩri arĩa marathĩnĩka tondũ niĩ nĩ ndathĩnĩkĩte mũno. Acio mena kũ nĩ matige gũthĩnĩka, nĩ moke kwĩ ndandi. Ndandi nĩ ũkũnengera moko mega, nĩ ũkũnengera gĩthũri gĩa kũrĩrĩra, nĩ ũkũnengera gĩthũri gĩa kũrĩrĩra. Acio marathĩnĩka naku tondũ mekuo nĩ metĩkĩre gũka tondũ mũrango ũrĩa nĩ mũhingũre nĩgetha tũtungate Ngai hamwe. So Ngai amũrathime. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Nyenda mũtungatĩri witũ Lucy nĩ tondũ ona wakũreka ndigie nĩgetha hote kwĩyaria. God bless you. Ngai amũrathime mũno na mwĩke maũndũ mega na motugi. Na niĩ ndungataga kĩgongona gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ gũkũ tũrĩ. Ndungataga ndĩ mũhonoku rungu rwa maguta ma Archbishop John Gĩthirĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi. Na kwoguo ihinda rĩrĩ ngũcokeria our Archbishop ahoere cai tondũ gũtũrathima nĩ atũrathimĩte. Tũinũke tũkĩinaga tũthiĩ o mũciĩ ndũkagere kwene ũkinyie kĩrathimo kĩu gĩaku. Wona wathi kwene haleluya. Cai hoyagĩra na mũgate tondũ nĩ niĩ mwene mũciĩ, ti ũrĩa ũkũrugĩte wĩ bata ta ũrĩa ũkũgũrĩ tori ũcio ũkũrugĩte we nĩwe ũkũgũrĩte kana ũkũruga ũrugĩte. Ngai arathime ona arĩa marugaga na meke wega nĩ tondũ nĩ tũhotaga kũgarũra kĩndũ o gĩothe, nĩ tũhotaga kũrathima kĩndũ o gĩothe. Na nĩkĩo ndũgamaga ithenya-inĩ rĩu nĩgetha mũgate ũcio ngaũtua mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Cai ũcio ũkĩnyua ngaũtua ndibei kana ngaũtua thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũkĩrĩa no kĩnyua mũgate, ũkĩrĩa mũgate ũcio no kĩnyua cai ũcio ona uma na thĩna ũgathira. Irio ici igakwagĩrĩra tondũ nĩ uge wa Ngai atĩ irio iria tũrĩrĩaga nĩ ũrĩcirathimaga na igatwagĩrĩra mũno. Ndũkĩagĩrĩrwo nĩ gacai kau, ndũkĩagĩrĩrwo nĩ kamũgate kau ge kaingĩ kana ge kanini gakwagĩrĩre. Mwathani arogocwo. Cai ũcio wĩ mũingĩ kana wĩ mũnyinyi, mũgate ũcio wĩ mũnene kana wĩ mũnyinyi, ũkwagĩrĩre tondũ nĩ mwĩrĩ na thakame
ya Jesu Kristo. Mwathani arogocwo. Nding'uri korenda kugurugamite. Ucio niwe my son. Tago Mr. Simon Nding'uri. Uyu niwe mukuru akurireire John na mieri 3. John ni gutunguhe mutuku. Unoke ni gucoka heki. Museke. Ngai akurathime my son. Na gwike wega ni guka kunyitira baba wanyu. Rugamai na iguru. Ndaria kirathimo kia Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndaria ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũkĩrĩa na tũkĩnyua mũgate ũyũ tũhete na cai ũyũ tũhete, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩroneneha mũno. Reke mũgate ũyũ twagĩrĩre ũtuĩkĩte mwĩrĩ waku, reke cai ũyũ twagĩrĩre ũtuĩkĩte thakame yaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Tutingiriganirwo ni gukwira ni wega ni tondu wa kugacirithia igongona ritu twarihitha na thakame theru ya gaturume. Ni thengio ni tondu wa andu aria wahonia, ni thengio ni tondu wa mawiko maku, ni watugitira hamwe na indo citu, na ithui ni tukuoha nĩmĩ citu tutikunyururia ritwa riaku, na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Nyita mundu ucio muriganitie guoko mwire Jehova arokurathima. Gukira ucio ngi umwire murata wa Ngai Jehova arokurathima. Tageithio cio ngi umwire murata wa Ngai. Mitambo itu ya murata wa Ngai TV thiini wa itura ria Nyeri County. Uria Nyeri County yeigana na no tuthiite ni hinya wa Ngai, ni utorania wa Ngai, na wiroragire TV ya murata wa Ngai, na usubscribe ginya soso wa mwaginya utakuga usubscribe uga no ginya usubscribe mitambo-ini ya TikTok, mitambo-ini ya YouTube, na uingire Facebook. We niwe ukuhota kwendia murata wa Ngai wega, uguo umiendia utari na ki, na Ngai amurathime na thimu honoku. Ti tuthimu twiho twihinyagwo batoni uguo tukahora. Riu ndamwitiria thimu ciachwo nigetha muhote kuingira mitandao-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Nigetha muhote kuingira mitandao-ini wega, na guku muoka mugetia password na hinya. Uyu ni kanitha wi ndirenda password nyingire TikTok nyone bishop wakwa na nyone uria mitambo itu irathie. Ngai witu ni atuhete hinya na uhoti, na undu ucio ni wa kugocerwo Ngai. Endia mitambo eno social media-ini tondu ni witikiritio, na wakora ngirumwo ndukambiririe gucokaniria na iri, ndugacokaniria na ki. Ni ingiaga kurumwo kwanja ni mwitio uria ngoragwo naguo mutingitikia. Uguo no nginya ugacuthurwo nigetha ugacoka maru-ini. Ni thengio tondu ngima ya umuthi yuma nja, tondu kurumwo na gucambio githitirio cia mugendi no nginya tukagarũrĩrwo diet, na wagarũrĩrwo diet ndukae kuraka, na ndukanatue ni gucambia ureka atia, ndugatue ni gucambia ureka atia, na aria marakuruma na aria muragucambia ndukamaru. Never argue with kamoi githungu. Ngai amurathime muno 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 makiria. Tuthie tukiaga cai. Maiguĩte watho wa ithe
Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmagemeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
no gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Jehova nĩaricũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai no gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Ngai no gwakirakara kimatiganiria mari oiki magitahwo ni Nebukadinezaru. Twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Ũguo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori. Mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra. Nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire
Ndikae odakinya iguru Tugatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Akinya igũrũ nĩngahurũka Na kũu ngatũũra na gĩkeno Twĩna arata arĩa angĩ mabatire Tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Arata kwa mũtigetigĩre Ona mwathĩnio mũtikamake Twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo Mbara iria ciothe twanahũrana Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria Rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici Matawa manyu mũtikahorie Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori Ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ Nĩnjũĩ no ngahota na nĩnjĩrĩgĩrĩire Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa Hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani Irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mbara ciothe na magerio rũgendo-inĩ rwakwa Nĩnjũĩ nĩngĩmenyithia ndirĩ wa gũkũ thĩ Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ Kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Nĩhokete mũtongoria Roho wa Mwathani Ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania Ndirĩ hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra Arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya Atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko
nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩ ũgathira